akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciakaire mutitu Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciakaire mutitu Weanthi uyu witu muonaga oimire goro wa thakame ciaria itu meruta igongona atumio kombo-ini wa Nyakeru Weanthi uyu witu muonaga oimire goro wa thakame ciaria itu meruta igongona atumio kombo-ini wa Nyakeru Shesheni hakuwe nawe Maburaini maya mathiguku ni wega ugayane kiria wina kio na mundu ucio utari turakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026 Shesheni hakuwe nawe uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Nĩndacokia ngatho Ngai wakwa Rũbororo ngũina rũtariĩ ta marũa mathaka mawendo njerekeirie kũrĩ we yũrĩ igũrũ mũno nĩũgegetie ngoro yakwa mwena wakwa worĩo na ningĩ wa motho no ciama na morirũ mahoya hoyaga wonete ũkĩhingia rĩmwe thutha wa rĩngĩ nĩndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo rĩmwe rĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩaku ndokĩte na maithori nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai ngũconoka nginya rĩ ithe nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo nginya rĩ ithe no waiguire andũ aitũ na arata matingĩahotire kũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega
wakonyamaru ninacokia ngatho gũcokera mbere ya kuba marĩa ũnjĩkĩire nĩ wega ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrĩire ũrĩa ndakwĩrĩire ndanĩrĩire mũno ngĩrĩrĩra ndwariĩ yatũhaũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania ũrimenyeka atĩa ndĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho mbere yaku nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrĩire ũrĩa ndakwĩrĩire ndanoka harĩwe nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩ ndoiga nĩwe amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndauga nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ wega marĩa wĩkĩte marĩa ũnjĩkĩire ngatho ici ciakwa irogũkinyĩra na mũtararĩko mwega igongona rĩrĩ ona rĩrĩ inini rĩtĩkĩrĩke nĩwe no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa nĩ wĩkĩte wega nĩ wĩhokekete nĩ wambararĩte amũkĩra ngatho mũnene gũcokia mbere yaku baba mũigua ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo cokia nĩ marĩa wĩkĩte marĩa ũnjĩkĩire ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ kũrĩa ũndutĩte ngatho gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndũngĩkiuga ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho gũcokia mbere yaku baba mũndũ hatarĩ ta ũrĩa ndakwĩrĩire ũkĩndua mũndũ kũrĩ ngatho gũcokia na njĩra ya mwanya nĩ marĩa wĩkĩte wega ũrĩa ndirĩ Negathongosha. Very nice.
song rwimbo rwega muno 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 roro nie ne rwo jiguaga ngoro yakwa kirathimo muno hinde ria ngwambiriria naruo rwitagwo rwa Shiro Ann na by the way Shiro Ann ndie ndamuona in physical sijawai no rwimbo rwo rwake ni ndirwendete muno to ni ruhutagia ngoro yakwa muno amba uyu kieruga ithiwe kari atia amukira ngeithiwe shosho wake shosho mami wake amaito we atirire muthuri wa rika ria baba wanyua wa mwanake wa rika ria kwa kana muthuri ucio ru urathie gwitwo muthuri wanyua kini wi mwega uri mwena uriku how are you uko namna gani mambo vipi nie ndageuka njitagwo karwimbo mukurino ndo wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira njitagwo karwimbo mukurino wa mutimio mwe tu wa kuroterwo ciana ni kwihangira ni ndoka nigetha turacurie nawe mathaini maya motuko ni honokete na thabari ya matuini no njohete ndirathangania matuini no nguthie no ti tha ici ni na uko baada ya miaka mingi sana ihinda-inĩ rĩrĩ no matanya ndĩna mwatĩ nĩ ngaheo muoyo heo mathagu na heo thũmbĩ tabuthaga njoke ndĩwo indo maita igana kwa igana kĩndũ gĩothe ndaneima ithe nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo atĩ kũna ithuĩ twatigire nĩkĩ tũkaheo ũi nĩ muoyo maita igana kwa igana karwimbo ni wewe imatoro nigetha uke haha uhunjiria andu oi niki ukaheo ni muoyo maita igana kwa igana o karwimbo oi tondu ni watigire ikeno cia theno ri ugitiga njohi na hikire oi niki ukaheo oi ni muoyo maita igana karwimbo karwimbo ni wewe ucio ni ngai uranjita ni wewe ukiuga kuhakire banjuire yaku ndikanonwo na aria angi no njuire marahakara ngita gikonyore mature maria na kiathaka no yoke ima ikeno icio ciothe nigetha utungatire ngai uniki ukaheo karwimbo ukaheo ki uga ni muoyo maita igana karwimbo we ima nyama ya ngũrwe kũna na nĩguo gakũrwe gakoragwo karĩ kanoru karwimbo nĩkĩ ũkaheo gũkũ watũra we imĩte nĩ muoyo maita igana karwimbo ni wewe ikeruragwo urio ikombe-inĩ marĩa ndũngĩmĩturuma nĩkĩ ũkaheo nĩ muoyo maita igana ũcio nĩguo niĩ njũcĩrĩirie karwimbo ni wewe rwarwari rwega rwa kiratũ gĩtuma ndarama nĩgetha ũgocage handũ awĩkĩre kiratũ gĩthaka ũngĩatumire na ng'ombe yanyu yathĩnjwo ũkiuga mũtikendie rũa ũgĩtuma ndarama nĩkĩ ũkaheo mani kũna nĩ muoyo maita igana njoke nyũmbwo mathagu njoke nengerwo nyũmba yakwa ya thahabu no ndiauga atĩ we ũteimĩte maũndũ macio ndũkaheo we ndundu yanyu na ngai niĩ nĩ ndĩhota wata njoĩ wa macaria ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩ ndoiga nĩwe amũkĩra ngano mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩra
kama ngai karwimbo ni wewe ugetwo gwako-ini ukauga nduguthie tondu niki ni muoyo maita igana ucio niguo we ukaheo Jomo wa Nyathira ni wewe Jomo wa Nyathira na ungeithirie wako-ini muno wa muona ati niki nie njigiirwo ni muoyo maita igana kuna ati nie ngeima nie mukenjagwo mastairo maria mega anake magithondekaga mindiga aria angi makihakaga njuiri rangi ta gikonyore nie yakwa kuna ngauga ndikonwo ni mundu ngutura ndimiohete kiremba nigetha ndungatire ngai karwimbo niki uigirwo ugai ni muoyo maita igana ngagikunyita ogeni muno guku thiini wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo karwimbo mukuri nundu wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira ni ndoka nigetha turacurie nawe kwambiriria thaa ici o nginya ire hada saa 11 asubuhi ndacuthiririo gungona ni thaa 6 na ndagika 36 kuga thaa 7 yatigia ndagika 24 peke yake ni utuko tugukorwo tutwaranite nawe muno ukidwa mundu kore uyu nake etagwo Bethi wa Johnny na rwimbo rwake rwega muno rwiragwo ni ruo umuthi ni ngukuhurira nyimbo cia akristiano cia wendo eterero hau matengera kwa riandike wathinekania kabonge bothikereria uria ngoro yakwa eroiga tondu ni wandwira cira na mahitia ngorete ngoro yakwa neitururire ngai tondu muthiru wonirwa mekeria hinya moiro yoyana ndageria kwaria kiugo nokorera ile more uneruo todesete ngoro yakwa
Uthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo ire mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo royo ya ngoro ire mũrĩu nĩ ruo uthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo ire mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo royo ire ngoro ona rĩa twĩ hinya mũno eri nĩ tũhotekaga thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya nĩ kũrĩ ndĩkinyaga ruo rũtingĩinĩka no Ngai wiki ũhotaga gũtũtaũkwo nĩtũnagiria maithori tũkarĩra mbere yao tũkahoteka mbere arĩa twanũmĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ iritũ ndathima na ũhoere ngĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho ire mũrĩu nĩ ruo uthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo ire mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo royo ya ngoro ruo rwa ngoro nĩ rũru mũno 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 rĩu nĩ ruo atĩ ruo ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo ire mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo royo ire ngoro etagwo Bethi wa John na rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo ruo rwa ngoro nĩ rũru reke ngurire wĩakwa ũtarĩ wa ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wanyitwo nĩ ruo rwa ngoro andũ a kũrĩa gwitũ Thaya andũ a majani-inĩ na andũ a kũrĩa Mathĩra arĩa matuaga majani na arĩa angĩ othe kũrĩa guothe majani matuagwo ndiũĩ kana nĩ ũĩ ruo rwa gũtua majani ũgatua majani na nĩ ũkurĩirwo ũgathiĩ namo ũgatwara harĩa Tea Collection Center athinĩkania ugathurithio ũrĩa ngoro yakwa ĩroiga magacoka magateo mahĩtia rĩu nĩ ruo ũrete ngoro ndiũĩ nĩ ũrĩ waigua ruo rũthecete ngoro umĩrĩte na iria ma ũteng'erete ũkaigua ngari ya iria yahĩtũka ĩhũrithanĩtie mĩtũngi korokoro ũkamenya ritũ nĩ rĩatigwo tete rĩu mũkũnyua oyana mũrĩaga ngima ya iria ya kiugo gĩtheri kĩa iria cabaci cia iria ire mũrĩu nĩ ruo mũcere wa iria uthecete ngoro yakwa nginya mboco cia iria to mũthenya angĩenda kũigua atĩ iria rĩanyu nĩ rĩtigirwo rĩrĩa coka rĩaitwo mũnyua iria thikũ ithatũ na no mũrakama rĩgacoka rĩkagaga ta mũkambanĩrĩria na mara kwanja akorwo nĩ mũkama makĩria ma rita 9 na kwanyu mwĩra 3 uthecete ngoro yakwa ũkoraga mũnyuithirio iria nĩ mũthee mwambanĩrĩirie narĩo rĩrĩ fresh to rĩo watũmire rĩtigwo mũkanyua rĩgatuĩka mara ĩyo ũgakora nginya nĩ ĩhũire maĩ rĩu mũkambia kũmĩnyua na yogati rĩu nĩ ruo wa magongona marĩa ndanaruta nĩ ũĩ ruo ũhũrĩtwo nĩ mwarimũ wa CRE na ndarĩ ehũrĩra mũndũ thukuru ng'ima agakũhũra iboko ta 4 arakarĩte piũ ũgĩthiĩ kuma rĩ ũyũ hendi nake ũkaigua nipatie huyo go and wait for me in my office ũgĩthiĩ kwa hendi rĩ ũyũ mwarimũ wa mathabu nake ngome to twacira iguaga kayo gakwo na itekwaria arabu arĩ ũndũ cukuru guokaga mwarimũ mũgeni
acha gastori kau gamweru ucio tondu rio gwa TBT muthire ke ndimu he story ire na kuria ire kau ni kamwira rucio ngoro rwimbo rwega muno ruinitwo ni Bethi wa Johnny rugakinyia thaa thita na ndagika 45 hane haria twaugaga saa 7 kasorobo hivi sasa ni saa 7 kasorobo ni wewe rugamite ni kuracuria turaracuria jitagwo karwimbo mukurino ndo wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ne kwihangira na turi guku nigetha tukorwo tukiracuria o nginya ri handa thaa 11 ino tabarire koragwo na mundu gwitwo Jomo na Shohi wa Ithafethi nie ni kurugamirira ndugamirire uguo riu wekirio gwika just tolerate me we no kuni tolerate ukuni tolerate tondu I'm not one of the most perfect journalists no Shesheni hakuhe nawe. What I know ni ati turi nawe nie ndingimaka fata nie ndi nawe muthikiriria mimi siogopi kamwe na siogopi twiri nie fata turi nawe haha tugukorwo tukiracuria nawe nginya ri handa thaa 11 kwa hivyo na wewe tuagane kitu moja usiniache mani na uma ni mani mutikadige mani tuikare ya mani tondu riu ri mani mwadiga hari gucoka ngiki atia no ni ndirona ni mukite na ni munjikaritie haha uguo na turaracuria na inyuĩ ni ndona mundu ugwitwo Princess Nyabu wewe mani ukona muoyo kwaria ma will you get kiria muoyo haya Devi waki na Devix isi deru ucishanure no ciake tumaguta tigana cio deru ciakwa ikiri sawa uguo itaragitura Simon Macharia arajira niko Nyandarua Kipipiri Demi Mwereri location mourning the death of my neighbor who put himself on fire. Oh, poleni sana. Pole sana Simon Macharia no heane rabirabi cituku mwenoria wa Demi Mwereri onani Demi ni ndandu kukwa meja no wafafa mukuru uguo Demi ni njeraga muno. Haya Joyce Kim Kawa West wero represented Cherere Kamatha niyo haha Kibichoi nindakunyita wega ta wega presenter Karis akajira Karatina tunasikiza Dennis Kabado niko ndani kutoka Kirinyaga mimi Maina Kafado mudogo twege the G wa Dhumani Milka Kiragu thank you very much Precious Africa Queen Maela Joyce Kim alikuwa wega ta wega asante sana nidona mudogo twege Rebecca asante sana Johnson Wajiko thank you Johnny Chef gothinge muri organizer ga inyuothe nginya Gilbert Getachu nginya leader Yongo thank you David Wajohi asante sana Terry Dugo thank you Wagechi the brand asante sana Abonte Maichi thank you Rebecca thank you very much tuthiyete uguo otukiracuragia na turaracuria nawe ni njita ukarwimbo mukurino ndi wa mutimia omwe tu wa kuroterwo ciana ni kwihangira Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ Na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inono ni rathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi Ũcio watu ginotana. nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi Mugambo wa mũrĩmi. Nĩ gĩthomo kĩa mabuku. ũhoro wa ndini na wĩtĩkio Iyo na ũndũire witũ. ona biashara Rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra Ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe. na tũtinogete ona hanini Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ watu ginotana. Mwanani akihura ruhi ni undu wa andu aria mendaine ndikienda kuriganira ngikiuga menyerie ngoro gukenagia mwendwa wakwa Ngai akena turathime ngikiuga menyerie ngoro gukenagia mwendwa wakwa Ngai akena turathime mwendwa wakwa ndimwitaga mairaba kindu waniekeo kuma kwi Ngai na switi hati no riake
ndimwetaga mahiraba kendo wanie keheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake mwendo wakwa ndimikaga cua ni ndamuonia ikeno coria mwathani aranjatha anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo ndĩmwĩtaga mahĩraba kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndĩmwĩtaga mahĩraba kendo wanie keheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndona ethikĩire ngao ya Ngai amũkenie mwendwa wa mũndũ arĩ bata gacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga maĩ hane nĩguo gĩthithi gĩthere gacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga maĩ hane nĩguo gĩthithi gĩthere ndĩmwĩtaga mahĩraba kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndĩmwĩtaga mahĩraba kendo wanie keheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndamwona tingiarĩirwo ngamũthomera rĩandĩko wendo kwenda security twathiĩ nake mĩcemanio ndiriconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire twathiĩ nake mĩcemanio ndiriconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire ndĩmwĩtaga mahĩraba kendo wanie keheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndĩmwĩtaga mahĩraba kendo wanie keheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake kendo wanie keheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndĩmwĩtaga mahĩraba kendo wanie keheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake kega muno turingithĩirio nĩ Dennis Mutara getagwo kĩndũ wanie na ndagekĩra deliberately purposely to nĩ njũĩ ici nĩ thaa cigana na nĩ njũĩ mwĩna ũũ na ndwĩrĩgĩte kũmũinĩra mũhũgũkĩre ũmũinĩre rwĩmbo rũrũ na ndũgetigĩre tondũ nĩ njũĩ kaingĩ mũrũinaga ũhiki-inĩ mũhũgũkĩre wengi mũhũgũkĩre mũinĩre mwĩre mwanani akĩhũra rũhĩ nĩ andũ arĩa mendaine nĩwĩorera rĩu nĩwĩorera gĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime nĩũramũkenia gĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa akorwo ndũramũkenia mwĩre abujubuju no gũtheka wakwa ndĩmwĩtaga mahĩraba nawe ũretwĩtĩka keheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndwĩtĩkĩre wĩ kĩheo ndĩmwĩtaga mahĩraba kendo wanie keheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake mwendwa wakwa ndĩmĩ
rire ndo mwireo ona yo rakimenya mathaa mani mathaa mariku haya murore maitho mwire mwire yaratheka mwire haya riu reke nguthondekere nigetha mwire wega umuinire ke kambie ringi riu umuinire wega haya riu muinire riu ndiguthukia ringi kiama no nawe ukimwire niguo haya twende ambia rihaso ndio gwa ndiguthukia nani wana ringi nyama cia pambuina pambuina gikeno kia ngoro ya muthikiriria uyu uraina rwimbo ruru rwega muno tuinirwo ni Princess Joyce Wanjiru rwimbo rwega muno ruria ndirona ni rwatukinyithia thaa 7 ihandite wega kar guku ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM nie nani njitagwo karwimbo mukurino ni kuracuria turaracuria ndacuthiriria uguo ngona ni handite wega thaa 7 cia riu ni utukukani cia rucini thaa 7 we kwina nduma maburaini maya mathiguku ni wega ugayane kiria wina kio na mundu ucio tari turakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026.
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. mũciĩ wa tũgĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara. rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũgĩnotana. Inooro mũciĩ wa tũgĩnotana, ceceni ya ũndũire witũ.
Itagwo combination ya Musaimo. Ici nĩ nyĩmbo nyingĩ ikanyitithanio hamwe igakĩhana o ta rwĩmbo rumwe. Nĩ njega mũno ĩno, a very nice memory ya gũkorwo ĩgĩgĩtũririkania hĩndĩ ĩyo. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ Musaimo akĩina rwĩmbo rũu, ngwĩciria ndarĩ kĩndũ kĩogo, ngwĩciria ndakoretwo na mĩaka 5 kuma ndahikania. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Musaimo wa Njeri rũrĩa rũratũkinyĩria thaa 7 na ndagĩka 12 tũkĩracuria njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Mwendwa
abotige guthie agetwo Joyce wa mama na rwimbo rwitagwo mwendwa gita Joyce wa mama Winston Studio mwendwa abatiga guthie sakana thutha twarie haria ndo tutanarinyia Dikekoirania na tũgĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ Dikekoirania na tũgĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ Mwendwa ambatige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ratha makakoro ũi no wendo waku ratha makakoro Image Logistics Doira java tawenda tayo waku na ndikerenda wona abotithio hanini Doira ndengeronetie na rũhuho ongetha wendo toyo abotige gũthiĩ Doira ndengeronetie na rũhuho ongetha wendo toyo abotige gũthiĩ Mwendwa abotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ratha makakoro ũi no wendo waku ratha makakoro Maina tu bros no rendia suma Nire ndacindumaine Ndoire hana tatage tumumu kia wendo wanire abatige gũthiĩ Ndoire hana tatage tumumu kia wendo wanire abatige gũthiĩ Mwendwa abatige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ratha makakoro ũi no wendo waku ratha makakoro Jude Maina no nyanagĩra wanja asali Haha nĩ harĩa hatumagwo na hatirekagio kwĩ mandĩkĩrĩria Rosia ũkĩrekia nyama heru ũyũ ndingĩrekio nĩ ngiura ya marume Rosia ũkĩrekia nyama heru ũyũ ndingĩrekio nĩ ngiura ya marume Mwendwa ambatige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ratha makakoro ũi no wendo waku ratha makakoro Njoroge wa Ndenderi ũrĩa Winston Studio Mĩaka yothe ndĩrehang'ire wendo ũratũire nakuo no kũnyuĩrwo kĩmanyũko na tondũ wendo tayo ndirenda wona wendo ũkĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina Na tondũ wendo tayo ndirenda wona wendo ũkĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina Mwendwa ambatige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ratha makakoro ũi no wendo waku ratha makakoro Mwendwa abatige gũthiĩ cia marirũ
Wĩigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro oi no wendo waku ũrathamaka ngoro Nyoko ya Jedi geithĩria Maseno ngari no mwĩre no tũrathiĩ Sapa China Kwa mumenyanirie atia ingĩ namba ciakwa cia thimũ acirutire kũ airĩtu gaka nĩ gakwa ona nĩ kũmaka ndĩramaka kuona atĩ nĩ ũkoĩ ona nĩ kũmaka ndĩramaka maciate nĩ ũkoĩ ciamũ ici manemera mwena nĩ twagĩkanyita Ucio tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Ajira mamenyanire ku mamenyanire atia Ondo wasukane wakwa tuna miaka iri Ona niĩ tũkoretwo nake Kwoguo gũithagia cumbĩ macete tũciye Kwoguo gũithagia cumbĩ macete tũciye Ciamũ ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Tũndĩtaga wacuka igwĩrĩ tũtoi Ondo thimũ-inĩ yakwa niĩ ndĩmwĩtaga Switi Ona niĩ ndĩmwĩtaga Switi Ona thimũ-inĩ yake ngĩona anjĩtĩte Switi Ona thimũ-inĩ yake ngĩona anjĩtĩte Switi Ciamũ ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Wasuka ndĩmũrehagĩra nyũmba yake Rũirũ Ona marĩthiti mothe kamokono kuonie Maceta ngoro nĩ atuĩka nyũmba ndĩrarĩte ira nyũmba namba kenda Nyũmba ndĩrarĩte ira message-inĩ weno Ciamũ ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako
magira nenie ndagurite wiri guthondekwo ndwara na tukuo tungi gete hamwe na burichi kara biceni mugeka icio ciothe nĩ ciakwa kara biceni mugeka icio ciothe nĩ ciakwa ciamo ici manemero kwena nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgageta tuga tũkore ithuerĩ gatwana kaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako Waura wa Finsko ũrĩa ũrũirũ Machete Mwendia wa Nuru Kasitheka akoe mwakipio Ewa jiro ema mwe upire waku Ewa jiro ema mwe upire waku Gutiri otiganu na guthi utari onake Ugoni we ukagota jini Ekanila uke ugota jini Kirabu nota jini Ikoma nota jini Uria mwena kene Vyotiga gona thoni Ewa mami Nitio ureka ciari Enawe Mare magia make Eragori ocukuru Ewe nawe Watuikire sambaza Aruto magwitaga Wajiro kumane Dansora Duo Wanaivasha Waleria ciana ici muthuri Rũrĩrĩ ruora mweroreire Iwa jiro itareke tuwe wara
cikiorire Otani akorweria Nuri ari muthaka Akagia tatarawa Ewa mami Nejo ureka ciari Nawe Marimagia make Eragorio cukuru Ewe nawe Watwikire sambaza Aruto magwitaga Wanjiro kumane Joguare muru mutare Oredia nyama Naivasha Iveria wainaina wa msafi Uliwe gorode mtawera wake Ewa jiro yodhaka ni uthiraga Ewa jiro yodhaka ni uthiraga Na quiero ni uimbo menya ni kiimbukaga Otagise jakaire tugaito Iuthomea gatwika kindorosio Rasitira thama Rume matira thama Roke nyumba rigura Otagutua joo Ewa mami Nejaoreka ciari Nawe Marimagia make Eragorio cukuru Ewe nawe Watwikire sambaza Aruto magwitaga Wanjiro kumane Matini waro matirio Korea Theka Wendia wa sunflower na irio cia ng'ombe Geitheria moende exhauster Nyama ya asali Ewa jiro yogora nyona hana Ewa jiro yogora nyona hana Tuye yuraino inene tosindanaga Munore onge mato makora ihu Enore wike gagwitega wega Notho ndimetuire Na wewe fangi omotho Na thongo na iembe Kifugu gigathera Igitome Nigure na uigoyo Ewa nyama Tumira mweke oyo Gotua matua maromu Ekogogo Megukuinia gisadi Matefo mumoya Gikano tigo ima Mafio wa madha Waneta Kamau wa mofa Exporter wa makorofia Na Dennis wa moregiri Wendia munene wa uiwerea ya hinya Uteithie arimi Uteithie bururi Na witeithie wa madha Andu hakweororia Gachathi wa thuo na rwimbo rwega muno rwitagwo Wanjiro kumane asante sana Gachathi wa thuo niwe watukinyithia thaa 7:30 ni thaa 7:30 ni kuracuria turaracuria ceceni hakuhi nawe Inoro FM na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra na ndoka nigetha tukorwo tukiracuria nawe kana njukire nĩ gũka njukire kana nĩ gũka ndoka. Okay, by the way past tense ya ihinda rĩthirĩte rĩ nĩ wagĩrĩire kuga njukire kana nĩ ndoka. How nĩ hari time, is there timelines, time limits ya kuga atĩ nĩ ndokire nĩ ndĩrokire nĩ njukire nĩ ndoka. Nĩ hakoragwo na timelines icio thĩinĩ wa Gĩkũyũ kana no ũrĩa ũngĩenda kuga depending with the time we ĩrĩa ũrahota ũrĩa we ũrataũra. So niĩ no ngiuge nĩ ndoka kana nĩ njũkire tondũ ndingĩkiuga nĩ ndĩrokire, that is too long. Aya no njuge nĩ ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩracuria nawe o nginya irĩ handa thaa 11 gũkũ nĩ kwa Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba
gĩtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ũcio Simon arũanie nĩ ndutaga aruta mũthenya na ũtukũ rĩrĩa mũcara aingĩra nduaga tarĩ thĩra thama gĩcicaria aikithionaga no tarĩo makoira tambura itarĩ gĩtago kĩmũndũ no ndĩnacio nĩ switi na mbĩmbĩ na nĩkĩo ndoiga ĩkũonoka igane na iki ĩkũonoka igane na njohi ũiye niĩ ĩkũonoka igane na iki ĩkũonoka ige mĩtukuru asare yũkũmĩtiga ĩno ĩkwĩte kwarĩ na igongona mũtabania akiuga ngeithanie okĩra andũ makĩinama nĩmoĩ niĩ no gũtuũka kanua gaka niĩ nditumagia inyemenya kanua monjore gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga gĩtagwo koigi ũrĩa ũteragwo na nĩkĩo ndoiga nĩkũonoka igage mũcene nĩkũonoka ige meme ũiye niĩ nĩkũonoka ige kanua kaingĩ nĩkũonoka ige meme ũcio Simon mũrata wakwa kĩrathimo akĩgũra gakari na gĩaka ũndũ ũcio niĩ mandũ angenirie era andũ ahoyaga ngoma atĩ kwao ngĩcera ũtukũ wĩnyau igambaga ũtukũ ukawe ũrĩa wamatigire yũkũrũ nĩwe ũmarĩaga na nĩkĩo ndoiga ĩkũonoka igane na ũiru ĩkũonoka ige gĩcabanio ũiye niĩ ĩkũonoka igage kanitha ĩkũonoka ona niĩ ndathimwo ũnjio marĩ guoya gĩcagi gĩtagwo Kaguarũ ndũragia macira gwa Tibũ ndĩrerirwo ndanyitwo na ndirũ ekĩrwo taĩri na njinwo itwa tũraga na inegene akĩũria kaciarire mũciũri baba aturire njũgũma anjĩre gatĩmĩra kanua na nokĩo ndoiga ĩkũonoka igane na ũici ĩkũonoka igio maramari ũiye niĩ nĩkũonoka nĩguo niĩ mĩtugo ĩkũonoka aciari makene aya ũiye niĩ nĩkũonoka igane na iki ĩkũonoka igane na njohi gũtĩkũonoka igare mũcene ĩkũonoka ige meme ũriĩ niĩ ĩkũonoka igane na ũiru ĩkũonoka igage kanitha ĩkũonoka igio maramari ũriĩ niĩ ĩkũonoka ige mĩtukuru ĩkũonoka ige gĩcabanio ĩkũonoka ona niĩ ndathimwo Wapechulo Osio Simon
Asa Yokana Mohutiere Okana Motugateri Maina Kiston Masalia Wadimu Toa no Peru Baba Na vida Kamuakitatu Ona Koka Onoke Sio kamona wa jeni. Hebu sasa. Dale na teire tu nageta go furora. Kenda tuhikanie kanjira gawa jeni ngoja. Kango dete posi ya hotaga komugu. Ndingĩahotire kwaria no ngenetho ni kũndĩa na ndingĩahotire kwaria no ngenetho ni kũndĩa Maina wa Tubrus mwendia wa cuma nĩngota ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Liliani waka mũkũnji na ũrameneria my sister Urora nyendeire kũhũra ngita wega Tamũgamo mwega twendanire tũtũmanĩte Tũgĩkĩhocania ngoro ikĩoya na Davithi Amenya ndĩhacia tu iria njĩtaga ndikitĩta Amenya ndĩhacia tu iria njĩtaga ndikitĩta Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia Ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Andro wa Simplex Kiserian Oyoma Anyonetie kanyoni wa ng'ethe Twahĩtania rwĩmbo baba wao Ndatiri twarĩho ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia Baba wa Furora ikaria mwarĩguo mũtare Ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone Ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone O ndagĩka baba witũ Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia Ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu John wa Precious Gadgets Kitengela Jenia tuire nawe tereri Gĩka mwana gaitũ kagatendaga kũgĩa mũndũ Tatũire kĩrathi kĩa wendo wa Furora Gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekire kũngĩ Gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekire kũngĩ Kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia Ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Soraigua Lucia Tini wang'ang'a Ndĩgũtuĩka mũtiro we
Flora ne from the famous wa Jenny family. Etagwo kamwana wa Jenny na ni mari mwanake ungi wao witagwo Waithaka. Ni mari mwanake ungi wao witagwo Faulu. Ona ni mari Rwathi. No cio ungi etagwo uyu wa Mucakwe. Iyo gita mukunyire uri kunyagwo ni kamwana. Au wi naratwira. Uri ari na kairitu gake getagwo Flora. Ate igwa gita. Asante sana kamwana wa Jeni agatukinyiria thaa 7 na dakika 43 ni kuga thaa 8 yatigio dakika 10 na mugo na ithatha turi 16 minutes to 2 yahotaga kumugu na ndingiahotire kwaria etintokete na mwe haria twaugaga sana ne kasorobo kwaria nonge netho nikunde ni cece ni hakuhi nawe Inoro FM ni njitagwo karwimbo mukuri nundu wa mutimio mwe hakoroterwo ciana ni kwihangira na ndiguko nigetha tukorwo tukiracuria nawe nginya ire handa thaa 11 handu-ini ha Chohi wa Ithabethi handu-ini ha Jomo wa Nyathira ngagiuka guku riu nigetha tugikorwo tukiracuria nawe o nginya rucini. Nie wira wakwa ni muhuthu muno ni gukunengereria turwimbo turia twega na gutambura we tuikaranitie nawe. Tariu ni ndona haria ha Inoro FM page ni ndirona Jackson Mukami, ni ndirona Phyllis Joroge, happy new year karwimbo nake Jackson Mukami akauga tuned up with my lovely wife Mudhoni Alice Nikaris wa boda boda Gikoni shopping center. Eni no gatabula ginya mwendwa waku mchunguzi Joroge jicho pevu fresh kabisa, nipo ndani hadi kieleweke tokea United States of Nakuru Massive. Baba Chantel arajira nake ari kuria Nyandarua county Olkarau maina ukinyete ha maina witu ari njireo ya Nyaro kwerekeire athiete uguo athio Hispania ndio ukinyete ha maina no geithike muno na ungeithirie maitu wa Ngeci umwire turi o wira ukanyitira mwena ucio na ni nganyitirira uyu turi o wira muthuri no gwetha wagiriru githinji wa Thumani. Asante sana Timore mto mzuri, thank you mtoto mzuri mtoto mzuri. Mary full force wa Goi, asante sana. Johnny Gare wa Hema, thank you very much. Johnson wa Juko wa Juko kane wa Jiko ndakura ni guogeta na ngai ri makuri muthenya umwe magakura ni mone gwita wa Jiko ndimwita wa Juko ngai na ndi ne mone kugaga Joku njugage Joki ngai muthenya umwe makai mani Tiri horo. Daniel Jerry, thank you muno. Moses Juma kijana fupi nono Raud Kakamega Kakoi Marava Niko ndani Marava eri okuria gugwitwo ku Kakamega mwena ucio eni kuria muhaka-ini mwene Marira King ako ati nini ulini wake Joria haya Kezia Gitau, thank you very much. Saimo Wakiria-ini akajira well represented. Mickey Johnny, thank you very much. Dogis Kizumwens Rock Tasantera mundu gwitwo Joel Gashushu Gacharage, thank you. Eriko Omosh, thank you very much. Amos Moas, asante sana. Linet Omobasi hi Benjamin Muibi, hello na unyoe bro, you look untidy we bro. Sasa you see now ugebi okugio ni mathina makwa ri maku kuiga ICU tutikane na maundu mene ni mundu rajira ati long distance trader ati na unyoe bro. We mimi ni pesa sina, ni January ciringi igana ria kwenjurira umaku heti jeterera guinuka ngejo ni mukuru. Haya Julia Bogua, asante sana. Ni anyoni hau ena matu ena Bugwiro Living wa Valley, greetings, asante sana, thank you very much. Achiothe ni ari mari kuria mwena uria wa Inoro FM hari rwimbo ruri haha ruru rwititio ni Maina we mwene Maina baba wa Njogu na wa Ngeci na mundu gwitwo Mathenge niwe wetia gaka akoyokete wewe tanre katubide negwa mokinyere amwere amotware pikiniki Amodi Tacha Jose Katumbi Wax Imax Entertainment Moku Rugusala Kamonge Watanda Kamonge Watanda Mwana Kamarongaro Ndotikomu Mwana Kamarongaro
egũtukania thoko ya marigo na nyanya na mũkinyũkĩria wa ndũindo na mũkinyũkĩria wa makayonete mbĩa kwa bahati mbaya kwa bahati njaru mwanake akinya ikoro rĩa mutore akinya ikoro rĩa mutore matenge manathemu etamuramba matenge manathemu etamuramba akinyete nyako mwanake aronwa nĩ thaka mwanake onini nĩ ũrĩ jase na wĩthĩ nĩ ũrĩ kimizi onini nĩ ũrĩ jase na wĩthĩ nĩ ũrĩ kimizi mwanake kuona mũirĩtu mũthaka na ma ũgĩtuĩka nyina wa ciana ciake potential waifu eciria mwarĩrie kwa bahati mbaya kwa bahati njaru mwanake akinya ikoro rĩa mutore akinya ikoro rĩa mutore matenge manathemu etamuramba matenge manathemu etamuramba akinyete nyako mwanake aronwa nĩ thaka mwanake mutino nĩ moru kwĩ ng'omo watindũrĩ njamba mutino nĩ moru kwĩ ng'omo watindũrĩ ekoyũkĩte huahua tangarĩ onete dikidiki nĩgua mũkinyĩre amwĩre amũtware pikiniki ekoyũkĩte huahua tangarĩ onete dikidiki nĩgua mũkinyĩre amwĩre amũtware pikiniki kwa bahati mbaya kwa bahati njaru mwanake akinya ikoro rĩa mutore akinya ikoro rĩa mutore matenge manathemu etamuramba matenge manathemu etamuramba akinyerete nyoko mwanake arondwa nĩ thaka mwanake mwanake amwĩre amũtware pikiniki dikidiki mutino nĩ moru kwĩ ng'omo watindũrĩ njamba mutino nĩ moru kwĩ ng'omo watindũrĩ njamba ekoyũkĩte huahua tangarĩ onete dikidiki nĩgua mũkinyĩre amwĩre amũtware pikiniki dikidiki tangarĩ onete dikidiki dikidiki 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 amwĩre amũtware pikiniki gũthiĩ no ngũthiĩ nĩũkaga kũrara gwaku ũkaga kũgeithia niĩ kuma na maingĩ nĩkainũke igua mũrango mũthuri wene ngũthiĩ no ngũthiĩ kũinũka no ngũinũka niĩ nĩ ngũthiĩ kaba gũkĩre njĩra reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka
Koinuka no koinuka Kapauro ni mikora Koinuka no koinuka Niene ngothie ingorera nyume Leke tukona na ringi moire tuoyo Wamenya uria ureka Koinuka no koinuka Kawavuja murango uyu Nyego hao wakwa Koinuka no koinuka Kapauro ni mikora Niene ngothie ingorera nyume Leke tukona na ringi moire tuoyo Wamenya uria ureka Tukaga gukugeithia Tuonaga kanitha-ini Ngeciria uri ndanda Niene ngothie ingorera nyume Leke tukona na ringi moire tuoria Kuria kanitha-ini Shesheni ya mwea Ngura nyume Nye ngiraga kwene Koinuka no koinuka Koinuka no koinuka Ingiraga gwaku Koinuka no koinuka Niene ngothie ingorera nyume Leke tukona na ringi moire tuoyo Wamenya uria ureka Koinuka no koinuka Kapauro ni mikora Koinuka no koinuka Niene ngothie ingorera nyume Leke tukona na ringi moire tuoyo Wahonoka wega Yebuka kuma Nyide moruyu no gidora Ndukaga Joro wa kanitha itu Tondu kuna haya kwa ya ile Yachiro mwonoki Ingorera nyume Kapauro ni mikora Na dikarare gwaku Niene ngothie ingorera nyume Leke tukona na ringi moire tuoyo Wamenya uria ureka Tuonaga kanitha-ini Ngeciria uri ndanda Ugitokoria kuhea Niene ngothie ingorera nyume Leke tukona na ringi moire tuoyo Mbere ya pasta witu Nima Nyebuka wakuma Nyedima na maige Ukao kugeithia tu Ategwe kanse Hekuru mwangi Ithenu wagahe Hekuru mwangi Ay Etago hekuru mwangi Igua Igua kiambiriria kiondu kiria kiri bata gukira kirikiro Igua Igua ringi kiambiriria kiondu kiria kiri bata gukira kirikiro Kakwira gwatia Igua Igua kiambiriria kiondu kiria kiri bata gukira kirikiro Igua Ocho Ona nie Ukao kugeithia nie Kuma na maige Kajinuke We no uinuke Igua murango Na haha scenario ni ati muhiki ndarenda muini wa rwimbo ainuke
niĩ no ngũthiĩ kũinũka no ngũinũka niĩ nĩ ngũthiĩ kaba gũkĩre njĩra reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka atĩ kũinũka no kũinũka kaba gũkĩra no ngũinũka niĩ nĩ ngathiĩ ingũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka nĩwe ndĩrera we kũinũka no kũinũka no nginya thiĩ nja mũrango ũyũ pana nifungia hapa kũinũka no kũinũka abaũrwo nĩ mĩkora niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka gũkwaga gũkũgeithia kuonaga kanitha-inĩ ngeciria ũrĩ ndanda niĩ nĩ ngathiĩ ingũrĩra nyume etagwo Hekũrũ Mwangi reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ kũrĩa kanitha etagwo Hekũrũ Mwangi wa kuma kũrĩa gwitũ Nyeri County. This is one of our very own legends kuma kũrĩa Nyeri, Hekũrũ Mwangi, na nĩ akũinĩire tũrwĩmbo tũngĩ tũingaingĩ ũguo wetwa Ngogoyo, na nĩwe watũkinyithia thaa 8 cia ũtukũ ĩrũngiĩ kana nĩho thaa 8 yehandĩra ũyũ nĩ mũciĩ watu Ginota na Inooro FM. niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra, na ndacũthĩrĩria ũguo ngona nĩ irĩkĩtie kwĩhanda saa 8 ya asubuhi. Uramenyithio nĩ Inooro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. It's Christmas time. Kuona mwaka ũkĩambĩrĩria na ũkawona ũkĩinĩkĩrĩra nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu Ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inooro mũciĩ watu Ginotana. One lady guitar. Joyce wa mama itamokwa wa rwĩmbo rũrũ ũhanyũkie we waitherera ũkĩmbũrana rwĩmbo nĩ kwendia tũmenyere ta igana no wamũne mwĩra ndamũnengera abure ndũkamake nĩ igana tene ngũthiĩ hathara tondũ ona rwĩmbo rũrũ nĩwe rũrongoreirie bata wakwa nĩ ndũmĩrĩrie mũkinyĩre aiguoro igana rĩtingĩndarĩria mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai. Niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa, atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota, atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. Ambitious Alice geithia timu Joy wa Macharia mũno ndĩrerirwo augaga atĩ ndaraga mũgithi na thithi ndarĩ wa kũria gwakwa ngomagarĩ mũnjũrĩrie kana
na gutikire mbia tete cia kumeingera kanwa koruka mĩario mĩũru ya ndeto ciao aruti omwe amarekagia na mũraini mwĩre atige kwaragia ndeto cia kwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai na niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota Mũthuri Timothy Ndingo wa Kamande ate wahiũĩ na arauga atĩ ndĩramakire atĩ ona gĩcagi gwitũ nĩoĩ na nĩ imba citũ aramagwetaga na marĩtwa kũmakania nĩoĩne mũno na kĩmakia mwanake ũrĩa twarĩ ndogo ndĩmbura imarĩ ũkiuma kuo kwa mama ndũkariganĩrwo nĩ kũmwĩra kanua gake nĩ ndĩkanyĩra na gũkanyĩra niĩ ndikũhũthĩra nguguri ngoma ya mwĩrĩ yendaga kũingatwo na mwĩrĩ mwĩrĩ atige kwaragia ndeto cia kwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai na niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota Goita Moini kada ciagiraga nĩrauga atĩa Siro witũ Geithia Royce Mũno na mwangi wake Meka Mandora One Lady Guitar Joy wa Macharia Maina wa Afro Country Studios Thank you Vava Komota Doiga kuinire rwĩmbo kamami ona korwo ndũngĩigua gĩkũyũ no hihi mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga no hihi mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga Kĩthigirwo nĩ Ciro warĩkũ Kĩthigirwo nĩ Njoki warĩkũ Gĩtũmi twamenyana kamami Ngoro-inĩ kĩgĩa thayũ waniĩ Gĩtũmi twamenyana kamami Ngoro-inĩ kĩgĩa thayũ waniĩ John wa Phone Place Salimika sana Twatũire tũrũaga na Njoki Gũkĩire gũtukire no mbara Korwo ndanakũhũra kamami No akakisia mbico mũnyeni Korwo ndanakũhũra kamami No akakisia mbico niĩ Ngĩthigirwo nĩ Ciro warĩkũ Ngĩthigirwo nĩ Njoki warĩkũ Gĩtũmi twamenyana kamami
ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ wanie gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ wanie Jerry wa uti Shoro twatũire na karari na toki no kwaria maorithia wĩ mwanya tũkĩbanga kaũndũ twekũrie ũnipushaga mũno atiku tũkĩbanga kaũndũ twekũrie ũnipushaga mũno atiku ngĩthigirwo nĩ Ciro warĩkũ ngĩthigirwo nĩ Njoki warĩkũ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ wanie gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ wanie Damamo Bespers ndagũithia thimũ ndatiganirio handũ ta ikoro ngĩtigwo na kĩronda kĩa ngoro kinya ngĩkinya kuona maica-inĩ gũtikoragwo wendo nĩ ũrimũ kinya ngĩkinya kuona maica-inĩ gũtikoragwo wendo nĩ ũrimũ ngĩthigirwo nĩ Ciro warĩkũ ngĩthigirwo nĩ Njoki warĩkũ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ wanie gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ wanie Samburu geithĩka baba Jeff Warogai twende kazi Lydia wa USA salimika sana Ekau 90K Ekamso Psycho Motor Karisa Pro Studios Iganania kwa iganania Wakeigua tubuto thiene kiandifika moko kiaga kuga tubutorare kugaithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio ka euriganirwo irigo na indu tutomwe borata wa mwene ari thina Imaya matumbe maboiro haya tubu wenewe kamoko na niye DJ Fatso maitho maronana marindu iriro na mangi na mwana wa mumwe ndaikanagio na njathe njagĩrwo ngũkwĩkomeire ũnjogokerere na ndũkanyimie njokio njekimenyagwo nĩ mwene
Maya matumbe maya amboiro. Tutiethogorana utakiumetie na chandĩkĩone indo cia kaka ngwĩre irĩ thĩna thogorane maitho hamwe na kũhutia ũka ndingĩhota nĩkĩgĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩgĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakĩine kabangũre mũtu cukari ũkanyuo nĩ ciana iconaga ciara ũkewe moto itautĩtie ndihonagio nĩ nyama njurie thogorane maitho hamwe na kũhutia mũndũ ũrĩa ũraigua ũru nĩ ithuĩ arute maitho ekĩre mũndo ona twarĩkia kũhe tũkacokie maitho make Nyandarũa twĩthiĩre na thayũ. Kwĩinĩra yugono rĩna mũke kũmbanĩrio nake tũkũina ĩmũndũ rĩna ndute kwĩinĩra yugono rĩna mũke kũmbanĩrio nake Kaguka agĩthio matini Naivasha Ripota rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndinawe nĩwe itanĩra arume matienda mwatũ kĩbege Twa koina ewe mwari uyu menya gũteikinya kanya kĩnyua igakĩine nyikita mũrogi twa koina ewe mwari uyu menya gũteikinya kanya kĩnyua igakĩine nyikita mũrogi twa koina ewe mwari uyu menya gũteikinya kanya kĩnyua igakĩine nyikita mũrogi Twa koina mwana kĩoyo ũtige koina mandagũthaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho twa koina mwana kĩoyo ũtige koina mandagũthaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho twa koina mwana kĩoyo ũtige koina mandagũthaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho Moshu Geithia wa Mugunyi Mũthuri wa kĩama na Kĩgoci Ndĩra kwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ arika na tũtioaine Ndĩra kwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ arika na tũtioaine Ndĩra kwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ arika na tũtioaine Nderetwo na gĩrima
kigano goikia migwe na biaka-inĩ ndirendaga mũthithũ nekio kũigua kĩgano gũikia mĩgwe na biaka-inĩ ndirendaga mũthithũ ĩnĩ niĩ ndathugumire Nairobi arĩa othe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni Iguruga gimokorwa nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyamokorwa nĩ ũkũrara kaĩ nyame twĩkĩte mũrĩngĩti Iguruga gimokorwa nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyamokorwa nĩ ũkũrara kaĩ nyame twĩkĩte mũrĩngĩti Iguruga gimokorwa nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyamokorwa nĩ ũkũrara kaĩ nyame twĩkĩte mũrĩngĩti Mokawa mwathi aingaga rigena kũgũrũ etereire kĩgumo kĩo kĩa ingena konji Mokawa mwathi aingaga rigena kũgũrũ etereire kĩgumo kĩo kĩa ingena konji Mokawa mwathi aingaga rigena kũgũrũ etereire kĩgumo kĩo kĩa ingena konji Mokagwoneke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndomeire kiyaku Orado mira mokagwoneke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndomeire kiyaku Orado mira mokagwoneke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndomeire kiyaku Kanjora thuo Rohara Jubilee Kayero iro mono Ina andũ akarangatha Nyandarua handũ yarũma Asante sana Doka Nairobi ngesemania na Rusea Kejera gũkũndũkia nĩ aciana Doka Nairobi ngesemania na Rusea Kejera gũkũndigwa nyũkwa onge Gĩkĩ kĩrũrũ Roiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania Kahiki karĩ ũi kahonokue Ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro Kanitha-inĩ kĩũngano kĩarĩ atheru Doka Nairobi ngĩambia gũkesha irabu Metha cia irabu ciatuĩkire kĩmamo Doka Nairobi ngĩanjia gũkesha irabu Na gwathera niĩ ndĩgagũre mũgima Gĩkĩ kĩrũrũ Roiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania Kahiki karĩ ũi kahonokue Ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro Soroge me Atlanta Geithĩka brother Nyuma gĩcagi-inĩ ndarutaga wĩra Ngaraha mawĩko mega ma Jehova Doka Nairobi ngĩanjia kũruta roko Kanuthu ndũragia mũhuko ta ndawa
Ndoka Nairobi ngeja koruta roko Oitha no nginya ngunde kai Ekekegi Ekekeroro Noigande aria nege konyumania Kahiki kare o ikahano kue Geruta kiremba na ngeikia kioro Kevin Dopo wa Kigumo Eivania Kigumo Yumagesagi nende hubaga vega Kireba kega na ifiriri nyoroku Toka Nairobi gero dige ogesagi Omodo yonieje kiraga tonoi Toka Nairobi gero dige ogesagi Hapo hapo geambia wekera tonoi Ekekegi Ekekeroro Noigande aria nege konyumania Kahiki kare o ikahano kue Geruta kiremba na ngeikia kioro Yumagesagi diendaga kuona rome Ikaheke sojure njira ya muoyo Ndoka Nairobi ningetweka mutana Kama unyoroge fata moimekane Ndoka Nairobi ndatwetire mutana Ndikaburaga fata nyoneka nuthu Kekekegi Ekekeroro Noigande aria nege konyumania Kahiki kare o ikahano kue Geruta kiremba na ngeikia kioro Bafana maito nenda kemuborera Kiremba gya kwani nenda ikirie kioro Kiria njokaga na kio nege kuheo No niherete ota mwana uria horite Kiria njokaga na kio nege kuheo No njohera yota mwana uria horite Kekekegi Ekekeroro Noigande aria nege konyumania Kahiki kare o ikahano kue Geruta kiremba na ngeikia kioro Respond master Machakos Kwerote Maito Virginia Wajierire goro Woka Sikio tamu marumu Maina wa Afro Studio Hapo hapo Tiga gwitigera wa monai Hau tokinyete twererete na thina Kuma tathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ Noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha Kũrĩa na kũnyotete irio nĩ ngogoyo ya igwa Ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana Ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo Matũigĩte na ndogo tari kũrĩa ngũnjigũ Akarani Wairi mothire no tuko tamunekoi Mweko na rigito cia rigicanĩire ũthoni Akĩrwathie na mbura yure mũrinde makinyai Marĩa mũkaiũka binĩ mũnu mũtu Gĩathĩ anjanga maitũ athire teikio na kĩanoi Tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ Tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩrikoi Baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha
muthukoro nunga rore Kenya-ini baba kundete igere agambaga tanduthi maetanirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio ari katitha kamere njuru inegene na beteka kwari gicajamai baba kigotha muthuri gothara kiorago cira wa ciro baba kiowo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩho kĩrĩũirwo kwithire no ngai ũrĩ bata nake nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ thũikagio tiwego waga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiga mwawakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa warĩ ũrĩ ũmenye no tũragwetha Kĩarũtara atagwo Kariuki Kĩarũtara na rwĩmbo rwake rwĩtagwo ũtũũro mũritũ Joseph Kariuki Kĩarũtara our very own legend gogoyo nĩ tote Kamau akang'etheri hau nĩ wangĩugĩra atĩa hau nĩho Kamau angĩatwĩra atĩrĩ nĩ kĩrũrwo norie maitũ nake maitũ ĩtĩkire rwĩmbo rwega mũno rũrĩa rũratũkinyĩria thaa 8 na ndagĩka 32 kuga thaa 9 yatigia ndagĩka 28 it is 2:32 28 minutes to 3 ndagĩka 28 nĩgetha thaa 9 ihande ene kũracũria tũraracũria njĩtagwo karwĩmbo mũkũrinũ ndũ wa mũtumia ũmwe tu wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra ndĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩracũria nawe mũtambo-inĩ wa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe ũyũ noguo mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩracũria nawe o nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩ handa thaa 11 nĩkĩo tũrĩ gũkũ Inooro ceceni hakuhĩ nawe ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara rono ya bojoria barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana Miracle Bebe Yana Kenene Karokatrol, the real deal.
wakwa heaga niĩ ndingĩmwĩra na kĩrĩa mwendwa ambendete ndirona niĩ ngiuga na ndogo ya bangi atigaga niĩ ndĩna raha ndĩrwĩkora nĩnjikuteni nĩ maramara twarĩ Mathare nyumĩte nĩ ngoma na kĩakauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria ibutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tũnakana roro rĩa kamwana tumaga ngoma twendanĩire Mathare matũkĩendana wendo wa Mathare Mathare nĩrĩ mĩena ĩrĩ ya Kanarume nĩgayanĩtio na rũriri atĩ tũtikonane nĩũndũ wa Ngai mwene wendo agĩtũma tuonane na tondũ wendo nĩ wake tũkĩona akiri twarĩ Mathare nyumĩte nĩ ngoma na kĩakauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria ibutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tũnakana roro rĩa kamwana tumaga ngoma twendanĩire Mathare na tũkĩendana wendo wa Mathare wendo nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ tene nĩ ũmũthĩ onanagia baby nawe ũnjĩtage sweetheart nĩ mati wendo nĩ ũrĩ hinya angĩkorwo nĩ ithuĩ twendanire twĩ machizi wendo nĩ marurume twarĩ Mathare nyumĩte nĩ ngoma na kĩakauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria ibutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tũnakana roro rĩa kamwana tumaga ngoma twendanĩire Mathare na tũkĩendana wendo wa Mathare Mathare ndigacoka rĩngĩ nyereke ngwĩre ndikenda nginyagia kũrota no ngũrũke rĩngĩ na ndũrĩa wa bata mani atĩ nĩndaumire nawe ndikimakona ndagũrũka wandora ndĩ bomu twarĩ Mathare nyumĩte nĩ ngoma na ũrĩa ũkauma nĩ ciaku maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria ibutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tũnatwana roro rĩa tũkũana tumaga ngoma twendanĩire Mathare na tũkĩendana wendo wa Mathare Wocendi gũtha mũrigo tabo wakwĩro kunya mũrigo Como smart, y ahí se cae na wenye wajasalimiwa rwego nĩ rũnini rwebonde saiki mũtingĩiganĩra mwendeka mwana kanini maitũ nĩ anjĩraga kũramũrio kũranga na ihenya ũkandirithio kũrũ maitũ thitũ ndikamũtarĩtwa na ndikamũtembũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ ora
Njokithio wega nĩ maitũ witũ akĩnjũgagia mũno njoka wega na makai mezi na nokĩo njigano maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa Keri alright. Shokota kero kofe unegenagia nyina no yokota kero kofe ari wewe umpire maito vito dikamwĩta rĩtwa ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa Keri alright. Gwĩtanyo kwa gatumia Ũndũ nĩ ainamĩrĩire Tiga kuona itaranunga Na kũrutire mwĩrĩ Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa Na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa Keri alright. Maitũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa Keri alright. Indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ũkĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithe we wa kerĩ iti ũgekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho ithe kũna mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho na iembe Hĩndĩ kũnyua mũcuba mũgĩthekaga na rũme nacio ciana irĩgwo cũĩ no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri mathiũrĩagĩrwo thĩ no nawe terere ithe kũna mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho na iembe macho na iembe Kengwire no nĩ thĩna nĩ angariũko nyingĩ kama umero nĩ iragandũkĩrambe Paunie gatiũĩ mweri kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na kero nĩ waimba menye nĩ kĩimbũkaga obiũ ithe kũna mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩra kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe Kana ruguru
mwendo muchino kwega na mkonga mira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni aciaria kuraerithia marekete wira kama chokia wanu kurera ithe kuna madwane woe na idawa ndeagiro kindira muhuko ta njugu karanga pandira na unyenda muno ta ukeka na dhabibu kuria kiwendete ta macho na yembe macho na yembe na ruguru mwendo muchino kwega na mkonga mira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni aciaria kuraerithia marekite wira kama chokia wanu kurera ithe kuna madwane woe na idawa ndeagiro kindira muhuko ta njugu karanga pandiraga unyenda muno ta ukeka na dhabibu kuria kiwendete ta macho na yembe kona madwane woe na idawa ndeagiro kindira muhuko ta njugu karanga wanjira na unyenda muno ta ukeka na dhabibu kuria kiwendete ta macho na yembe kuria kiwendete ta macho na yembe kuria kiwendete ta macho na yembe Leo nyoko ya Jerry Windstorm Studios Idacia Venecia de Naitiko imakuo no siago kenya maitho turi muoyo Besa pita makitu kirego tega titoka inokeria laika matine Ukijeterera te akoria doimire Nikayo kinyanageria maida Oria kura keira omothe tiguo Maria gereire no nie nyikijui Kama ukumo Oria koria North Carolina USA Gekelo gekune kuona gethirika Kana wone geoya wiganire Na ungeigua geoya ndũngĩngathũka Gũtingĩigana no mũndũ na make Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Kwa muthamaki Niendia ciarĩirwo thingira wa iregi Nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna Kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma Ndahĩtĩria ũndathiĩ Sabachaina Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Keri wa Uki Ũrĩa Kasarani Maternity Awone tikorĩirwo ahũrĩirwo Kana gĩthethererio ta gĩkĩngĩ Tikumo ta kiuma ono koimaku Njĩra kana kiuma wenda gũcoka Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Dama Wadama Mobile Spare Parts Jikeorea nderirageria Nikio gĩtũmaga njũkĩre ngethe Ndagia matatũ koiga atĩ ndinacora Kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa
Ukijeterera atia kuria ndoimire ni Ngai ukinyanagiria mahinda uria kurakeire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui Wanja Asali Idia bora bora Chairman wa ngari cia Karunga Nasera gecagi ndorendaga kũnjigua nĩmĩario kiugaga ndare kĩmone na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩnanga ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki Wanja Asali Ekeria producer Jokumoro Nyako Ajeri Alia Wisdom Studio Ni mutu karika kuona totali doe uri wenderio ogwaya ni mundu ana uhuro kona ni urimo Kenya no ni kuri andu maragia muno tukigacema nie nawe mungetho menya ndikoragwo njukite cukuru ona ndingĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga Kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ Ibogo nyingĩ gĩkũyũ-inĩ itirĩ thathi na ndeto nyingĩ nĩ ithũkagia gĩathĩ Imwe nĩ wega gũkira gokerwo wayo gũthoma kaũndũ kageni horera gatamaina wayangĩra-inĩ tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ Ungĩkona mũndũ ahorerete handũ rĩmwe akoragwo akĩũrĩra inegene Gĩciture cicia mĩciĩ kana wĩra nawe nĩwe ũcio kana mũhahĩ rĩmwe tũiguagĩre thogatumia tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ Ithe wa Nyawĩra no ndĩranora Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ bata wakĩo tigaga kũruta indo ciothe mahĩtia Yobire indo ciothe na gĩtũmi tonga na thĩni ithuothe tũrĩake
Kido kia vatari nono gitio tukigacema nie nawe mungetho menye ndikorago njukite cukuru ona ndingĩũria ndĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ Gatwero hena problem Osoria muda na gũthikĩrĩria kaingĩ nĩ ndonaga tarĩ ũndũ ugaga Odesokera muno ngĩrigwo kaĩ gũtarĩ ndeto ikũrigaga cia thirikari nginya cia mĩciĩ ene tũkĩgacemania nawe mũng'etho menye ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ nĩũrĩ waheo ndeto nĩ mũndũ karika kuona totarĩ ũndũ ũĩ tũrĩ wenderio guoya nĩ mũndũ tana ũhũro kona nĩ ũrimũ Kenya no nĩ kũrĩ andũ maragia mũno tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ Karani wa Sheka ũrĩ ũkuo Samido Twanĩria mũcebe Samido Asante sana rwĩmbo rwega mũno rwa Samido rũrĩa rũratukinyiria thaa 9 ĩtigĩtie o ndagĩka 4 peke yake rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa ngwĩraga atĩ mũraika nĩ okaga ũguo rĩmwe akarora maũndũ marĩa wĩna mũakarora maũndũ marĩa ũraria Ngai agoka koya mahoya nĩgetha amambatie njĩtagwo karwĩmbo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra nĩ kũracũria tũraracũria nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ handa thaa 11 kwa ihinda rĩrĩ ĩrangai kaũndũ kwa ihinda rĩrĩ tondũ rĩu mũraika nĩ okĩte na nĩ agũkorwo akĩũngania mabata nona ningĩ kĩrĩa ningĩ kũhoera twambe tũhoe na rũrũ rwa Charles King'ori rwĩtagwo matigari rũinĩtwo nĩ Charles King'ori rũrĩa rũrakorwo rũgĩtũtwara mbere ya Ngai nĩgetha mũraika agĩũka oke akore tũrenda gũtwarana na Ngai Matigari maku,
tugai na theri waku lili nili hoya lili andaku hoya reke ndwike umwe wa matigari maku reke ndwike umwe wa matigari maku. Charles King'ori oi gai oi murikire gai hoya fafa mali mahoya gai nanie Murungu ni wanahoya nyame iratukai no theri waku lili nili hoya lili andaku hoya reke ndwike umwe wa matigari maku reke ndwike umwe wa matigari maku. Murungu ni wanahoya murekera tukai no theri waku lili nili hoya lili andaku hoya reke ndwike umwe wa matigari maku reke ndwike umwe wa matigari maku reke ndwike umwe wa matigari maku reke ndwike umwe wa matigari maku. Asante sana, thank you muno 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 muno. Charles King'ori ni undu wa mahoya macio waroka gutuhoera ndarora guo ngona nirikitie kwihanda thaa 9 cia rucini Inoro shesheni hakuhe nawe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ wega ũgayane kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ ũcio ũtarĩ. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwĩnainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
muti munene ikoretwo ri kigunyi kuri aria mahioheirwo ni urugari wa muturire Inooro radio ni tukoretie muno ni tuteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu uguo radio ya Inooro ni irutite wira wa bata mumaciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi uyu ni mucio wotuginotana
maũndũ maingĩ mamwe mamo memega na mangĩ moru kenaga nĩ kũmenya thĩno kũhinga mwathani aguũranĩrio thiĩngarũrũke na igĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngaga mũrata ngĩnyũmĩrĩria kenaga nĩ kũmenya thĩno kũhinga mwathani aguũranĩrio thiĩngarũrũke andũ maneterera mone ngĩthira na makaruta ũira ndithiĩ haraya kenaga nĩ kũmenya Ngai ũkaga ũkamaconorithia tondũ ndĩ waku na igĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngaga mũrata ngĩnyũmĩrĩria kenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda mwathani aguũranĩrio thiĩngarũrũke kaga mũrato ngĩkũmĩrĩria kenaga nĩ kũmenya Ngai hakuhĩ ndagĩtagwo nĩ toro kana gakoma na igĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngaga mũrata ngĩnyũmĩrĩria kenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda mwathani aguũranĩrio thiĩngarũrũke ona ndananyũrũrio nginyagia ngorio kaĩ Ngai ũyũ wakwa tagũteithagia kenaga nĩ kũmenya Ngai ũyũ wakwa wendana ta mũndũ nĩ mwĩhokeku na igĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngaga mũrata ngĩnyũmĩrĩria kenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda mwathani aguũranĩrio thiĩngarũrũke ona tangwĩte nenga gakiene mũmenye no ndiũkĩra Ngai ena hinya kenaga nĩ kũmenya ona mwathani agũire maita matatũ na nĩatoririe igĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngaga mũrata ngĩnyũmĩrĩria kenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda mwathani aguũranĩrio thiĩngarũrũke ona tangwĩte nenga gakiene mũmenye no ndiũkĩra Ngai ena hinya kenaga nĩ kũmenya ona mwathani agũire maita matatũ na nĩatoririe igĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngaga mũrata ngĩnyũmĩrĩria kenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda mwathani aguũranĩrio thiĩngarũrũke cietagwo Henry Waweru na rwĩmbo rwega mũno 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 rwĩtagwo nĩ nyonete maingĩ mũno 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 na nĩguo Henry Waweru nĩ akĩonete maũndũ maingĩ tondũ ũngĩrora nginya nyĩmbo iria tũinĩire nĩ nyingĩ nowe watwĩrire ndarĩaga thithino yene na nĩ akĩrĩ na nyĩmbo nyingĩ mũno na nĩ augaga rĩmwe nĩ akiraga agakira ũguo agakira akarĩra nĩ ngiraga ngaita ũyũ
uguo ni akionete maundu maingi agaturingithiria rwimbo rwega muno ngwendaga twambe tuingire gicunji kiu gia kwamba guthathaia Ngai na kumugosha nigetha muraika agiuka agikore na ithuĩ no twirite Ngai kaundu na ni twakihoerwo ni Charles Mwangi auga ati ithuĩ korwo Ngai nwetikire tutwike o matigari make ni tugukorwo tukiingira ithaa-ini ria thaa 10 nginya thaa 11 hau niho tugukorwo tukiaria maundu maingi megie Biblia maundu maingi megie kumaniriria maundu maingi megie githomo kia Biblia hau niho tugukorwo tukiingira ithaa riu ria thaa 10 no kwa ihinda riri mbere ndaya ri ungikorwo ndurenda wira uria waigirwo ungikorwo ndurenda uria muthuri haria arenda gugutwara we nawe ndurenda guthie hona nduri na haria urenda guthie ri we nduwe haria urenda guthie no muthuri ni oyi haria arenda gugutwara no nawe ndukwenda ri waigua ndukwenda akioe banga riu nawe tondu riri riu tuguguteithia atia riu no woire banga unless sasa uchukue panga sasa wende sasa agetwo Karanja David na rwimbo rwake rwega muno rwitagwo kioe banga makire manuo Karanja kuja mwendo wakwa nitetigero nenye wanyarira ningete mugo yango igaiteka wauruja ndakwigira wira wothe mwaria narataku areaga mikawaine ndongiakia mwaki kioe banga ndario karemie macamba-ine kioe banga muthea batithagia wiririte riganirwo mbere itana kwigira makara arainyarite ni kuremia mabuti kwando agatarukirwo nginya kona gonguo cia thĩinĩ kinya wetha nguo ya kumera baramokaga kioe banga ndario karemie macamba-ine kioe banga muthea batithagia wiririte kanatera tugu Kariro ne warodia ekamiro ne igakeme baide myokereria yareke kuma ekemera no nginya yemere azandi abunda ne kyoera gomane mateke kyoe banga ndario karemie macamba-ine kyoe banga muthea batithagia wiririte katangeconoka ukenjera ndore na cumbe orenda lumbe kuthie kae kuria rataku moikare ni nengothie kuria kwa maito tiga kurakara ya kwethera ndirigore kioe banga ndario karemie macamba-ine kioe banga muthea batithagia wiririte kanatia motigo kanatia karime Arawe akirindo kera liria weracio ongera korire nginya tumerie matatobara okenje makara na nyendo arage matatobara kinya tonebia tegorere mogonda ndu kioe banga ndario karemie macamba-ine kioe banga muthea batithagia wiririte konjera makara ndongehota kwendia kwamokera mbia na kone mondo maria arenda ndokando kerimo ndarigotire bakwitoe kiremia Nairobi uraraga bagatonyo kioe banga ndario karemie macamba-ine kioe banga muthea batithagia wiririte yekwawoka kanothie miga karemie macamba-ine kioe banga muthea batithagia wiririte kioe banga ndario karemie macamba-ine kioe banga muthea batithagia wiririte okorega kawa kakoria mukuronyo yes Every experience, bright or bitter. Tatire na ya ruguru ke kora
ngwacĩ igĩkarangwo andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno ngĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩ ikarangagwo na ndũire ndĩaga cia Mbairũ Amina Ciĩrũnde kĩriganĩrwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũnjiari ndĩkayĩka mĩaka 10 ũkamwerwo nĩ magambo na nyingĩ mũhiki mũthaka manĩ gĩtumĩro kĩa arũme Amina Ciĩrũnde baba nĩnjĩrire andũ anja nĩ mĩthemba ĩtatũ ndengeria ngũe karũgamo conjo na gĩcoka kĩnjĩra nĩ kũrĩ metagwo Ciĩrũnde Amina Ciĩrũnde kwaria ma Amina we Ciĩrũnde gĩtũmi ũthaka waku waũtuire irio cia arũme ũcenjanagia arũme ta nguo na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi Amina Ciĩrũnde chunga ukimwi sana tondo niĩ ndire mũmaraya ndũreke tũtigane thiũkahikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna irĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamwe ikie Amina Ciĩrũnde ingĩenda ũthũkĩrie rĩtwa rĩakwa gĩtũmi nĩ tondũ ĩniĩ Kanjũra wa Maragwa na ndingĩenda kwaga mĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte ũtuĩkĩte Mrs. Maina Amina Ciĩrũnde ciugo nderĩtwo nĩ baba mũnjiari ndĩkahĩta mĩaka 10 ũkamwerwo nĩ magambo na nyingĩ mũhiki mũthaka manĩ gĩtumĩro kĩa arũme Amina Ciĩrũnde ũthaka waku waũtuire irio cia arũme ũcenjanagia arũme ta nguo na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi Amina Ciĩrũnde tondũ niĩ ndire mũmaraya ndũreke tũtigane thiũkahikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna irĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamwe ikie Amina Ciĩrũnde ndathire na ya rũgũrũ ngĩkora ngwacĩ igĩkarangwo andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno ngĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩ ikarangagwo na ndũire ndĩaga cia Mbairũ Amina Ciĩrũnde iyo ayo wapi kule Amina Ciĩrũnde salimia ndugu wakane sana pamoja na mzaliwa Macho juu
mona oyete magethitanga borithi akirara mwari wa maitu niwe wathaithanĩire Ngai Mũmbi Yohana njata ciothe na rĩera rĩothe na maĩ tũiguĩre tha. Cia mũtu Ngai Mũmbi Yohana njata ciothe na rĩera rĩothe na maĩ tũiguĩre tha. Nyinagimara no mbeca cia kũruta nakũ nĩguo heo kĩbandĩ. Cũcũ witũ nĩwe wendirie mbembe itondo citũ ithiragĩrwo mũgũnda. Ngai Mũmbi Yohana njata ciothe na rĩera rĩothe na maĩ tũiguĩre tha. Tondũ thikũ ici marika matitũire namo mariũko nĩ mamerire ithanjĩ. Kwarĩ December mĩrongo ĩrĩ na inya ngĩharũrũka nginya Thika thibitarĩ. Ngai Mũmbi Yohana njata ciothe na rĩera rĩothe na maĩ tũiguĩre tha. Nyuma kũrua ndĩna mũtiri wakwa twĩthite njinĩ gũkĩhuo biringi nĩ mũthuri ũmwe warĩ wa mbarĩ citũ tondũ nĩanyona ndĩna kĩratũ kĩerũ akiuga gwake nĩkũrairwo hwaĩ mbembe na mboco makũnia mũgwanja. Ngai Mũmbi Yohana njata ciothe na rĩera rĩothe na maĩ tũiguĩre tha. Kenya tũkĩrwo twĩtetere Ngai wathĩni mũmenye ndakomaga mũthuri akĩrwo aheane ũhoro wega akĩhũta nĩũndũ wa kũhenania agĩikio thĩinĩ mweri na thikũ kenda no Ngai arĩ tha mũrũngĩrekererio. Ngai Mũmbi Yohana njata ciothe na rĩera rĩothe na maĩ tũiguĩre tha. Ndũire Naivasha njakara kwa Mariro akĩwĩra wa gũkoroga kagoto twacemanirie nake ngiuma Karagita ndĩna nginyĩra na kĩnyatha kĩa ureni njethaga na itiganaga nginya rĩu no njethaga. Ndoima Naivasha ndarorire Kĩnangobu itũra rĩa Mũrũngarũ gũcaria wĩra ngĩoyana na Honoki mendagia kaseti makĩnyonia Kĩnangobu handũ ya Rũma twakinya Gĩtamũ ikĩũmwa kĩgwa naniĩ ngĩmumagaria nginya o kĩhingo-inĩ ngĩmwĩra tigwo na thayũ mũcio na gathũnũ ndirĩ.
Akeutha Yoyana nakanda imwe tagoeu Ekendwara paki pezinga kerangi Wamuwaria na keware na ndaimono Andu ambia turembesha Ambaga gutonya kioro Kuingira kioro gwake gutiari na thayo Athiururaga mbeca na thiomi cia kwao Twanengeragwo turorete kwa mung'ari Kande mwenayo yetagwo kamuthiruri Ikinjira wa Wairimu ndoinuke mucii Guku Nairobi ndirona tota keruta Twaũgĩrirwo nĩ andũ anyu Makuinukie na tuteni Tangicoka Kiambogo ngikora mutumia wakwa thire tene Arata mamwĩraga Ngugi nĩarikire Arĩa mendaga gũthũkia mĩciĩ ya arũme Makenagĩra mũndũ agĩtwo kĩhũngũrio Nĩguo monage cia kwaria Rĩrĩa maranyua kumikumi Yoya maitũ tũgĩthiĩ kũrĩ nyina na ithe Tukiarĩrĩria ngĩcokeria mũtumia Na ngĩrwo coka rĩngĩ nĩtwaranwo nake Ngĩrwo onoke tuhanane na ciari ake Na ngĩrwo ndikanainũke gwakwa ngundĩte Nyina ngĩheo mawatho Mahana ta maigoti-inĩ Wako wa Mariro Munene Nasaroti Mshongi wa Thanamu Aha Agetwo Ngugi wa Wairimu na rwimbo rwĩtagwo Mumagari. Nice song. Matamu sana hiyo. Nĩ rwa hau kabifo. Etagwo Ngugi wa Wairimu. Niĩ na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe tu wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Na ndiguku nigetha tukorwo tukiracũria nawe o nginya ri handa thaa 11 no riu ndacũthĩrĩria ũguo ngona nĩ thaa 9 na ndagĩka 33 333 kuga atĩ thaa 10 yatigia o ndagĩka 27 na nĩtũthiĩte wega mũno gũkũ nĩ kwa Inooro ceceni hakuhĩ nawe ũguo ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka tũrĩ niĩ nawe no gũikarania tũgũikarania o harĩ Kenya Benyo nĩ ũranjĩra atĩ ndarĩ arakoma haha nĩ ndamba ndona maina witũ nĩ ndĩ arĩ kũndũ gũgwĩtwo Kisii athiĩte gũthiĩ kũu mũtambo nĩ ũranyita wega asante sana Karwĩmbo no ngũikarĩtie nĩ mũhunjia Mwangi Macembe ndĩ mĩtambo-inĩ asante sana Mwangi Macembe Nduro wa Njogu thengio mũno Nduro wa Njogu asante sana thank you akanjũria atĩrĩ ithuĩ na ithuĩ twĩimaga toro rĩ tukaheo ki na niĩ ngakwĩra nĩ muoyo maita igana Njoroge Mtetezi nĩ ndakuona mũno nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu akĩbirĩgwe asante sana tũthiĩte ũguo rĩu tũrikirie kũingĩra ithaa rĩa thaa 10 ithaa rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcokanĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũthome kaũndũ kamwe kana twĩrĩ na ũmũthĩ ndĩna ũhoro ngũkũhe ũhoro mwega mũno ũngĩ nĩ ũrĩ wa ũigua ũngĩ ndũrĩ wa ũigua ũngĩ nĩ kĩrĩra ũgũthiĩ kũhoya tondũ nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩkũnengereria life history ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli tiga o kĩrĩa tu twĩragwo nĩ Biblia Biblia ĩkoragwo na story quarter
ya Danieli. Umuthi ni ngukunengereria the full story of Daniel and what had happened. Niki gwathiite nigetha agakinya hau akinyite. No mbere ndaya ni thaa 10 etigitie ndagika 25 ni njitagwo Karwimbo Mukurino guku ni kwa Inoro. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana. Inoro mũciĩ wa tuginotana. Okorege the legend Ishoputhi Uthenyole wajerira tenyorio kadaling Kujerera Natibirio roha uhaitogia bambika Oriukale Indagore tatu masuka twiri twero darling Katandika Niguo nakorwo mukondoro ne mokoro Ndukamenye ithethoni Uye mayo na niguo ndari. You get convinced. Warukumbu igua puthi. Etukumanetie kagura karobo kanyama ya mburi nake maito kahe maguta ici kwa igere matharani Ngitia kũrĩtie mũnĩ njoya hiki nĩ mwendete kamucere matini warũmatiri wa kĩndũ manĩra wa bicũri nĩguo ndari tajamũke and you enjoy the delicacy. Misa mũteteri wa mbeũ njĩthĩ Nyahururu nyitirĩrwo hau na ndũkagũagũe Athaitha no nĩ ndarĩkĩtie kũruga mbũrũ kahorera na ngaigerera tũthaburia mũhu igũrũ tikahore Nĩndaiguaga mũkinyo ngacomoka na nja njũĩ nĩwe nĩgũthethũka na kũrigwo kaĩ ndari gũtĩrire ũyitari I couldn't imagine nĩngĩrĩa ciara ngokundĩria Kabaro mũthuri wa my sister wa seke ithe wa Roni igeithĩka Akinyire ta thaa 11:30 gwĩte ngoro no ũkĩnjĩra ndigehĩke ndikamake ndũrainũka Wahĩmbĩirie no kĩmumunya ndari kinya ngĩita maithori ũkĩnjĩra pole na tiũcereirwo gĩkwo hĩaritachi nĩguo ndari Udhakare na titheru You look beautiful Kabi Bongo out of space Grogon Difu Dia Iji na manioro magari Ama kwa hakika bei yako iko sawa Ikoyo musyoku agagagoro nigekerai Yotukiria Odo nani diare tena shira wambage Relia nanda Yenyumbore rati duri wekwa ne mundurume Simateo
ngikwira no dalili cia gukwonia nengo kumisaga uidali. It was not a joke, and I promised to walk my talk. Munyere wa waya uri thika egeithia karabusha. Ukiria wajirire ati uratago ngikuingiria kerambete nani kei uririo rimwe ngimenya thi igani arua. Amumunyire kisigiri kinyagerorua iromo muthenya ucio wa mbere ni ndonaga tatu gurukire uidali, simply because you didn't pretend and that was all. Wani waluse ijinia kuria Nyahururu jambere tuvue noti gukora no garuruka kana ugu rumahoragia kwene matigite kwao guke ndirimbuka no kiaga kumeuga no makwirete binejahe. Imagine makijuria gwendeire kinore moiro tamakara kamero na kira tukeiro nekio kiega na wabisi uidali. I'm not colorblind. Nidheragia black is beauty. Uidherania wale wanyoike onga tubo ground. Age sense do hama iretu age dware motore makutao kijerati wedu kana ngamwere wakuo yedolaka. Yugato kinyota wakamawe hake marangi uthakare ndukerutaga imahetiane gukumba ogwotarie. Oi darling, you are so natural, wikuo muno, and that's why I love you. Ndonaga taigirugamia muciĩ witũ no ngikwĩra nĩ ngũkĩria kabiacara kĩhota igĩtega itũngũrũ na gatiathiaga ũru. Ngĩcoka ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mwega thĩ ĩno no gũikia ritho kabere gĩthuke wa nyoka kamwana kaguka no ũraigua hihi. No kĩnjĩra ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa ndakũgwatire ũgeni. Mukami wa Triple A Cosmetics Narok, sambaza Injili. Sumbukia Wasobo Neidiga Sindwe tie umba ungore Dekama kisingi ondora mbaru Yagete kilifote muko Yakiri ona denita nagote Yagete kilifote muko Yakiri ona denita nagote Wendo wadiko isini ndiangore Kiria kwa mandu nyumbanire Bendera yarikie arurukio ni ukumenya njĩtagwo Asumbu. Ithiko ici titarĩ rĩa tene kiugo wendo kĩarĩ ũthithimũko wendo cio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩ tũtanukane wendo cio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩ tũtanukane wendo wa thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩe
ngiria kwa mandu nyumbanire bendera yarikia rurukio niukumenya njitago Asumbu Samburu na wera Jackie wa Icos Isiora jeta sweet baby enjoy ne wane tira toma iko isi kwa gambesa muko ni maive ora una nandere iko isi kwa gambesa muko ni maive ora una nandere pendo wangi ko isi nindi angulie giria kwa mandu nyumbanire bendera yarikia rurukio niukumenya njitago Asumbu Korolia Mheshimiwa Njoroge Kaijaja cia Roriro Enyumire ni muru kamandura nduginyua njohi yakwa ngutige ndugiria nyama yakwa winuke ingithura kurenga thigino ndugiria nyama yakwa winuke ingithura kurenga thigino wendo wa thiko ici nindiangurie ngiri yakwa mandu nyumbanire bendera yarikia rurukio niukumenya njitago Asumbu Ikimanietha ciringi na inya wangeci winywe mayo thakare tondu kandi thiko ici ni nditu gutiri utareita wakiri tondu kandi thiko ici ni nditu gutiri utareita wakiri wendo wa thiko ici ni ndiangurie ngiri yakwa mandu nyumbanire bendera yarikia rurukio niukumenya njitago Asumbu Subuki wendo wa thiko ici mane iko shida kaka designer oririkania je Muchuma Asante sana agetwo Wasubu Franco Reboni Diagorie Diagorie Mado thiko ici ni tutanukane toya uba ugore hari andi Mado ni Diagorie agetwo Wasubu na rwimbo rwake na niruthaka muno rwimbo ru ni rwari rutafarire wega muno na ruo rwatukinyiria thaa 9 na ndagika 48 ni kuga thaa 10 yatigio ndagika 12 peke yake thaa 10 yatigia dakika 12 peke yake ini na njitagwo karwimbo mukurino wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira na turi guku tukira curia turi guku turara curia nawe ni ndirakwiririe uu ino tafarira turikaga nawe tondu riri we ni uri njira turwimbo turi orenda thake ukanjira uri okwenda tuikare ukanjira uri okwenda tuthie no riu ni ndiramenya wona yarikia kwihanda thaa 10 yarikia kwihanda thaa 10 ni tugukorwo tukiingira nigetha tukorwo tugithoma oro kaundu kegie witikio kaundu kegie Ngai ona kaundu kegie ukristiano umuthi ni ndirenda turore na njira ya hakuhi muno muthuri tukoragwo tukiheo horo wake ari mundu wari mugi muno thiine wa Biblia etagwo Danieli Shesheni hakuhe nawe umuthi ni tuguthoma horo wake uguo ndukae guthie kuraihu na tuguthoma nawe na nie na tambiriria kwarahuka riu nigukiire ona ko gutiri kurathereruka nigukiire ona ko gutithererukite arahuka riu nigetha tutwarane hamwe
tondu mathaa macio riu ni mega kwanja aria makoragwo magikama aria makoragwo makihariria ciana gutwara thukuru aria makoragwo magiukira nigetha makorwo magigituira na matemengere nigetha mathie wira ucio ungi Masadio. Hii iko karibu sana Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio na ũndũire witũ ona biashara rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Amira wakinya Naivasha gethia kigoci na muthuri uria wa muthegi wetagwo Ngindi nimwanjĩkĩire wega mũno nĩ kũhe kĩama nĩkĩonjeragia ndeto ici njũĩ ndĩkinyĩire nĩmatũhe ndũgĩra kĩmenyia menye mũrigo ũcio nĩ wakũra na kiuga tũtiamwĩrĩte. Wanjiro Wasege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tate ngũraga ithe wa Nyawĩra thengiũ mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩe na rĩtwa ĩrĩra kwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwarameria mĩaka tha icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Waka waka Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru nĩguo muri wa itimu no gũthiaga wĩkũrũkĩte urorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkonetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Amira wakinya Naivasha gethia kigoci na muthuri uria wa muthegi wetagwo Ngindi nimwanjĩkĩire wega mũno nĩ kũhe kĩama nĩkĩonjeragia ndeto ici njũĩ ndĩkinyĩire nĩmatũhe ndũgĩra kĩmenyia menye mũrigo ũcio nĩ wakũra na kiuga tũtiamwĩrĩte. Wanjiro Wasege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tate ngũraga ithe wa Nyawĩra thengiũ mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩe na rĩtwa ĩrĩra kwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire
Kaya marathime na mwana meria miaka Atha icio nĩ ciaku ngoro yakwa gĩtina Kamiria Waka waka Acha usigara ukayokia rugaithi DMCA murata wakwa Kikuyu na muthuri wetagwo Kĩoyo ũrĩa wa Mũrera na gavana Mwangi wa Iria gwitũ Mũrang'a nĩ athuri matamαρutaga wĩra na kĩo uoya mũkinyĩre o hau na muonge Mami witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa mbũa ũkĩnyangithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩkũnjerera twana na kũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Asante Asante Aso thigathiro-inĩ wanyitire guoko ndĩkamwana itoĩ-inĩ atĩa akĩhe mbeca na gwa gũkoma nginya ngĩina akĩnyanania na Timona Mboro na Wamũmbe acio nĩo mandirire ngĩenje wĩra wakwa Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Chama nĩ mweria Ithe wa Dennis Kĩara na wa gĩthomo Kabũrũ gaitũ na mũrĩithi wa Kang'ara nĩ wega mũno nĩ mũheaga rĩũmĩrĩria Waigua Mandela na Rimo wa Bookshop nĩ moraga nyeki waingĩtua gũkoma Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Franjesi na muhesi wa Kapĩ wakũrĩa Juja thengio nĩ gũkomithia njohi ina ibango na Keito maranyua gũkoma wa Mũthoni na Mũkombe thirathimoi nĩ kuma icigo cia kũmacokia na mũciĩ na gũkomithia arĩa marahe rũrĩrĩ thumu maratama marothira Wanjiro Wacege mami wa kaunti Murang'a na mũthuri tate Kũraga ithe wa Nyawĩra thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire kena rĩtwa rĩrĩkwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩaka Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Ona macambĩki makwa Asante ndio mwe wao Living Sweet Sounds of John DeMathio agiteremaga jamani nĩ mũtigaire no na ningĩ mũgambo wake no tutuire naguo na no tutuire tukenagĩrĩra DeMathio ũrĩa kũu ũrĩ ona we amũkĩra ngatho citũ what a nice song Bora wa gũcokeria nginya macambĩki ngatho asante sana John DeMathio niĩ na niĩ njĩtagwo Karwimbo Mũkũri nũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra mũtambo-inĩ wa Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe na rĩu no tũthiĩte na mbere na gũkorwo tũkĩracũria na tũraracũria nawe o nginya rĩ handa thaa 11 na rĩu ndacũthĩrĩria ũguo nĩ ndĩrona mathaa nĩ mathiĩte o gũthiĩ no na ningĩ ndiraigua kũnoga nĩ kũmenya atĩrĩrĩ tũkĩrĩ nawe ndĩrakĩnoga na tũrĩ nawe wĩra ũyũ tũrateithia
gũteithania nawe ngagicokia ngatho muno ati kuma hindi ria twambanĩrĩirie kuna nduri ũrandiganĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩngĩ nigetha tũkorwo tũkĩingĩra rĩu ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno ya racuria ririkana niĩ karwĩmbo nĩ kũrũgamĩrĩra ndũgamĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Cohi wa Ithabethi marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njomo wa Nyathira na ndacũthĩrĩria ndarora ũguo ngona nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa 10 cia utuku ati nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa 10 rĩu ti utuku actually rĩu nĩ rũcinĩ nĩ gũkĩire na gũkĩire no gũtirĩ kũrathererũka rĩu nĩ hĩndĩ kũrambĩrĩria gũthererũka ũguo gũthererũka nĩ hĩndĩ ruo rũratema no nĩ thaa 10 cia rũcinĩ. Saa 10 asubuhi mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM twihaha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwĩnainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkoretie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Messi
tumatherie tweruye kĩrĩkanĩro umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku rwimbo rwega muno rwitagwo makirira rwimbo ruinitwo ruthaka muno ni Ruthu wa Mamu. Rwimbo ruhoreru wega muno na rwimbo ruru ni rungenagia muno tondu ni ruhoreru na ni rundirikanagia andu manarira makarira. Umuthi ndirenda gugutwara Bibilia-ini na ngomba gugutwara kuri mabuku mamwe mahithirwo, mabuku megie mundu wari muge muno Bibilia-ini wetagwo Danieli. Gutire mundu utoĩ rugano rwa Danieli ati ni aikirio irima-ini ria miruthi. Danieli ni kunyitirwo agĩikio irima-ini ria miruthi. O ni thutha wa gutuĩka ni aunĩte watho uria wagathĩkĩtwo ni muthamaki, na watho ũcio ona ti muthamaki wari na first hand ya kwamba kuwikira kirore ni andu aria marigicĩirie muthamaki. Ririkana guku Danieli aikagio irima-ini ria miruthi tikuo kwari kwao muciĩ, afana. Danieli ni gutahwo atahĩtwo, na matahĩtwo mari anake aingĩ muno aria monekaga mari oge muno thĩinĩ wa Isiraeli, magatwarwo bũrũri ũrĩa Nebukadnezaru athamakaga. Niwe waugĩte andũ acio manyitwo mĩgwate magatwarwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Babuloni, na tondu muthamaki wa Babuloni ũgwĩtwo Nebukadneza nĩ endaga ũrĩa angĩhota gwatha Aisiraeli, no nginya angĩethire ũrĩa akũnyita andũ mĩgwate arĩa ogĩ mangĩhota kũmũtara ũrĩa Aisiraeli mathagwo, ũrĩa Aisiraeli mekaga, ũrĩa Aisiraeli mangĩhota gũkorwo makĩhinyĩrĩrĩka biũ. Ũguo nĩ oire andũ amwe akĩmekĩra harĩa nyũmba-inĩ yake mamũtarage. They were the advisors. Daniel ari umwe wao. Turudi nyuma kabisa. Bibilia-ini turoka gukora Danieli ari mundu mugima no tutioi aumite nako agiuka gutahwo. No uhoro uri wa mani ati Danieli ni kuri mabuku mangi make maheanite uhoro wake, no ni mahithirwo magituika one of the mabuku metagwo hidden books, metagwo apocryph. Bibilia-ini ni kwahithirwo mabuku metagwo apocryph, mabuku metagwo Tobias, mabuku metagwo Prayer of Azaria and Songs of the Three Holy Children, ibuku ritagwo ria Susana, ibuku ritagwo ria Bell and the Dragon. Mabuku maya, ibuku ria Azaria, ibuku ria rwimbo ria ciana ithatu theru kana thingu, ibuku ria Susana na ibuku ria Bell and the Dragon ni maritie muno uhoro wa Danieli. Ungihota kumenya wega ki ati Danieli ari u, ni ugukora ati rugano rurario rwa Danieli, no Danieli uria wacokire. Ungihota kunyitithania history na religion, ni ugukora Danieli uria wanyitirwo migwate agitwarwo kuria Babuloni nigetha agatuikage wa gutara muthamaki, no ukore Danieli uyu niwe. Umuthi ndirenda gugucokia thutha ngwire atiriri, Danieli onaga giciarwo. Ririkana uhoro uyu nduri Bibilia-ini, uri history-ini, kana uwethe in apocryph books, the books that are in the archives. Danieli aciarwo ni aciarirwo na ugi wari muingi muno. Ririkana ithuĩ turoka kumuona Bibilia-ini ari mugima, no mbere yo niki gwathiĩte. Danieli ni hari ibuku rĩarĩtio ũhoro wake arĩ kana, ibuku rĩtagwo rĩa Susana. No ibuku rĩu nĩ rĩeheririo, na rĩeheririo nĩ gũtuĩka andũ arĩa mabangaga mabuku marĩa magũkorwo magĩthiĩ Bibilia-ini, mabuku marĩa maiguithanĩirio mathiĩ Bibilia-ini. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩarehire ngarari nyingĩ mũno. Ibuku rĩetagwo ibuku rĩa Susana. Ibuku rĩrĩ rĩa Susana nĩ rĩarehire ngarari ciarĩ nyingĩ mũno. Nĩkĩ? Tondu andu aria mari a ibuku riri no thikiririe wega, andu aria mahutitio ni ibuku riri mehitie mari athinjiri Ngai, no nyite haha wega,
mari athĩnjĩri Ngai, mari atirĩrĩri bũrũri, na mari majaji. Hii kitabu inaitwa Suzana wakaona inachoma gũgĩtuĩka ibuku rĩu rĩeherio, na gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩekire o tiga gũkĩeherio rĩeheririo. No rĩu nĩngũgũthomera ibuku rĩu, na nĩ iraihu no nĩngũgũthomera na makuhĩ mũno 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 mũno. Ibuku rĩrĩ rĩtagwo Suzana, na rĩarĩtie mũno ũhoro wa Danieli, ona gũtuĩka tũtiramba kũmuona harĩa mbere ibuku rĩrĩ rĩgĩũka kwambĩrĩria. Tũrakora mũirĩtu ũrĩho wetagwo Suzana, na kwao kwarĩ kũrĩa Babylon. Mũirĩtu warĩ mũthaka mũno wetagwo Suzana, nake nĩahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joakim. Joakim nĩwe warĩ mũthuri wa Suzana. Nĩ kwarĩ athĩnjĩri Ngai erĩ kana atirĩrĩri bũrũri erĩ, na no marĩ arĩa matuaga macira kũu thĩinĩ wa Babyloni, na nĩ maikaraga gũkũ kwa Joakim, nĩ tondũ Joakim arĩ mũtongu na arĩ very accommodating. Ũguo mũngĩagĩire na cira mũritũ nĩ mathiaga kũũcirĩra kwa mũndũ ũgwĩtwo Joakim, na andũ nĩ maceraga mũno tondũ Joakim arĩ mũndũ warĩ mũtongu mũno, na nĩ arĩ na mũtumia wake warĩ mumandũ, na nĩ akĩandĩkĩirwo arĩa makoragwo makĩmũrora. Na gũgĩgĩkinya atĩ mũndũ ũgwĩtwo Joakim nĩ athondekete kamũgũnda gake wega na gagathiĩ na gagaturuma rũĩ. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩtagwo rĩa Suzana, no ndũngĩrĩona Bibilia-inĩ ĩno tũthomaga, no ũrĩonire buku-inĩ cikoragwo archives ciĩtagwo apocryph books. Buku nĩ maita matatũ, kũrĩ canonical books nĩyo Bibilia ĩno tũthomaga, kũrĩ deuterocanonical books nĩ mabuku marĩa macirĩirwo magĩtĩkĩrwo nĩ kanitha imwe ta Orthodox no makĩregwo nĩ kanitha imwe ta Protestant, na yo mabuku metagwo apocryph, macio mothe magĩtuĩka meherio Bibilia-inĩ na mahithwo na meherio hau biũ na matikanatuĩke atĩ nĩ religious books. Nĩkĩ? Tondũ mamwe marĩ na a lot of fiction, marĩa mangĩ marĩ na wendo mũkĩrũku mũno mũno mũno. Ibuku rĩrĩ rĩa Suzana narĩo nĩ gũchoma rĩachomire mũno, atĩ nake Joakim nĩ akĩte gwake wega mũno. Nĩ tũcoke ibuku-inĩ rĩa Suzana, Joakim gwake nĩ akĩte wega mũno, nĩ arĩ na kamũgũnda karĩa gaturumĩte rũĩ na nĩ karĩ na ihingo igĩrĩ. Nake mũtumia wake nĩ arĩ na maids, nĩ arĩ na andũ arĩa botch kana ateithia, house managers arĩa mathiaga nake hĩndĩ ciothe, na mũthenya ũmwe kwarĩte kariũa nĩ aiguire ta angĩthiĩ gwĩthamba. No mbere ĩyo rĩ, nĩ kwarĩ athĩnjĩri, nĩ kwarĩ atirĩrĩri bũrũri erĩ, jaji, marĩ jaji, na nĩo matuaga macira kũu Babyloni. Na nĩ monete mũtumia ũyũ wa Joakim wetagwo Suzana, makona arĩ mũthaka mũno, na makambĩrĩria kũmwĩrirĩria matharie nake, nĩ tondũ arĩ mũtumia warĩ mũthaka mũno mũno mũno, na arĩ mũtumia mwĩthĩ. Na tondũ nĩ waigua nĩ jaji erĩ matiakinyĩte handũ atĩ mangĩ discuss ũhoro ũcio, o mũndũ amwĩroragĩra kivyake, ũrĩa ũngĩ akamwĩrorera kivyake, makarigwo mangĩmũrutia kũ. Coincidentally mũthenya ũrĩa mendaga gũthiĩ nĩgetha makorwo magĩtharia nake, mũthenya ũcio ũyũ jaji ũmwe eciria gũthiĩ kũmwĩra, nake jaji ũyũ ũngĩ agĩciria gũthiĩ kũmwĩra. Ũguo magĩkiuma wĩra-inĩ kũrĩa makoragwo magĩcirithia andũ, magĩũka makĩinũka makĩrana na nĩ twainũka. Na mainũka o mũndũ akinya njĩra ya kwao agĩcoka nĩgetha akore mũtumia ũrĩa wetagwo Suzana, ũrĩa warĩ mũtumia wene, nĩgetha magatharie nake. Na magĩcoka na nĩ mainũkire rĩ, magĩcoka makĩwacemania o harĩa matiganĩire, makĩũrania mũndũ nĩkĩ ũreka gũkũ? Niĩ rĩ, ndũkanjĩre ũrĩa ũreciria, ndũkanjĩre ũrĩa ndĩreciria nĩguo we. Ndũĩ arũme arĩa andũ makinyaga makahingũkanĩra ngoro mangĩkorwo makĩenda mũhiki ũmwe. Ndũkanjĩre atĩ ũrĩa ndĩreciria nawe, ti onawe noguo ũreciria. Magĩgĩtheranĩra ngoro magĩkĩrana, noguo akĩmwĩra hatikĩrĩ thĩna, ithuĩ rĩ tũgũthiĩ o rĩo rĩgĩtĩkĩrwo, na twetĩkĩrwo ithuĩ rĩ tondũ nĩ ũtharia tũtikũmaka. Magĩgĩthiĩ magĩikara kamũgũnda-inĩ karĩa ngũrire gathondeketwo nĩ Joakim na rĩkanyitanĩte na rũĩ. Ririkana tũrathoma ibuku rĩa Suzana, no ndũngĩrĩona Bibilia-inĩ, no ũrĩethire archives in the hidden books of apocryph. Magĩthiĩ magĩcoka magĩkinya harĩa mũgũnda-inĩ ũrĩa wathondeketwo nĩ Joakim,
nigetha mutimia wake nake athiage ho gwitubira. Mutimia wa Joakim nioire aria mamutungataga airetu eri agithie nao akiingira nao kamugunda-ini na akimera atiriri hingai ihingo icio nigetha nani ndithambe mucoke mumire muthii mundere maguta manungi wega ma olive. No nao atirĩrĩri bũrũri aya oru, majaji aya oru nao nĩ marĩkĩtie gũkorwo maingĩrwo nĩ ũru na makaingĩrwo nĩ merirĩria na thuti cia mwĩrĩ, magakiuga no nginya matharie na mutimia ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Joakim. Hĩndĩ ĩrĩa airĩtu acio marĩkirie kumĩra, arĩa no mamwĩroragĩra nginya akĩruta nguo nĩgetha eharĩrie gwĩthamba tondũ ethambagĩra karũĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kũingĩra karũĩ-inĩ makĩmũhithũkĩra magĩthiĩ makĩmũkora, makimwira ni tukwiroreire thikũ nyingĩ na nituonaga we mũirĩtu mũthaka na nituonaga we ni uri wendo mũingĩ no thaka ũcio waku rĩu turenda gũtharia nawe, magĩkĩhũthĩra ciugo iria mahũthĩrire. Mũirĩtu ũcio nĩ amakire mũno rĩu mutimia ũcio wa Joakim na akĩrĩra mũno nao makĩmwĩra ona rĩra maũndũ nĩ merĩ, either ũtharie na ithuĩ kana twanĩrĩre tuge twagũkora ũgĩtharia na mwanake ũngĩ na nĩora. Akimera rĩu ona nĩ kaba reke ndĩkie sentence iyo ũrĩa mamĩrĩkirie. Either wĩtĩkĩre gũtharia na ithuĩ kana tuge ithuĩ nĩ ithuĩ twagũkora ũgĩtharia na mwanake na nĩ wamũhingũrĩra ihingo ora na ithuĩ menye nĩ ithuĩ majaji no ithuĩ tũgagũtuĩra cira no menye ituĩro rĩaku rĩa cira nĩ kũragwo. Ũguo uge ũkwenda kũragwo kana ũkwenda gũtharia. Mutimia akimera ona nĩ kaba ngĩũragwo no ndigatharie na inyuĩ, Ngai akĩnyonaga. Nayo jeshi ĩrĩa ũraigua rĩu ĩingĩrĩtwo nĩ ũru ĩkaingĩrwo nĩ mathũgũta macio, gũtirĩ ũndũ ta nganja no kuma maumire ũmwe akiumĩra kĩhingo kĩrĩa ũrĩa ũngĩ akiumĩra gĩkĩ, magĩũka makĩhingũrania ihingo na makĩambĩrĩria kuga mbu manĩrĩire. Makiuga nĩ makora mutimia wa Joakim agĩtharia na andũ magĩũka marĩ aingĩ mũno na mutimia wa Joakim ndehithũrĩtie ũthiũ wake kũrĩ andũ aingĩ matiamũĩ tiga mũndũ wacerete kũu gwake hihi arĩa mamuonaga na kũu bara hĩndĩ ciothe nĩ akoragwo ekĩrĩte vel ũthiũ wake. Vel ndio ingĩmĩta atĩa, nĩ ũrĩa wonaga hihi ta andũ arĩa a gĩthomo gĩa Ithĩramu makĩoha ũthiũ biũ ti mũndũ ũcio ndũngĩmuona. Ũguo cira nĩ wakĩambĩkirwo na Joakim agĩgĩtwo akĩrwo mutimia wake nĩ akorwo agĩtharia na aira marĩng'o nĩ jaji arĩa nĩo mamuona tondũ thutha wa kuga mbu andũ aingĩ piũ nĩ mokire na magĩkora kuna mutimia ũcio arĩ njaga. Nĩ akĩoirwo agĩtwarwo kũrĩa nyũmba-inĩ ya mũthuri wake ya Joakim eterere mũthenya ũyũ ũngĩ nĩgetha cira ũtuo. Ona hatiakĩrĩ ũndũ ta nganja mũthenya ũyũ ũngĩ mutimia tondũ imaramari ici nocio irakĩmũtuĩra cira magĩkĩruta ũira warĩ wa maheni na gũgĩtuĩka mutimia ũcio wĩtagwo Susanna wa Joakim athiĩ akoragwo. Na magĩkĩmũnyita makĩambĩrĩria kũmũruta nja wa itũra makĩmũnyenya mũno ona makĩmũgeka mũno, makiuga arutwo nginya nguo ĩyo ekĩrĩte igũrũ ya kwĩhitha nĩgetha mone ũthaka ũcio wake ũngĩtũma akorwo agĩtharia na nyanake. Na makinya kũmumia hau nĩho kahĩĩ getagwo Danieli, karĩ kahĩĩ kanini karĩ ga kĩndũ form 1 form 2 ũguo, gakĩra Joakim gĩtonga kĩu atĩrĩrĩ na nyonaga wĩ mũgĩ na we ndũrĩ mũgĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũtuĩre Mũisiraeli gũthiĩ gũitwo we ũrĩ ho na ũrĩ Mũisiraeli na ũrareka atuĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ rũrũ andũ aya maikaraga kũrĩa Babylon? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũreke mũndũ ũcio atuĩrwo kũragwo na ihenya ũguo nginya tũtonete ũira? Andũ acio nginya matinekwo kĩndũ gĩtagwo cross examination, nĩ acokio mũirĩtu ũcio. Na tondũ Danieli karĩ o kanini na karĩ o kamũndũ kogĩ nĩ kahetwo gĩtĩo mũno nĩ Joakim, agĩathana akiuga mutimia wake acokio na majaji macio onamo macoke o hau. Nake Danieli agĩkiuga atĩrĩ nĩ meheranĩrio othe, jaji ũmwe nĩ athiĩ mwena ũrĩa, jaji ũcio ũngĩ athiĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmoria ciũria. Gũgũthiĩ atĩa hihi thutha ũcio? Nĩtũke tũigue. Na thacia kubaba ndĩrarĩwa kũninwo.
Check the music. Gayoke nyumbani woe kuria katura ni woe wega thino ihiongo ati tigane maya mandoria manyendete na thacia kubaba ndira lewa konino tigane maya mandoria manyendete na thacia kubaba ndira lewa konino ndira lewa konino Asiaro ndi maito kidora kandinda-ini Igirirwo moko jeranio ndogo ati Tigane mahoya mamaito na thasi yaku Igere kavuli yakwire ndio mondini Tigane mahoya mandoria manyendete na thasi yaku baba ndira lewa konino Tigane mahoya mandoria manyendete na thasi yaku baba ndira lewa konino Etigane Ngai wakwa Ndagimaranga ngimenya wega na uru Ngisemania na andu moyo waga ndumbuingi Tigane mataro mamaito na muhunjia Igiana thira igianorera waganuine Tigane mahoya mandoria manyendete na thasi yaku baba ndira lewa konino Tigane mahoya mandoria manyendete na thasi yaku baba ndira lewa konino Thank you Ngai Tigane mangira haria konina Oi tigane mahoya mandoria manyendete menya ndiwaheire kĩheo kĩa wini nacio thũ ciakwa ikiona njatendwo gĩcaina matiko maga magĩcirio nĩ kĩhuka mararaga magĩthiĩ na tuko manine tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndĩra lewa konino tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndĩra lewa konino tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndĩra lewa konino tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndĩra lewa konino Oine kiongo tora njugaga Tigane na thasi yaku Ngai Tigane mahoya mandoria manyendete na thasi yaku baba ndĩra lewa konino Tigane mahoya mandoria manyendete na thasi yaku baba ndĩra lewa konino muno ruinitwo ni Sami Shege rugatukinyiria thaa 10 na ndagika 23 guku ni kwa Inoro FM ceceni hakuhi nawe ni njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutumia omwe tu wa kuroterwo ciana ni kwihangira no turathie na mbere na kuracoria no muthe ni ndauga nguthomere ibuku ritagwo ria Susana na ndugathie kurietha Biblia-ini no uriethire kundu gwitagwo archives kuri mabuku metagwo apocryph books ni twatigirira ati Susana ni atuika ni akuragwo ni tondu ni aratharirie otoria watho wa mutha wa gitarie nake Danieli akiuga ati cira ucio ni watuo na ihenya muno andu acio ni mangiorio ciuria acio aira tondu gutire mundu wa moretie ciuria yo uria maugire no guo Joakim wetikirire na ari othe mari ho na tondu no mari jaji magioka magitua cira ati Susana oragwo no Danieli akiuga hapana andu acio tondu no wairana no jaji ni mekwo kindu gitagwo cross examination na magegicokia Susana makimucokia haha acirithagĩrio nake Danieli agikiuga jaji umwe athie mwena worio athie haraihu biũ ũndũ atangĩigua ũrĩa ũngĩ arauga nake jaji ũrĩa ũngĩ aigwo mwena ũrĩa ũngĩ wa ũmotho ũndũ atangĩigua jaji ũrĩa ũngĩ ũrĩa arauga wa mbere akĩũrio nĩ Danieli kĩũria atirĩrĩ nĩ mũronire gĩko kĩu gĩgĩkĩka nao makiuga nĩ kwanja ndĩrarĩ ho Ngai nĩ maũndũ marĩa ndĩronire ugaga
mwanakewe. Danieli akĩmũria yani ndĩ mũthuri ndĩ mũthuri ndingĩhenania. Danieli akĩmwĩra ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ gĩko kĩu kĩrekĩkĩire rungu rwa mũtĩ ũrĩkũ tondũ mauga mararĩ rungu rwa mũtĩ. Mũthuri ũcio akiuga mararĩ mararĩ harĩa mũgumo-inĩ kwanja marehithĩte hau. Nona kĩmũgumo kĩrĩa kĩrĩ harĩa mwena wa kĩanda piu harĩa rũĩ-inĩ hau nĩho mararĩ. Ndĩronire. Danieli agĩkĩmwĩra nĩ sawa we mũthuri we gĩikare harĩa rĩu nake na ũikare ũndũ ũgũthikĩrĩria ũyũ ũngĩ ũrĩa akuga no ndũkarie ũikare ũrorete na kũrĩa. Ũyũ ũngĩ nake agĩtwo akĩũrio nĩ ũronire gĩko kĩu? Yeni kwanja tũrarĩ na ũrĩa. Tiga mũcene tiga na ũrĩa tũrakũria we nĩ ũronire? Ndĩronire niĩ ndĩrarĩ ho. Danieli akĩmwĩra anjĩre ũkũheana haha ũmenye nĩwe gũtunye mũtwe waku. Ũguo ũcunge mĩario ũrĩa ũkwaria nĩ tondũ kĩongo gĩaku no gĩthiĩ ũmũthĩ. Mũria mararĩ rungu rwa mũtĩ ũrĩkũ? Nĩ wona mũkũngũgũ? Wona mũkũngũgũ harĩa rũgongo biũ au katarĩ Ozana ararĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩmera rĩu nĩ mwahenania na inyuĩ nĩ mũgũtuĩrwo kũũragwo. And that is how Danieli gained his fame. Nĩ tondũ nĩ ahonokirie Susana. No rũgano rũu nĩ rweheririo Biblia-inĩ nĩ tondũ nĩ rũraingĩrĩra atirĩrĩri bũrũri. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩatũmire rweherio tondũ ti rũgano rwĩna mũhano mwega harĩ andũ arĩa maragathĩrĩrio. Tũgĩkiuma hau tũgĩthiĩ na mbere nĩrĩo mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ agwetetwo o rĩngĩ ibuku-inĩ rĩtagwo rĩa The Songs of Three Holy Children. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ agwetetwo hau mũno na akagwetwo harĩ Prayer of Azaria. Azaria arĩ ũũ tathikĩrĩria haha. Ririkana Danieli reke rĩu ngũrehe handũ hangĩ twarĩkie cira ũcio rĩ apart from mabuku maya mangĩ gũkorwo nĩ mamũgwetete rĩ nĩrĩo Isiraeli yokire ĩkĩnyitwo mĩgwate nĩ mũndũ ũgwĩtwo King Nebuchadnezzar. Na Danieli manyitwo mĩgwate manyitirwo marĩ arũme aingĩ no nĩ harĩ arũme ana maumĩrĩte makeyumĩria wega na nĩkĩ mekire. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie gũtahwo nĩ mũthamaki ũcio wa Babuloni kĩrĩa ekire augire maheagwo irio cia mũthamaki makaheagwo kĩrĩa mũthamaki ararĩa na makaheagwo kĩrĩa mũthamaki aranyua. No Danieli na wisdom yake tondũ nĩ amenyire kĩrĩa mũthamaki arĩaga nĩ gĩtukanu na njohi, kĩrĩa mũthamaki arĩaga no gũkorwo nĩ gĩtukanĩte na nyama irĩ thahu na rũrĩrĩ rwake rũtiĩtĩkĩrĩtio ũguo, ndini yake ndĩĩtĩkĩrĩtio ũguo ona akorwo marĩ o atahe. Danieli nĩ oririe officials arĩa marĩ kũu arĩa marĩ a kũbanga mĩbango yothe tondũ gwatuĩkire marĩage irio cia mũthamaki nĩgetha mohĩge take na magĩe na mwĩkĩre wake wa maũndũ. Danieli akĩmenya haha hihi twaya gũkunĩkwo. Ũguo Danieli nĩ oririe officials akĩmoria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ mũtangĩreka tũrĩage mboga o mboga theri tu mũgatũheaga cio na mũtũige handũ kando nĩgetha mũrore atĩrĩrĩ arĩa mararĩa nyama na rũkũri na ngurunyu na kĩ na mũthũra rĩ na ithuĩ twĩrĩagĩra mboga rĩ hihi nĩ magakorwo marĩ na kĩũga kĩngĩhota gũcabu president kĩngĩhota gũcabu king. Na officials makĩona Danieli no mũndũ mũũgĩ magĩkĩmwĩtĩkĩria arĩage kĩrĩa arĩrĩaga marĩ arũme ana. Arũme aya ana marĩ ũũ marĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli marĩ na Hanania ti Anania Hanania marĩ na Mishael na marĩ na Azaria. Rĩu gĩthikĩrĩrie ndeto haha arũme aya ũraigua magĩtwo Hanania na Mishael na Azaria nĩo macokire magĩthiĩ makĩgarũrwo rĩtwa nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru nĩgetha mariganĩrwo kwao na mone biũ marĩ arũruka rũu rwa kũu Babuloni. Nĩo mathire Danieli agĩcenjio rĩtwa agĩtwo Belteshazzar. Belteshazzar nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa Danieli aheirwo. Hanaia agĩcenjio rĩtwa agĩtwo Shadrach. Mishael agĩtwo Meshach
Azaria agitwo Abedinego. Uguo andu acio ni kugarurwo magarurirwo maritwa nigetha matuike kuna mari akuria gugwitwo Babylon. Nake Danieli agikiuria andu acio mari officials a muthamaki etikirio ariage mboga mari na Shadraka na Meshaki na Abedinego ona korwo macio timo mari maritwa mao nao magigitikirio. Ugucoka guthii atia njitagwo Karwimbo Mukuri nundu wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira mutambone wa Inoro FM mathaa namo ni thaa 10 igakinya na nuthu, thaa 10 na nuthu, saa 10:30. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ watu ginotana. Niende moira ku niende
nĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrwo tũrĩ kaing'ani ono ngĩngĩriga origa ndothe harĩ nĩoĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ nĩoĩ Ngai na nĩngũĩ nĩaingĩmena wĩira ũrĩa ũngĩka hema-inĩ ciaku matiniaraga tũnua twao tũiyũirwo nĩ ngatho meriragĩria gũkũgoca na niĩ ndĩrirĩirio ngũgocage na niĩ ndĩrirĩirio ngũgocage ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrwo tũrĩ kaing'ani ono ngĩngĩriga origa ndothe harĩ nĩoĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ nĩoĩ Ngai na nĩngũĩ Phyllis Buthia ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrwo tũrĩ kaing'ani ono ngĩngĩriga origa ndothe harĩ nĩoĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ nĩoĩ Ngai na nĩngũĩ etagwo Phyllis Buthia na rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩragwo atĩ niĩ kũna nĩ ngũĩ niĩ nĩ ngũĩ ona andũ arĩa angĩ othe mangĩriga niĩ nĩ ngũĩ rũgatũkinyĩria wega thaa 10:36 kuga 11 yatigia o ndagĩka 24 peke yake niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na ũmũthĩ ndiramemerekia ndĩ nyiki nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ andũ ndĩ nao mwena ũrĩa ũngĩ ngona atĩrĩrĩ njamba wa makutano ũtũire kũ mũthuri mũrata iwe nĩ ũmũĩ ona andũ arĩa angĩ othe mangĩigwo nĩwe nowe njamba wa makutano nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ ona ngĩriga andũ arĩa angĩ othe we Ngai nĩ ũmũĩ thengiũ mũno njamba wa makutano nĩ gũikara haha ũguo njamba wa makutano asante sana mũndũ wa kũrĩa Turukadero Njoroge wa Turukadero asante sana thengiũ mũno kuma kũrĩa Eldoret thank you Njoroge Turukadero kuma kũrĩa Eldoret asante sana mũndũ ũgwĩtwo tondũ wa tukutuku Tone watu kutukua kajira geithie wa Kang'ara asante sana nĩndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mugo wa Bidani arĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gacarage ya Kinyona niko kwa mtambo asante sana Fatereki arahũra wa Kang'ara OGW na Dr. Paul Kifisho QBE Michael Jogu Kifirigwe asante sana Michael Jogu nĩndona mũndũ ũranjĩra happy Rashuria Wednesday the wa Boina mũrutwo waku Madam Yvonne Wairimu Wangoi grad daughter at ACK St. Peter's Academy graduated as Dairy Management Technology graduate at Naivasha on 30th October last year. Wow. Thank you very much. Umsalimie sana huyo mwanafunzi wangu. Niye mnende kiarage ya kũnorithia ndihutagia twana tukagwa. Tũrĩa tuothe ndanathomithia tuothe gũtirĩ gatarĩ ndigiri ona kamwe ũguo na karĩa gatarĩ na ndigiri gekĩrirwo mũtwe nĩ kagĩire na ndigiri ya hakiri-inĩ nĩndona mũndũ ũgwĩtwo Nduro wa Njogu asante sana Nduro wa Njogu kĩrũgũya no thayũ thakĩra mĩgate rwana Hashoni Maina asante sana tũgũthiĩ na mbere ũguo tũgĩthiaga na mbere na kũracũria ongĩkũrĩkagĩria rũgano rũrũ rwĩtagwo rũgano rwa Danieli nĩndakũrĩkĩria rũgano rwa Danieli karĩkana rũrĩa tũtahotire gũcapture nĩgetha tũrwĩkĩre Biblia ini hari rugano ruge rwetagwo rwa the song of the three holy children mandiko maya meheririo ma the song of the three holy children nimo mahotete gũcapture wega mũno kana nimo mandĩkĩte wega mũno ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Shadrach, Meshach and Abednego na hĩndĩ ĩyo ndakwĩra tiguo metagwo Hanania, Mishael and Azaria
no ungithoma wega uthome wega history ni ukuigua andu aya nio mokire makigarurwo ritwa na manyitirwo migwate hindi mwe na Danieli na magithie magikigwo nyumba ya muthamaki na magituika marikiriaga irio oko nyumba ya muthamaki no ni maregire kuriaga irio iria ciariagwo ni andu aria angi othe manyititwo migwate amuo mendaga kuriaga kindu gigwitwo migate ya maguta makaria nyama matoithĩnjirwo ku no Danieli Shadrach Meshach Abednego Shadrach Meshach Abednego na Danieli makioya rutha marekwo mariage irio icio cia manyeni o uguo maboga shesheni hakuhe nawe na magikire kwa makiriage irio icio na thutha wa thikũ 10 hĩndĩ ĩrĩa marutirwo maandĩko maugaga atĩ ona rĩu haha nĩ ũkũhona maandĩko-inĩ maya matheru maya tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli maandĩko makauga atĩ makĩoneka makengete nginya gũkĩra arĩa marĩaga nyama nginya gũkĩra arĩa marĩaga irio cia muthamaki nĩ makengete mũno. Danieli nĩ manyitirwo na Shadrach na Meshach na Abednego magithie makĩigwo nyũmba-inĩ ya muthamaki na mu mataro maria Danieli ataraga muthamaki magagituika ma kugacira o kaundu karia Danieli oka nako gagatuika ga kugacira o kaundu karia Danieli asuggestira muthamaki agakaiyukia ni tondu karia kangiarekite na konoguo kara succeedite uguo Danieli akihana tare we right hand man wa muthamaki wa bururi wa Babylon. Are we together? Twe hamwe ate mundu gwitwo Danieli tundu turia tuothe eraga muthamaki tugatuikaga twa kugacira hindi ciothe muthamaki agikinya handu agitikia Danieli muno nginya akimurutana kuria kwa atari aria arithi akimurehe kindu namba 3 nao Shadrach kana Meshach na Abednego nao magiuka makifiti o hau uguo with those ranks no mundu uria wari Muisiraeli wari mutari munene wa muthamaki wa bururi wa Babyloni etagwo Danieli na niwe Danieli uyu twathoma kari kana kanini niwe Danieli uyu twathoma akiria manyeni niwe Danieli uyu twathoma ati ni ambiriria gwitikirio tundu ni muthamaki na wandu aria mariganetie na Danieli aria okite akihitukaga ranki-ini nigetha akuhiririe muthamaki ni maiguire uru muno ni undu wa Danieli gutuika ni apurumutwo na ari Muisiraeli na hoyaga Ngai wa Israeli nao ni mahoyaga ngai ciao nao magigithie makira muthamaki abana kundu guku ni kuri andu marahoya ngai ingi na ni kuri andu marahoya ngai ingi na ni marahoya muno. Indi oririkana Danieli ni ari guthii kuri muthamaki na muhoya nyumba iria yari na dirisha ya mwena wa irathiro kama skosei ya irathiro na niho ahoyagira agakihoyaga rimwe arorete nja riũa rĩaratha agakenerera Ngai agacokia ngatho na muthamaki didn't have a problem with that no through incitement ya andu aria mari na guku thi aria athiete akihituka rankini nigetha akuhiririe muthamaki nio ma incitire muthamaki makimwira muthamaki kundu guku riu ni turihoithio ngai ng'eni ungirora maundu maria andu mari namo guku riu ni kuri na ngai ciukite ngai ng'eni ni tukwenda twambe twikire watho na watho uyu tukwamba kuwikira wa thikũ ciganona na tukuga atiriri mundu wothe ukunyitwo atarainamirira ngai ino itu ni kuragwo akuragwo na guikio na njira na akuragwo na njira ya guikio irima ria miruthi o italora Danieli witu na amenyerete kuhoya kwa njarorete dirisha-ini aya ni andu macemania nigetha mekire kawatho gaka kawatho gatikoragwo ho bururi ucio katiba-ini hatiri undu toyu ni kawatho gathondekwo nigetha gakorwo gakioha Danieli ndiwe kana ni nginya mĩciĩ-inĩ itu noguo guthiaga nginya buroti kuria tuikaraga noguo guthiaga ukona andu macemania hindi ĩrĩa ũtarĩ ho magacemania na kĩatĩka na landlord ukaigua kau kawatho gatikoragwo ho no gekirwo ni undu waku we biũ nĩ moe wendagia kirabu na ũinukaga thaa 8 cia ũtukũ kirabu kĩahingwo ukaigua landlord na kĩatĩka macemania na aya angĩ nigetha mekire kawatho gakunyite o weka tondu omendagia thoko na matirakienda gutukana na mwendia wa kirabu
ukaigua hari kawatho gekirwo gutire mundu uringiraga buroti ino thutha wa thaa thita kau kawatho gekirwo nigetha gakunyite we ugathii ukagura kibikibi nigetha ugakira andu ukagura nduthi ugakira andu aria muikaraga nao buroti no tondu ni wa mahituka ranki-ini magathii magacemania makaria na landlord na kiateka makauga buroti ino itu ndiriingiraga nduthi kau kawatho gatirariho no gekirwo ni undu waku ne kuria murutaga mbeca ngurubu-ini fiu andu acio ni moy we ukoragwo uri mumemerekia we ukoragwo uri mwarimu we ukoragwo uri karani fiu tucemanagia Jumamothi no ukona wira wa warimu ni uroirwo hau kana tharika ukari hau ni uroirwo ECD riu ene we uraruga ucuru kuu kana tharika ukari hau na mucemanagia Juma turecana na ciamani nao magacemania makauga kuma umuthi turicemanagia muthenya wa Jumatano na turicemanagia thaa 8 kau kawatho gatirariho no niwe wekirirwo nigetha gakuoheka oguo niguo mekire Danieli magitaima o haria hoyagira makiuga riu kundu guku ni tukuhoithio Ngai ng'eni eci Ngai tuticioi oguo riu mundu ungi unginyitwo akihoya Ngai ingi ni akuragwo na njira ya guikio irima ria miruthi nigetha ario hindi yo ona muthamaki ndoya ati kawatho kau karekirwo nigetha kanyite muratawe nigetha kanyite mutari wake Danieli ririkana Danieli ndari na problem na muthamaki ndari na problem na Danieli no andu aya Danieli athiete akihitukaga ranki-ini akiambatagira acio nio mamwikiriire kawatho o karia kamunyitaga weka makimwikirira kawatho kau ona mecii gugikoragwo kuhana uguo muturaga mucemanagia get together yanyu mucemanagia get together mweri 25 na mutire mwacenjia mugathie hindi ingi nawe ugakorwo ni wona manager handu hakoragwo hakireo thiguku muthenya ucio tuge ni handu hakoragwo ta restaurant muthenya ucio ni ndi gakoragwo gacikite we uthiaga na matatu muthenya ucio ni rio muthukumaga muno na ni ndi uronire wira ucio ona ndurari naguo mandu amuhiriga andu a nyumba magathi magacemania magacira makauga riu kuma umuthi turicemanagia mweri 24 tondu ni moyo uri ndereva we ndungimiki na makauga mundu atira maita matatu ni eherio gikundi-ini kau kawatho gatirariho niwe wekirirwo nigetha gakunyite uguo niguo mekire Danieli hihi guguthii atia thutha ucio Danieli ri oi ni akwiruta ho gugucoka guthii atia nio mamwikiriire watho ucio ndirona ni thaa 10 na ndagika 47 igatigia ndagika 13 peke yake nigetha ikorwo ikihanda thaa 11 nituguthii na mbere na rugano ruru rwa Danieli ririgana guku ni kwa Inoro ceceni hakuhi nawe nie njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia umwe tu wa kuroterwo ciana ni kwihangira rucine rwega ni honokete na no ndirathie matu-ini no ti thaa ici ona ti umuthi Inoro ceceni hakuhi nawe mambura-ini maya ma thiguku ni wega ugayana kiria wina kio na mundu ucio tari turakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Derere kukandirera kanduba mia wega na igoro derere kukandirera kanduba mia wega na igoro uturire ndiore magwa na matiroka thank you guys tondu ndawa ne unjoyaga kogwa no gweno ndugere kangurumane injisoe modo ireri kandere kokanyiterere kandere kokandirera
na igoro kanderere ko kandirerera kanderere ko kandirerera kanderere ko kandirerera kandogamia wega na igoro dagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa mude kerero inini ajoya tinyide kugurugwa kwiga ushionewe modo ereri kanderere ko kandirerera kanderere ko kandirerera kanderere ko kandirerera kandogamia wega na igoro kanderere ko kandirerera kanderere ko kandirerera kanderere ko kandirerera kandogamia wega na igoro. Mancheraine mambete mitego ya iwo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina iwe niwe mudo ereri kanderere ko kanyiterera kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro kyonza igango inere takoralioa dahema ekomare fafa unjikeire otora wambara letiono tugirio yewe neve papa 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 ya kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro ferere ke gwinere Jesu ferere ke gwinere Jesu ferere ke gwinere Jesu nyogegetie ngoro ya ferere ke gwinere Jesu ferere ke gwinere Jesu ferere ke gwinere Jesu nyogegetie ngoro ya kwa. Asante sana wa Edu, thank you very much. Asante ne udo wago tulilikania ati tuli na moto nyitereri ona tuwerereka twina wago tunyitagirira hindi ciothe. Asante sana ni dagi kwe uhoro wa Danieli ndakwira ati Danieli ndakiri no ndungi no muthamaki ndakenirio ni uhoro ucio na kuigua ati mundu uri uraikio irima ria miruthi ni Danieli ni kawatho karia uiguaga ukigathikirwo nawe ukamenya fiu makau kau ni ni ndagathikirwo kandogamia wega na igoro ona gukiri nginya irumi ingi itigagwo kaigua makihutia andu othe matigirwo kiu ni giakwa specifically tondu riu kwanyu ri gutiri mundu ungiona ucamaga njohi andu aji angi othe ni mari kara othe ni andu a kanitha ugacoka ukaigua mukuru uga guku gwakwa gutikana nyuo njohi na kiu ni kirumi ukamenya kau ni nie ndekirirwo ni takaria ka Danieli ti mundu ukuoneka akihoya no nginya ikirima ria miruthi. Asante sana gagicokia ngatho muno niwe muthikiriria ati kuma hindi ria twambaniriirie makona ni thaa 11 itigitie ndagika 7 peke yake ina twarehana nawe tuoka turehanite oguo na riu ni ithuaya ati ni gukia kurakia riu we utari urokirambiriria kwiribariba nigetha riu ciana ikiharirio ithie thukuru na tukihoe Ngai ati atuike niwe tukunengera muthenya uyu tuneane moko-ini make. Niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra na ndacũthĩrĩria ũguo nĩ ndĩrona na yeye mwalimu Muchwe ameweza kuingia hapa. Good morning. Kwĩrwo atia? Utie na ũru. Ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo. Rũgano rũu waheana nĩ rwa mwanya mũno. Rwa Danieli. Rwa Danieli. Danieli nĩ araizire nginya gĩkinya gĩkĩro kĩngĩ. Kĩarĩ tarĩ kĩa gavana.
tondu tene ungiathomire wega ri by the way manyititwo ni Nebukadnezar ni Nebukadnezar wa marehete wona manyitwo ri ni marorirwo andu aria mena ugi wa mwanya na andu aria me mbere muno na andu aya mundu wothe ukoragwo ari uguo ri mundu uri murugamo tondu matwarwo kuria ri oni moi kiria magereirwo ni kuria na matiatigire murugamo wao makiuga o matirereaga nyama kana andu ati irio cia muthamaki na ona ngithio muthe Israel ngo hari kindu kiingi kiriagwo ni mithemba ya nyeni twathiete Israel ni thiete Israel kindu maita mana muthenya wakwa wa mbere twakinya ri tugitwarwo mukawa-ini na ti mukawa wi thiine ni mikawa ija ngiona twareherwo tuthukuma mithemba ta 8 haya tugicoka tukireherwo tu chips twarita tunyama tutagikira 10 na kagogoro ka nguku riu tuthukuma tondu tutware twithingire muone kuria ngihutia kagogoro ka nguku na tu chips tatu yani ona riu ngieterera irio ngiona metha ciagirio riu tukire tuthie ni urite no Israel ona ndungiona mundu mutungu actually ona niguo ndoraga nginya thenema-ini cia Gĩisiraeli ri andu acio matitunguhaga ona andu aria maumaga guku magathi ku nginya mahuritwo mbica ri ni ndi ndona ati mundu umitie gakautambi wega ati Muisiraeli I've never seen in fact ndungiona mundu mutungu ku no America tondu ni kuri nyama nyingi muno na mithemba ri ni andu in fact America thina uria menaguo munene ni obesity tani ugathi uthome thina ucio tondu andu acio ni kuri irio nyingi muno mithemba mariaga riu anu amenya ni mamenya kiria mariaga makirega marega ri ogo riu andaigwo gitariria makiria irio iria yani magika kuringana na uria unduire wao ugi na ithuĩ rĩu maũndũ marĩa ũraigua magĩkwo ta mahũra ũmwe nĩũkaigua nginya kũrĩ kanitha irakunũra bishopu ahũra ũmwe aya atĩrĩrĩ kaĩ rĩu nginya harĩa hatheru hataikarĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩthahĩtie kaĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ twetereire rĩu aca nĩ ivo ona tũmawatho tũtũ ũraigua haha ngiuga ũguo rĩ kotarona tũmwe twĩkĩragwo biũ na ũgetha kawatho kau kanyite mũgĩkũyũ have you ever realized ona nitukinyete the Daniel moment yes na in fact ni tukwenda tumenye uguo tondu riri tariu ona kuri hindi ya Kenyatta mundu ugwitwo Tom Mboya ri gugikirwo kawatho na ti kawatho negativa kathi uthome gativa igikirwo mundu takinyitie miaka 35 ndangirwira presidency riu thaici ungikorwo wina miaka 18 na wina kura ni ukurwira riu no it is true riu gakirirwo tondu Tom Mboya ni ukite wega muno ri na ari very young ujuko tangihura miaka 30 neo nwanyita ithe ndona kawatho kau nĩ ta karĩa gekirirwo no getha kanyite Daniel ndakwira tumawatho orocio by the way waria ri ni ukwenda nginya kuoywo ni ndona in fact kiu nikio riu uguo niguo kwagirirwo ni kuhunjagio kanitha-ini atiriri mwarimu mucwe ũhoro wa thukuru gũtuo nationals ati ciana nĩ irauma kũrĩa kũngĩ igoka gũkũ gwitũ mathukuru marĩa makĩtwo nĩ aciari aitũ no ithuĩ tũratũmwo cukuru iria njũru na kũu rĩ ndurona weka watho kau gekiritwo uguo no getha kanyite thukuru ici citu no riu ni hagukinya handu kurehe thina ni kurehe thina wona mugunda uyu uri Alliance no uyu uri Mang'u ciarutirwo ni andu a Central nigetha guthomerwo tanu ni kuona na thukuru ino itagwo Kist haha yarutirwo ni Ajenga wa Karume na andu angi na kuu kwari ona migunda thukuru ino kwega kinya hau tariu no ngirora any school nginya Ganduri aciari aria maturite kuo niyo mamea yes thukuru icio ri mwarimu ri tondu ni harambe afiu mundu agoka kauga nie gwakwa ni nyenjaga mahiga ni ngumuhe mahiga rori igiri mwake hurubaru mwake library hau muciari wa witura nake akaruta hurubaru yake uri ungi nake akauga ndari kindu no ni agukoroga thiku igiri ithatu manyihanyihie riba tondu ni ndanona mami na baba magika uguo tugacoka tariu gwitũ Kibaki okaga after every 3 months ukaigua ciana iria ire primary o mwana ni ciringi kana ciringi ici tugathi guikiriria harambe ya secondary thutha wa mieri ingi 3 ningi harambe ingi kawabangwo mwana ciringi igiri na ithuĩ riu turi anini ri ni nguririkana tukiruta nyimbo
tukainĩria ageni agĩtĩo kũrĩa secondary school. Na by the way gutiri mundu utoĩ rwĩmbo rwainagwo. Gutiri mundu utoĩ nyĩmbo icio twainagĩra ageni. Kaĩ harambĩ ciagĩkorwo irĩ ciake. Ithuĩ tukĩinĩra ageni aitũ nĩgetha matũhe mbeca rĩkahe arĩ kĩmekaga na kũu. They were eating their money. Ono ngirora thukuru ta Njiri ri riria mundu gwitwo Sifo Njiri oririo kiria kwendarĩ we augire arenda kindu gegwitwo thukuru. Yes. Karuri Wagakure nake akiuga arenda kanitha ucio ni etegire. Ni etegire by the way. Tondu angikire na thukuru ta Njiri onake kungire neteo. Riu ngirora thukuru ta Njiri kuma hindi iyo ri yaketwo ni aciari. Ugacoka ugakora mwana wa gukwa gituika ni aikio Maseno. Nekio Kapsabet ndangehota guthi tondu ni kundu kuraihu muno. No we waikio Alliance, waikio Mang'u, waikio Nairobi School, waikio thukuru iria ingeire guku ni aguka aumite nako. Yes. Ndureke nguhe uhoro. Ungithie thukuru ta Mang'u andu aria magaoka muthenya wa Monday tigeno engiri tondu niguo tugatwara ciana grade 10 ri ni ukona na guku Wajia Turukana hari baadhi ya thukuru igoka na ciana icokanĩrĩirio ciana ciana yes irehe ciũke citwo kũu na mati cigana nĩ kaunti ĩgũkorwo ĩkĩbandi kila kĩndũ nĩwe kũbandi ciana icio yani kaunti nĩwe kũbandi ciana icio ithome kaunti nĩwe gũcirehe nĩwe gũcihe pocket na kwao ni maregire gwaka thukuru kai devolution ine meka atiriri mwarimu ko thina wa kundu ni devolution karwimbo twarie mari tondu sorry devolution igiuka ri yandurecaga mathina ma kundu niguo ugikwo thina wa kuu ni githomo ri mbeca iria maheirwo cia mbere ri magiakire gi comprehensive school kinene muno gigukuwa andu a primary a secondary na angĩ maretwo yothe ona gwakwo ma college tondu devolution ri thina wanyu ni ũrĩkũ ni githomo o address nona riu ri twarie riu ũrĩa kũrĩ na thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũtũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩmwe. Sometimes we have to get serious. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrĩtigaga rĩu tukauga rĩu nĩ hĩndĩ ya itherũ na ya kahĩndĩ meruka tondu rĩu twagĩrĩire twambĩrĩrie kweherera ndereti ya 1 term na 2 term rĩu tũigĩrĩre maũndũ haha metha igũrũ. Mwarimu mũcio ithuĩ tuoya secondary itũ ĩrĩa njega tugatharia tukademolish tukamĩtua university tukamĩtua college. Ngwendaga wike uinuke Friday ũgetĩkĩra no anyita Friday region no umenye ũrĩa ũtagũka ũtukũ tukanie turinge Friday kuma thaa 11 tuhure nginya thaa 4 tondu riu reality iho. We have now to put the reality here tondu tundu tutu wonaga tumweri ni twatho turaigua ndirakwira twa Daniel gekirirwo o nigetha kanyite o Daniel riu ithuĩ no ithuĩ Daniel turekerirwo o kawatho ka ukaigua kau nĩ ithuĩ kanyite kawatho gaka ri ni formula irokire ya kuoyana formula iratega Mũgĩkũyũ haria na niĩ ngũria atiriri tondu ndina mwana grade rĩu ũrathiĩ grade 10 Fortunately ni aretirwo Mang'u kimunyaka muno na ndikamenya ni ate harathire na by the way ti ya first choice yake ya mbere yari Alliance ndio ni ate hathire riu reke ngikwire thukuru-inĩ ori kwina mwana manyitanĩire tondu ciana iria ciana 71 tu ciarĩ ciana mũgwanja wakwa rĩ ũmwe tũirĩtu twĩrĩ twaina 71 kamwe karoiwo Tharaka Nithi thukuru iretwo Ngamarungu kangĩ karoe Moi Girls Kamango nwanyita thukuru cia C2 kairetu kangĩ kena 66 rĩ karoiwo Kenya High hindi ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ kũrarivaicagwo yani ũkageria kwĩũria ũhoro wa national school. Number 2 hindi no tũraiyũragia mathukuru maya na nĩ ũgoka twarie ndeto ĩno hatarĩ gũtinda tũkĩhithĩra rĩ ni hari handu woragio father's county of origin irokira hari wiyo hatua no hiyo hakuna mwalimu origin irokira kuna mambo tutakataa umete ku hii kuri maundu tukuregana turege fiu na turege fiu tondu riri gutingituika ate mwana we tari hindi ria irataragwo na max 305 tondu ni waciari mambite kunyita wega ri ate mwana we na 320 no aume kuria kuraihu oke guku
no wakuwe na max magana manari ndangĩona thukuru ya tũragerirageria niĩ mwarimu ndarĩ mwarimu wa standard 8 hĩndĩ no gũtwararĩ na grades ngĩthomithia ciana kĩrathi ndaciĩraga atĩrĩrĩ ndĩrenda ũthome na hinya ũthiĩ Kagumo tondũ Kagumo rĩ nĩ monaga andũ magĩthiĩ na mathandũkũ na nĩ merirĩtaga na uniform cia andũ acio ndĩrenda ũthome ndamarehe tua Nairobi rĩ ngamera ndĩrenda ũthome na hinya gũkũ tũrĩ o Central Province na komũno atatũkinyire Nairobi gũkũ tũrĩ o Central uthome na hinya ũgathomera thukuru ĩyo ngahĩtũkĩria ciana hau ikĩonaga ndege mwana ũcio agekĩra bidii agakinyia max magana mana ma 10 nĩgetha agathiĩ Mang'u ĩrĩ onire nĩgetha athiĩ Alliance ĩrĩ onire mwacoka mwatũrutĩra ciana haha thukuru iria ithuĩ twakĩte tũtũrĩte tũstragorĩte na nĩ kwĩima ona ithuĩ twĩimaga nĩgetha twake thukuru tukarie maũndũ tondũ rĩrĩ tukarie ũhoro ũcio wega Friday tondũ rĩrĩ moment ya Daniel nĩ nginyi it is now kana hĩndĩ president we mwenyewe ugĩire Embu atĩrĩrĩ nĩ tũrarĩkanĩire ta kĩama kĩa UDA matiakĩarĩtie tondũ ona deputy aiguĩrĩire hau ongorwo president nĩ mũthuri rĩ agatuĩka mũtumia nĩ ngũririkana watho kahagĩkagwo ga kũnyita ũrĩa ndagatuĩke yani anjĩrĩirie gwethwo tene ndiũka nĩ wanyita ũkawatho karĩa ka Daniel ũyũ okorwo nĩ mũthuri rĩ ũyũ nĩ mũtumia na tũkĩrehe ndereti yarĩ nyingĩ mũno nake ũyũ araiguĩra hau twarĩirie kũ nĩgetha rĩrĩ we no ngakweheria gũkĩrema na ithurano igĩtuĩka itirekwo atĩrĩrĩ it is now ona Jaramogi rĩ hĩndĩ yarĩ mũnini wa Kenyatta rĩ gwagĩtuĩkĩte ningĩ nĩ gũgũtuĩka na anini ana agakuma region inya ona ithe gatirarĩ okuo hĩndĩ ĩno rĩrĩa nĩgetha Mũtai wa Kahiga auge kama baya rĩ ithe ndũkagwetwo ĩtikogokĩte gatuĩka gũgũkorwo na deputy mana hĩndĩ ĩrĩa gavana wa gwitũ augaga kama baya kaĩhoro waumĩte kũ kwoguo rĩ na ndĩrakwĩra ũngĩtonya rĩu nginya honge iria ingĩ rĩ nĩ ũgũkora tũmawatho tũu tũrekĩrwo we mwarimu mũcio ũtareke nyinũke nawe ngũtige haha ũkamenya ũrĩa ũkwĩberegenya niĩ Friday nĩ ngeberegenya ndĩo njamba nini nawe ngũtige ũkĩhagarie nawe mũthikĩrĩria ũgĩtigwo na wega ũtinde wega na Ngai akũrathime mũno atũkinyanĩria nĩ tũgũcemania ningĩ ũtukũ wa ũmũthĩ God bless you ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ naguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkania cioka itingĩwĩnainia ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inooro redio nĩ tũkoretie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ. Good morning nĩ ngatho cia mwanya mũno ũcio nĩ Karwĩmbo Mũkũrinũ na Karwĩmbo Mũkũrinũ nĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya maũndũ na njĩra nene mũno ũrĩa marathiĩ noguo nĩguo bũrũri ũkĩhanĩte nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magũkorwo makĩamũkĩria tondũ tũtirĩgĩkinya hau tũgĩtuĩke nĩguo maũndũ magũgĩkorwo magĩthiĩ anyway good morning thaa 11 nĩ weno rĩu nĩ handĩte na ndagĩka 8 wĩ mwena ũrĩkũ andũ magwĩtaga atĩa na kwanyu nĩ kũ maya mothe amba ũtigane namo rĩu nĩ maũndũ marĩa ngwĩraga nĩ Ngai ũrerehe mũthenya wa ira nĩ ndĩrakwĩrire macini nĩ ĩrandeheire thĩna na nĩ ndĩrehoka reke nyambe nyone kana nĩ njega thaa ici na ndĩrehoka nĩ njega biũ thaa ici ndĩrenda woe thimũ yaku ũhinye *236*2# ĩno rĩu nĩ ndeto ĩrĩa ĩ muoyo tondũ kũrĩ maũndũ ngũcenjia ũmũthĩ *236*2# *236*2# *236*2# o tũgĩthiaga nĩ wega twambe tũkĩigue rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo
mother and son rwitagwo mathaa ma kiroko ruinetwo ni mother and son ni mathaa ma kiroko. Good morning haria hothe ukiri riu ngakunyita ogeni muno mitambo-ini ya Inooro FM nigetha tukorwo tukiaraniria maundu maya tukoragwo tukiaria ni maitu, maundu maya tukoragwo tukiaria hingo ciothe makoragwo mari maitu. Rwimbo rwitagwo mathaa ma kiroko. Yes, ari mathaa ma kiroko ni thaa 11 na ndagika 10. Macini yakwa ni iraruta wira wega muno star 236 star 2 hash. Riu uria ngwika ni ngucenjia mitaratara muthenya wa umuthi no ndu uria raithi ni ati thaa 1:30 thutha wa mohoro ma thaa 1:30 handu horia ndiretanira ciringi 300,000 ngwanjia na nuthu milioni bururi wothe ukiguaga. Wa mbere we ukirite ithaa riri korwo niwe ugukorwo na mweke uyu wa gukorwo ati niwe kwamukira ici uri wa mbere handu ha guthie nginya thaa 3 reke twanjiririe gatene nigetha maundu maku makorwo maingirana. Uyu ni undu wa mwanya muno tondu gutire gwa kihaneka uguo muthenya ungi nigetha onegatuika nwerehe thina na haria kabereri wendo gukorwo uri umwe wa aria magukorwo mena thina ona hanini kana we ni ugukorwo kiria gigiaku Ngai ni akunengerete star 236 star 2 hash. Ndakwira ati thaa 1:30 niguo ngwitanira ciringi 500,000. Turari uhoro wa nuthu milioni thaa icio ni undu ringi hihi utangisia no uhanike. Ona ni ndirawiciririe ida na ndaria na andu aria meho twanjiririe riu kuma na muico handu ha gukinyia thaa 3 yatigaria ndagika 5 ira Ngai ya kunengere nuthu ino milioni icio ingi ni tugukorwo tukineana thaa icio ingi thaa 3 na thaa 4 yatigaria ndagika 5 no thaa 1:30 exactly thaa 1:30 niguo ngwitanira ciringi nuthu milioni ciringi 500,000. Riu niwe no horo niguo cio na hatire kuruga hatire gucoka na thutha star 236 star 2 hash. Nuthu milioni ni thaa 1:30 bururi wothe wa Kenya ukiguaga rwimbo rwega muno mathaa ma kiroko.
muthenya wothe ugathuka gikoiga gukiakie gicoka guthie wira mathaa mathiete muno gikajia kwiruma ciara oiya gwikaga atia ugagikinya hwaini atarutite wira mwenda menyerera ndukahana mathaa makiroko menyerera ndukahana mathaa makiroko nimo maenagia mundu merage mundu no tene muthenya uyu ni muraihu kirimo gigotha mwaki muthenya wothe ugathuka ndugikie maitho na mbere ohane ta muthomi mugi tondu mwathani arandeithia arĩ mathaa ma hwainĩ kamũiria gũtumanĩte atheru nĩ twarahũke nĩgetha twĩke kaũndũ tũgĩkenia Ngai nonde menyerera ndũkahana mwaki muthenya wothe ugathuka nikore hĩndĩ ndatũire mathaa ma kĩroko ndathũkangagia mahinda na maũndũ ma gũthira ũiya ndiamenyaga ta muoyo wakwa nĩ thirĩ Ngai wakwa nĩ akanjũria ndamwĩkagĩra atĩa nda menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko nĩmo maenagia mũndũ erage mũndũ no tene muthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki muthenya wothe ũgathuka nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte kana tũraga ũikaire ta mathaa ma kĩroko kĩoe Ngai agũteithie nĩgetha ũgĩe na maciaro makũinũkia harĩ Jesũ wĩnyitĩre igai rĩonde menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko nĩmo maenagia mũndũ eraga mũndũ no tene muthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki muthenya wothe ũgathuka muthenya wothe ũgathuka maya nĩmo mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ tigana na Shadrach, Ishak na Abednego tondũ we nĩahetwo wĩra mwanya no ũngĩrora rĩ kũringana na ũguo Karwĩmbo Mũkũrinũ agũtwĩraga na kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ wetagwo Danieli ona atarĩ wa rũrĩrĩ rũu ona atarĩ wa gũtũmĩkĩra kana nĩ akuagwo no ritũ mũno na nĩ atũmĩkagĩra andũ na njĩra ya mwanya na ndarĩ wa kũu ngeuria atĩrĩrĩ no tuone mũndũ ũtarĩ wa rũrĩrĩ rwitũ ongoro wĩ mũmĩrũ nĩ harĩ mũndũ ũngĩona rĩngĩ umĩte na gũkũ mũcumarĩ ũngĩtũmĩkĩra andũ nginya tuge mũndũ ũyũ aratũmĩkĩra mũingĩ nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩona hihi wana gũkũ Embu nawe umĩte mwena
wa Maathai-inĩ ugage nĩ ma mũndũ ũyũ nĩ aratũtũmĩkĩra wega ta ũrĩa Danieli ahanaga. Nĩ twagĩire na ũkabira mũingĩ mũno, na nĩ ũru, reke njuge nĩ ũru, nĩ twagĩire na ũkabira mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũkĩgĩa na ũbamĩrĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ mũndũ wanyu atangĩkorwo nĩwe wĩho ũyũ ũngĩ ndũngĩona nĩ areka wega, na arĩkorwo tweka wega rĩu toguo Danieli ekaga andũ maugage ona kaba ũyũ ũtarĩ wa rũrĩrĩ rwitũ gũkĩra ũrĩa wa rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ tũrĩ ũkabira mũingĩ mũno, na ũkabira ũyũ ũrehagwo nĩ kwenda, tondũ nake mũndũ aneo gĩturwa handũ ha tũtũmĩkĩre rĩngĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no aragucia kabira ciao. Ogo mũndũ nĩwe watuĩka cibũ nĩ ũkaigua mũndũ wao, ogo nĩwe watuĩka gavana, ogo nĩwe mũmbunge no andũ ao mareteithia, na arĩkorwo twatuĩka ta Danieli. Rũgano rũu nĩ rũgano rwa mwanya mũno. Thaa 11 ndagĩka nĩ 21 nĩ ndakwĩra nĩ ũndũ wa mĩtambo ũrĩa ĩrarehete kĩnjimũtĩ mũthenya wa ira. Ũmũthĩ ndĩrenda gwĩka maũndũ ngũrani na tũkwanjia kuma na thutha, na nĩ ndakwĩra koguo ũrĩa tũngĩkorwo nĩ tũrekĩte ira atĩ 300,000, 100,000 na 300,000 tũtigwĩka ũguo. Ngwanjia na ciringi 500,000, nuthu mirioni, njoke kuma nuthu mirioni nĩ ngũcoka heane 100,000 na 100,000. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna mũnyaka mũno nĩwe, na nuthu mirioni ndirehithĩra thaa 1:30 nĩguo bũrũri wothe ũkũrũgama nyambe ndĩmĩtanĩre. Nĩ ũyaine na Inoro oya thimũ yaku, na no wĩre mũndũ hi agĩkorwo hi nĩ wa bamĩrĩ yanyu, no ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ maũndũ ma gũkorwo marĩ mega mũno na ma naihenya, tondũ nuthu mirioni ĩroka mbere. Koguo rĩu we wĩ ithaa-inĩ rĩrĩa 11 thaa thinacara na harĩa thaa 1 mohoro magĩthomwo, rĩu we nĩwe wĩ mbere, na nĩguo tũgwĩka nĩgetha twambe tũrĩkanie na ici nyingĩ. 100 na 100 nĩcio irĩrĩkia *236*2#. ĩra mũndũ arũmĩrĩre mĩtaratara ĩyo. Nuthu mirioni thaa 4 yatigaria, nuthu mirioni nĩ thaa 1:30 na nĩ niĩ ngwĩtanĩra. Koguo rĩu maũndũ nĩ macenjetie na arĩkorwo ma wakĩmĩamũkĩra. Rwĩmbo rwĩtagwo Agiginyani nĩ rwĩmbo rũngenagia mũno. *236*2#. No go kana neo
rwimbo rwega muno rwitagwo Agiginyani na nä ruo rå ratåkinyithia wega thaa 11 rä u nä weno ä na ndagä 28 thaa 11 na ndagä 28 mä tambo nä ya Inoro FM na nä ndärona thigithigi no ä rathiä na mbere maå ndå-inä megiä muoyanä re wa mathukuru. Rä u thigithigi nä nenehire nä ingä hire na nä kå ratuä ka atä rä rä nä kå rä thukuru iretia ciringi 150 hĩndĩ ya principals maretĩkĩririo gũkorwo makĩhingũra rũrenda rũngĩ. Nĩ kũrĩ thukuru kana mũndũ ũrathiĩ ũkerwo hũra namba ĩno ũkahũra, nĩ mũciari ũmwe ũroigire mũndũ ũrĩa ahũrĩra akerwo nĩgetha tũgwĩkĩrĩre mwana kũu nĩ 150. Haya, kũrĩ ũngĩ ndĩrona kana kũrĩ ngathĩti ndĩrona ĩkiuga thukuru imwe nĩ iramba gwĩtia kĩrĩa kĩretwo commitment fee, angĩ nĩ 10,000 angĩ nĩ 20,000. Nĩ ngathĩti ya The Standard ndĩrona na ndikĩũĩ thigithigi ĩno yothe yarehwo nĩ ministry. Korwo mwana ũrĩa ũtongoretie nĩ atwarwo thukuru ĩrĩa arenda, nĩ tuge for example ngũhũthĩra thukuru ya Mang'u, gũtuĩke Mang'u ĩrarengera 70 na kwoguo takinyĩtie 70 ndũngĩthiĩ Mang'u, ona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, na kwĩrwo ũguo nĩguo kũrĩ merit. Mũndũ wothe wĩna 70 angĩrĩ Mang'u, ndahũthĩra Mang'u ĩrĩ theri, kwoguo gũtirĩ mũndũ ona ũrengia. Kuma hau rĩ thukuru icio ingĩ cia kategori wengĩ nake nĩ 65. Mũndũ wothe ũkinyĩtie 65 ndangĩthiĩ kũria thukuru, nĩ tuge ndangĩthiĩ kũria thukuru ĩtagwo nona. Rĩu rĩ nĩ gĩkinyĩte hau na gwatuĩka kũrĩ thukuru iretia commitment fee, na niĩ ndĩ ta mũrutani rĩ haha no njĩtĩkĩre thukuru nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩtia commitment fee. Ũngĩkorwo nĩ wĩtĩtio ĩyo kaba ona ndiũ ũraria ũhoro wake, tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ aciari nao na nĩ waingĩ ũgatuĩka we wĩ mũciari ũgathiĩ thukuru ĩno ũgetia irũa, ũgathiĩ ĩno ĩngĩ ũgetia irũa, rĩu ũgĩcoka kũrora ũrĩa kũrathiĩ rĩ principal ũrĩa nake wetereire atĩ nĩ ũgũtwara mwana kuo na nĩ aramenya ndĩna ciana cigana ona rĩ thukuru ĩkaga. Nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ commitment fee na kaingĩ ĩtaragwo ĩ part ya fees, nĩgetha warega gũka ĩkorĩra, na yagĩrĩirwo nĩ kũrĩra tondũ ndũngĩruta wĩra wa mũthemba ũcio, ũkaneo marũa makuga mwana waku nĩ aroka, nawe rĩ ũrĩhe commitment ĩno ĩrĩ part ya fees. Niĩ ona korwo nĩ ndĩraneana ndĩ principal, mũndũ angĩrĩha fees yothe nĩgetha ũmenye mwana waku nĩ kuo aroka. Ndũgatige thukuru nayo thukuru ĩno ningĩ ũthiĩ ĩngĩ, ũthiaga gatatũ wage gũthiĩ ĩrĩa ya mbere, na principal nĩ aramenyaga ndĩna ciana 200, rĩu acoke gũkora ena ciana 100 na thukuru ndĩngĩkĩranĩka hatarĩ na population kũringana na ũrĩa gũkĩrĩ. Anyway, ũguo nĩguo mawoni makwa makĩrĩ na ndĩreciria nĩguo hagĩrĩirwo. Kwoguo ndĩreciria harĩ thukuru serious ĩhagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na ndwĩtio kĩu gĩtagwo commitment fee tũrĩ ta aciari. No reke njuge thigithigi ĩrĩa thirikari ĩno yeka na nĩ ĩramenya, ndĩreciria ĩno nĩ thigithigi intended, nĩ thigithigi yakorwo ĩrĩ njũru mũno makĩria ya mũno makĩria we wĩna mũciari. Nĩ njũĩ we ũtarĩ na mũciari, by the way, ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ tarĩu we ũtarĩ na mwana ona nĩ ũrarigwo tũraria ũhoro wake tondũ ũhoro ũcio ndũrakũhutia. No reke heane example, niĩ mwenyewe ndĩrarĩ na mwana, nĩ ndĩrathiĩte rĩrĩ kũgũra uniform, ndathiĩ kũgũra uniform kũrĩa mwena wa Thĩka, ndĩrageria gũtirĩ handũ ũngĩhota kuona parking kũrĩa Thĩka. Rĩu ndĩrageria gwĩka mathabu, ndĩrona ũndũ ũrĩa raithi nĩ thiĩ harĩa Chania Boys ndĩmĩtige ho. Rĩu ndĩrakorire aciari arĩa mararĩ hau, mũcemanio ũrĩa ũrarĩ hau, andũ o makĩgeria kwĩyarĩrĩria ũkĩgeria gwetha thukuru nĩ aingĩ mũno. Nĩ thigithigi ĩrĩa ĩrarehirwo tondũ korwo nĩ kũrarĩ na ũtheri, thirikari yuge atĩrĩrĩ andũ arĩa makinyia point 69 rĩ nĩ andũ aigana ũna. Kwoguo ũngĩkorwo ndũkinyĩtie 69 ndũgeterere nĩ ũkuoywo C1. Maũndũ macio mangĩrĩ mega mũno
no horo ngiri no theri kana utangĩkorwo nĩ ũkinyĩtie 63 ona kũrĩ andũ ndaiguĩte makĩanjia kuga mũndũ wothe ũrathiĩ national nĩ mũndũ ũkinyĩtie 63 noguo nĩguo matiangĩkĩte merit and choice rĩu andũ aya nĩ mapredictaga no rĩu ũrakora mũndũ wĩna 63 nĩ athiĩ C1 ta rĩu haha harĩ mũndũ ndĩrona umĩte kũrĩa Gĩthii ena 69 agetwo Nyamache Secondary School ino ni a mixed day and boarding school riu uguo ni atia riu ni atia urera mwana anyway reke Ngai maithori wanarira riu akorwo agikuhingiria na toria ngwirire muthenya wa umuthi ni ngarurite maundu na ni ndirakwira na niguo guguthie muthenya wa ira ndiraheanaga 700 no umuthi noguo ngukorwo ngika ndajitie na 300 macini iracokera arehe thina no riu ndiona ni njega biu na riu ri ngwanjia na 500 koguo njoke 100 njoke 100 undu uria ukiriho ni ati riu we niwe wina mweke mwega wa nuthu milioni ni ngienda mundu uria ukwira kana ona uria ringi ukoragwo akigeria umwire nuthu milioni niwe kwanjia thaa 1.5 bururi wothe wa Kenya ukiguaga tari wira ndireteire mundu uranjirire ni anakorwo na gatinga mundu ucio akoragwo ndeguire ni wa kuria Nyandarua arinjirie ni wa Nyandarua ni broker ya miti ngwihoka ni urakimumenyire we umite ku Nyandarua na ndugakorwo kimaka wira uria urutaga nduramakania uria andu magwitaga gutiramakania ni umenyanite na Inoro muthenya wa muthi ni muthenya wa 7 wa mweri uyu koguo riu kuma muthenya wa 8 thikũ nĩ ikwanjia gwicokera na njira nguhi ino neo Wednesday ya mbere ya mwaka uyu turi wa 2026 star oya thimu yaku uthie hari uhuragira riu setigara ndagika 25 nigetha thinacara ihande star 236 star 2 hash wona cihanda thaa 1.5 ukorwo wi handu hana network niguo ngwitanira ciringi ndiraria uhoro wa ciringi nuthu milioni 500,000 thaa 1 yatigaria ndagika icio ndakwira sorry thaa 1.5 koguo tukwanjia mwena uyu ungi riu we ukirite thaa ici niwe wina mweke wa mwanya na riko wageria rita rimwe na ringi hiri ya keri no rikanie na ndeto eyo oi ukorwo gieterera macini ni raruta wira wega biu star 236 star 2 hash rwimbo rwitagwo maithori makwa ndanarira ungikorwo niguo kugeria ni ukunjira thaa 11 riria uthakire rwimbo rwitagwo maithori by the way no ugerie thaa 11 na thinacara na party ya thaa 1 maundu makahutha muno star 236 star 2 hash
mwathi wakwa kinyiriria wega waku maithori matuĩkĩte nĩ mwĩrĩ ũcio yakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko ugakire Ngai kĩnjũkĩrie ũhoro nĩamu matu makwa marenda gũkũigua kĩrĩra gĩaku gĩtuĩke mũthitho wakwa ũhoro waku ndĩigĩre ngoro thĩinĩ maithori matuĩkĩte nĩ mwĩrĩ ũcio yakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko Ngai wakwa ũro gĩtuĩka hinya wakwa no gĩtuĩke rũirigo rwakwa rũrũmu riũa rĩa wega rĩroratha igũrũ rĩakwa Shekinah glory roraha igũrũ rĩakwa maithori matuĩkĩte nĩ mwĩrĩ ũcio yakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko maithori matuĩkĩte nĩ mwĩrĩ ũcio yakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko Good morning, thaa ĩmwe ĩkĩrĩ na ndagĩka thaa ĩmwe ĩrĩ na ndagĩka cigana ĩrĩ na sorry nĩ monani nĩ ndotaga nĩ thaa 11 na ndagĩka 41 thaa 11 na ndagĩka 41 ngathĩti ya Nation nĩ mũhĩa wa maina gũkorwo agĩthoma nayo Betrayal Ruto Moi deal falters ũrĩa Moi marĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ ta kĩragamba mbwe na ndĩrakwĩra maũndũ nĩ maritũ bũrũri ũyũ ngwĩcia nĩ ũkauma na iũndũ ingĩ tũgũtũra tũririkanaga ngathĩti ya Taifa Leo nĩ ĩrauga ni kubaya ODM rĩu nĩ ta kũragĩa na ODM A na ODM B na guo gũkũ kũrauga Ishara Moi na Ruto wamerukana ũyũ nĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ngwĩcia nĩ ũgathomwo hĩndĩ ĩmwe ũgĩthomwo mabuku-inĩ nĩ ta kwarĩ hĩndĩ ĩno gũkũ kũgĩa gĩthurano kũrĩa Baringo nĩ tuonire Gideon Moi makĩnyitana mũno na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na gũkĩgĩa na ngirimiti ĩrĩa tũtamenyire ĩhana atĩa na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gwatuĩkire Gideon Moi arĩarie gĩtĩ kĩa Baringo hatarĩ mĩario nake agĩtwo thirutha thirikari kuona ũrĩa hagũthiĩ na nĩ gũcamba ĩgĩkĩmwĩta na makĩgĩa na ũiguithanio rĩu nĩ kũratuĩka kĩahota gũkorwo nĩ kĩgambumbwe nĩ ũrĩa kũratuĩka kĩahota gũkorwo rĩu nĩ kĩgambumbwe atĩ mũthako ndũraingĩrana anyway reke tũgĩeterere tondũ maya ti maitũ na tondũ hatigara ndagĩka 17 rĩ ndeke ngũcokerie ngũhe ũhoro ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mũthenya wa ira nĩ ndĩrakwĩrire maũndũ mothe magũka mahinda-inĩ maya na niĩ rĩ
ndenda ukwira uria kuri ni ati thutha wa ithaa riri kana thutha wa mahinda kana mundu uria kugeria mahinda-ini maya niwe wina munyaka wa mwanya. Hau niguo kuri niki giatuma ngorwo ngikwira uguo. Ndirakwira uguo tondu riri thaa imwe na nuthu we uranjigua niguo gwika draw na ndigwika ya 100,000 na ndigwika ya 100,000 gwika ya 500,000 500,000 nuthu milioni. Na wona ndarikia gwika draw ya nuthu milioni ngugutumira hau riu ri handu ha gweterera ri rikia muthako mbere gwitire nuthu milioni 100,000 ni thaa 3 thutha wa mohoro 100,000 thaa 4 yatigaria ndagika 5 no thaa 1 na nuthu niguo gwitanira nuthu milioni. Riu andu aria mari kana umuthi mundu uria kugeria mbere ndie ndeka undu ta uyu ringi no mundu uria kugeria mbere niwe ukiri na munyaka na we ni ukirite star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Macio mangi ugukorwo gitigira Ngai mwire riu thaa 1 na nuthu muthako ukorwo ri waku. Ira Ngai mwaka uyu ukorwo ri waku. Rwimbo ruri rurangenia muno ta imagine mwaka uyu uri waku. Ciatigara ndagika riu 15 tu nigetha ithaa riri thire. Thutha ndaravira mwaka mwerũ ndauga mwaka ũyũ nĩ wakwa gwĩka marĩa itarendeka thĩinĩ wa Ngai mũhe hinya. Mwaka ũyũ nĩ wakwa wa kĩrathimo na wĩra mwerũ thutha nĩ mwaka wa gũtua mũndũ nĩ mwaka wa kũgirio maithori nĩ mwaka wa kũheo kĩrĩa tũtarĩ tũtwagwo revo ĩngĩ nĩ Ngai. Mwaka ũyũ nĩ wakwa wa kũgetha kũrĩa handĩte mwaka wa gũcokerio toni tono ndira mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo ndahoya Ngai mwaka wa wĩra mwerũ na riboti mwaka wa riboti njega na mbeca na mbia cinyume thutha mwaka wa gũtuo mũndũ mwaka wa gũthambio wega nĩ Ngai nĩ mwaka wa gũteithio na kũnengerwo kĩrĩa ndanahoya ngũre ngari ĩrĩa nene njake nyũmba thaka na njige kĩwĩra ndahoya mwaka ũyũ nĩ wakwa ndahoya mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ na riboti mwaka wa riboti njega na mbeca na mbia cinyume thutha tũratwarwo revo ĩngĩ nĩ Ngai nĩegũtũhe rita rĩngĩ rĩa mũtũrĩre. Ndũgakue ngoro ndũgakue ngoro ndũgakue ngoro 2021 mwaka wa kĩgeranio 2022 kĩhingũka maitho 2023 mwaka wa kũnyunanga 2024 kũgetha na gũcokanĩrĩria mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka ũyũ mwaka wa wĩra mwerũ na riboti mwaka wa riboti njega na mbia nyingĩ cinyume thutha mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo
kĩrathimo thikĩrĩria mwaka wa wĩra mwerũ na riboti mwaka wa riboti njega ramia cinyume thutha mwaka ũyũ nĩ wakwa kĩrathimo mwaka wa kĩrathimo na wĩra mwerũ mwaka wa wĩra mwerũ na riboti njega mwaka wa riboti njega ramia nyingĩ ramia cinyume thutha kwĩrathĩra mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa maũndũ mega mwaka wa kĩrathimo mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega na mbia cinyume thutha niguo nĩ mwaka wa riboti njega na mbia cinyume thutha na rĩkorwo Ngai agũteithia mbia cikume thutha. By the way, mbia ticio maũndũ mothe mũtũrĩre-inĩ. Andũ arĩa rĩngĩ mena mbia nyingĩ mũno nĩ makoragwo marĩ na mũtũrĩre mũgarie mũno, koguo mbia ticio kĩndũ gĩothe, no ũrociaga nĩguo rĩu maũndũ magĩkoragwo marĩ magarie mũno. Koguo nĩ iteithagia, in fact ũngĩciaga nĩguo ngĩmenya maũndũ nĩ magarie. Na ndiũ nĩ atĩa gũgekwo, reke twaragie ma. Nĩ ũgũthi kũndũ nĩ tuge ta mwena, nĩ tuge heane example na Kĩharũ kana Kandara kana tuge Ũthaya. Ũgakora tene nĩ kwarĩ athuri, mũthuri wĩra wake warĩ wa kũrora family na gũtiga maũndũ mothe nĩ magĩra. Rĩu nĩ ũgũthi ũgakora mama mũthuri ũcio arĩ iratũ imwe na ikoragwo irĩ taritari na harĩ kĩngĩ ekagĩra. Ũgakora ena ng'ombe ĩmwe hĩnju biũ, ng'ombe ona nĩ aramenya wega, ona ndoĩ mahuti kũrĩa kĩ, tondũ ona tiwe ũtuagĩra nĩ mũtumia wake. Ũgacoka oro kĩhinda-inĩ kĩu nĩguo mũndũ ũyũ mũkwarangia, ũkamũria ciana ciakinyire kũ, ona ndoĩ mwana wake akinyĩte ha, nĩguo ũkwĩra rĩu erekeire gwĩka erekeire gwĩka kĩgeranio, ndanakwĩra ũndũ tondũ ona ndaramenya arĩ kĩrathi kĩrĩkũ na nĩ mũthuri. Hau nĩ arĩ na ng'ombe ĩmwe hĩnju mũno, ng'ombe ĩno ĩrĩ rungu rwa mĩtĩ ya mĩbariti, hatirĩ mahuti hau ũngĩrora ũrore wone biũ, hatirĩ nginya kahuti ĩngĩrĩa, tondũ mũtumia nake arĩ ona mawĩra mangĩ nĩ athire ibarũa. Harĩ gatokeho ka maĩ kana kamũtũngi mũrenge ĩtũire ĩcokagĩrĩria mata hau, na arĩ na mbũri ĩmwe harĩa rũgongo hĩnju mũno. Mũthuri ũcio mũngĩaria nĩ ũkuona we ona ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ harĩ mũndũ njĩrĩgĩte gũkora handũ na nĩ njũĩ hihi ongorwo nĩ aragĩũkĩrĩte nĩ aranjigua. We anjĩrire atĩ angĩkorwo ena tũthigara na ciringi 100 ũhoro wake nĩ ũkoragwo ũrĩ mũku wega. Rĩu ũngĩũria nĩ atĩa ũguo marĩ. Athuri mũtireke twĩcirie kerĩ. Ũngĩũria ũguo nĩ atĩa. Nĩ twathire na handũ ngĩmũgũrĩra mũtura. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndamũgũrĩra mũtura na ndarutĩte ciringi 1000, ona nĩ gũthira akĩnjĩra ndigakũige mũno rĩ, we ndũmenye kĩrĩa ũkũndigĩra. We ndarenda nginya mũtura, arenda ndĩmũtigĩre maigana ona atigwo akĩnyua, tondũ nĩ arona 1000 yahota gũthira. Na rĩkorwo twĩciria, tondũ rĩu hau nĩho, by the way, hau nĩho tũrĩ na nĩ ũhoro ũgwati mũno. Yatigaria rĩu ndagĩka 7 nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩthire, na nĩ ndakwĩra mbeca cia mbere iria ndĩretanĩra cia Changamkia Chris nĩ ciringi 500,000, na ndingĩenda ikũrire kwanja ingĩtuĩka ikuma ithaa rĩrĩ. Rĩu harĩa ũkĩrĩ kana ũngĩkorwo wĩna brother mwĩre atĩ tũranjia na thutha, hati harĩa 500,000 iroka cia mũthia, ĩhĩ ikwanjia ci cia mbere thaa 1.5 500,000. Rĩu rĩ wĩbange na ihenya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Rumĩrĩra mĩtaratara, Ngai arogũteithia. Rũrũ rwĩtagwo mwaka witũ, wamũkĩre ciringi 500,000 thaa 1.5 star 236 star 2 hash. No imagine tũranjia na 500,000, 100,000, tũranjagia na 100,000 tũgathi 100,000 500,000. Na rĩu rĩ
handu ha gukuiga uguo reke twanjie na thutha uyu rutagwo mwaka witu reke uyu korwo ri mwaka witu star 236 star 2 hash masini nä iraruta wira na njira njega muno. George Njoroge Gacoka nä å ranjä hena atä anga atä hihi masini nä iraruta wira wega piå na nä guo ndä rakwĩria na nä kä o ndä ranjia rä u ithaa rä rä rå rwätagwo mwaka witå star 236 star 2 hash. Wona tu nä yatå ma ũkamenya nä waingä ra thä inä wa draw na draw ä no ä gå ka ta ithaa na nuthu å guo rĩerekeire rä u Tasuria maitho manyu wega muone mbere niki kiria kiraenahenia itheti mwaka witũ racũnĩria Ngai witũ arenda tũroke kuga ngemi nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro mani tondũ mwaka witũ mawakinyanĩra nĩ mũkuona ũrĩa mwathani egũtuonekera egũtũmbariri tũgeme arata itũ moigara nĩ Ngai ũrathimĩte nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro ona tũkĩiguaga rwĩmbo rũrũ reke twambe tũigue kiugo kĩega mũno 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 gĩtũmĩtwo nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mũrĩithi wa Kang'ara nĩwe ũkoragwo arĩ patron wa macambĩki ma Inooro na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩa mwanya. Ta thikĩrĩria kiumĩte Agalatia 5:15. Kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ angĩkorwo mũrĩikaraga ta nyamũ cia gĩthaka mũkĩrũmanaga na mũkĩrĩanaga rĩ mwĩmenyererei mũtikaninane. Ndigwĩciria no igue kiugo na gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩ angĩkorwo mũrĩikaraga ta nyamũ cia gĩthaka mũkĩrũmanaga na mũkĩrĩanaga rĩ mwĩmenyererei mũtikaninane. Ũguo nĩguo rũrĩrĩ rwitũ rũhana atĩ nĩma ũngĩkorwo we wĩ chairman wa kahũa ndũrĩ na tha na andũ arĩa angĩ nake ũyũ ona ithenya ndarĩ na tha na andũ arĩa angĩ magarigwo onawe wĩ thirikari-inĩ nĩ ũkũrĩ andũ arĩa angĩ nĩgetha we ũkorwo nĩwe wĩ harĩa gacũmbĩrĩ thirikari-inĩ ũtakwenda kũmenya. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ angĩkorwo mũrĩikaraga ta nyamũ cia gĩthaka mũkĩrũmanaga na mũkĩrĩanaga rĩ mwĩmenyererei mũtikaninane. Agalatia 5:15. Kiugo kĩa mwanya mũno na njuge ũngĩkorwo mũrĩikaraga ũguo rĩ mwĩmenyererei mũtikaninane. Star 236 star 2 hash. Nuthu milioni thaa ĩmwe ĩrĩ na nuthu. Nuthu milioni nĩ 500,000. Ũririkane ndũ ũcio na ũtangĩmenyana na Inooro. reke ngwĩre noguo kwĩhumba tutia nduka tũnua tũrĩa tũgũkagĩrĩra nĩ mathĩna no tũtũkuga wĩ mũrathime nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro mani tondũ mwaka witũ mawakinyanĩra nĩ mũkuona ũrĩa mwathani egũtuonekera egũtũmbariri tũgeme arata itũ moigaya nĩ Ngai ũrathimĩte nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro. Wethikĩra wĩhe hinya teki yaku no hĩndĩ ĩranĩkwo norĩa ũramĩandĩka nĩ mwathani Ngai witũ nĩguo rũciũ rwaku rũgacĩre nĩ
Ngai kuingia ciraniro mani tondu mwaka witu mawakinyanira ni mukuona uria mwathani egutuonekera egutumbariri tureme arata itu oya ni Ngai urathimite Ngai kuingia ciraniro Ngai kuingia ciraniro no eguturathima Good morning. Leo ni hindi ndĩrona cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 59 kana wenda thinacara thaa 1 thaa 11 na ndagĩka 59 nĩ kuga atĩrĩ thinacara yatigaria ndagĩka 1 nake mũhĩa wa Maina rĩu nĩ hĩndĩ harĩirie mũno nĩgetha akorwo agĩtũrehera mohoro kũringana na ũrĩa makinyĩire metha itũ ya mohoro. Rĩu nĩ ithaa rĩa mbere twakorwo tũgĩturũkia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega naniĩ ngĩkwĩre rĩu maũndũ maitũ no marathiĩ magĩũkĩte wega tondũ ũngĩkorwo nĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 59 nĩ kuga ithaa rĩrĩ no rĩmwe tu rĩatigara na nuthu nĩgetha njĩtanĩre ciringi nuthu milioni $500,000 ha nĩ njũĩ nĩ waigua ngwanjĩrĩria na ciringi nuthu milioni 500,000 na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ciehanda wega thaa 1:30. Rĩu mũhĩa wa Maina agĩtũthomera mohoro kĩoe thimũ yaku *236*2# no ririkane yo mũthĩ tũranjia na nuthu milioni. Ũngĩkorwo harĩ mũndũ ũkwĩra rĩngĩ wa nyũmba yanyu na rĩngĩ nĩ akoragwo agĩteithio nĩ Ngai nĩ arĩ mũnyaka amenyane na Inoro *236*2#. Inoro Inoro mogene mutare Inoro Roshine Roshine rwega ndirehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Bamĩrĩ cia andũ kenda arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru itũũra-inĩ rĩa Karaĩ kũrĩa mwena wa Naivasha rĩu nĩ ciambĩrĩirie meharĩria ma kũhurũkia endwa ao. Bamĩrĩ icio nĩ hamwe na ya James Njoroge ũrĩa arakuire hamwe na mũtumia wake na ciana ciao igĩrĩ mana mararĩ matatũ-inĩ ĩrĩa ĩragũthanire na mbathi. Njoroge ararĩ mũrutani wa kĩrĩra kanitha-inĩ ũmwe wa Gathoreki itũũra-inĩ rĩa Ridgeways gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na bamĩrĩ icio rĩu nĩ irĩkĩtie gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao ĩrĩa igĩtwo kũrĩa mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Naivasha. Ani Ngige wa Nyamũ harĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Bamĩrĩ ya mwarimũ wa kĩrĩra kanitha-inĩ ũmwe wa Ridgeways James Njoroge yũkĩte gũkũ kuma itũũra rĩa Gatũndũ mwena wa Kiambu thutha wa kũnyita riboti ya gũkua kwa mwarimũ ũcio, mũtumia wake na ciana ciao igĩrĩ, mũirĩtu wao mũkũrũ na mũruti wao wa wĩra makĩhonoka kuma mũtino-inĩ ũcio. Twanyitire habari cikindo thaa 9 o close friend ya Njoroge nĩ warokire aratũhe information agĩtwĩra gũgĩthiĩte kĩndũ nguga Njoroge arĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra nĩ warũgamirie mũciĩ witũ mũno mũno mũno. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩtarĩria ũrĩa maramũkĩrire riboti ĩgiĩ mũtino ũcio na kuma hau magatigwo na mbica cia meciria cia kũririkana ũrĩa marakũngũire thigũkũ ĩmwe mweri-inĩ mũhĩtũku makenete marĩ hamwe. Ũndũ tũrarĩ nake thigũkũ tũtirĩ na ũndũ tũngĩra Ngai no tũmwĩrire amũkĩre ũgoci tondũ eka kwenda gwake. Na tondũ gĩthomo nĩ kĩrahingũragwo kũratuĩka mũtumia wa Njoroge ũcio ũkuĩte hamwe na Njoroge nĩ egũcoka girigiri kũrĩa arutaga wĩra. Ũhoro ũcio nĩ ũtũkorete na ũgatũkora na ũritũ mũingĩ mũno, ũgatũkora na nĩ tũraigua nĩ tũkĩnyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa gũgĩte mĩoyo ĩna hamwe hamwe. Faith Auma okĩte gũkũ gwĩkĩra mũkonde mwĩrĩ wa mwana wake ũrĩa mararĩ nake mbathi-inĩ ĩmwe thutha wake kũhonoka gĩkuũ kũrĩa augĩte nĩ marakoretwo manĩrĩra mateta mao ma ũrĩa mbathi ĩyo ĩratwarithio, arĩa mamũrehete rĩu makĩũria ministry ya barabara kwambĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na mathĩna ta maya marĩa mareyumĩria mahinda kwa mahinda. People are trying to shout kumwambia achie at least a drive pole pole but we reach safe, but he was ignorant.
people shouting but ana act hasikii anything. Barabara ya kufanya ajali Kenya hii mzima kutoka Nairobi kwenda Busia. Kwa nini hii barabara isipanuliwe kama barabara zingine? Tusahau maneno na ajali kwa barabara. Ukiangalia kila siku ajali. Si Wakenya wataisha. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Atongoria moho wa thirikari kuria mwena wa Nyandarua ni mateteire tabarĩra cia ũkũria iria irakinyanĩrio matũũra-inĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge Faith Wairimu Gĩtaũ na mũrune wa kuria Kinangofu Kwenya Thuku maugĩte ũnyitanĩri wao nĩguo cangĩire kũgacĩra gwa tabarĩra icio. Marauga mwako wa thibitarĩ ya JM Memorial, kiwanja kĩa mathako gĩa Karaũ kĩrĩa kĩrakwo nĩ mbũtũ ya mbirarũ, tabarĩra cia gwaka barabara nĩ imwe cia iria irakinyanĩrio nĩ thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto toreranĩire atanaiyũkia mathaga ma wathani mwaka wa 2022. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Tabarĩra citiganĩte cia ũkũria wa matũũra ta waki wa barabara, iharo, thibitarĩ na nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ gatagatĩ ka iria President William Ruto eranĩire kaunti-inĩ ya Nyandarua, na gũkinyĩria rĩu imwe ciacio nĩ cirĩkĩtie kwanjĩrĩria ona gũtuĩka harĩ na ingĩ cirathiĩ na mbere o hamwe na ingĩ cigakorwo irũgamĩte. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte arĩ ta ũmwe wa atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru arĩ na gĩkeno kuona harĩ na tabarĩra cikinyanĩirio, akiongerera atĩ arĩ na mwĩhoko iria ndigaru nĩ cigũkinyanĩrio mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩtũthumbũrĩte gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ thibitarĩ ya JM nĩ level 4 na rĩu nĩ tũra-upgradeirwo nĩ thirikari ĩno nene, no tũturie ndu twĩre Ngai nĩ thengiũ. Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku augĩte gĩcigo gĩa Kinangofu nĩ kĩgunĩkĩte na tabarĩra nyingĩ cia waki wa barabara, ũũ atĩ taũni ya Injinia nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na ũthiũ mwerũ. Tabarĩra icio cikĩrĩgĩrĩrwo kũhũthia mĩhang'o ya kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ. Ũngĩthiĩ Engineer Town today ihanĩte construction site. Barabara citũ cia Engineer Town tondũ twahotire kwambatĩria Engineer Town ĩgĩkinya gĩkĩro kĩa municipality. Rĩu nĩ tũra-qualify gũthondekerwo bara nĩ Kenya Urban Roads Authority. Nĩtũrekĩrire budget bara ciganona na bara cirakwo. Ũngĩthiĩ tarĩu ũgĩthiĩ Engineer Hospital nĩ ũkuona bara njega mũno. Nĩ tũraka thoko next to our DCC's office hau hakuhĩ na ofici cia CDF. Nyũmba citũ cia affordable housing nĩ kũrĩka cirarĩka just within that period. Commissioner wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Joshua Kanatha augĩte tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo nacio kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ cikũrĩtie matũũra na njĩra nene o hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha akiuga ona thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra kĩheri kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa atongoria ikĩro-inĩ ciothe. Kwanza zinapatia vijana ajira, so hizi project zimeleta kazi mashinani. Njokerie andũ a Nyandarua ngatho onao nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri tũkoretwo twĩ nao, kwagĩa na maendeleo maingĩ ma gũthondeka mathibitarĩ maitũ, ma waki wa barabara, gũkũria mathibitarĩ, ona gĩthomo kĩrĩa tũrakorirwo tũkĩgĩa na university ya mbere thĩinĩ wa Nyandarua. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ja bũrũri ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩ ĩrutĩte mahĩtia ikinya rĩa thirikari ya Amerika rĩa kũhithũkĩra na gũikia ngono mũtongoria wa bũrũri wa Venezuela Nicolas Maduro. Rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ ngwatanĩro-inĩ ya UN rũroiga ihithũkĩra rĩu rĩrĩa rĩatabanirio mũthia-inĩ wa kiumia mũciĩ-inĩ mũnene wa Caracas nĩ mũgarũ na watho. Gũkĩrĩ ũguo maabitha ngwatanĩro ĩyo marenda kũgĩe na ituĩka rĩa wathani rĩrĩ na waragania bũrũri-inĩ wa Venezuela na gwĩtĩkĩria mũingĩ wa bũrũri ũcio gũkorwo magĩtua matua mao. Mũtongoria ti Maduro nĩ athiĩte na mbere kũhingĩrwo rũmande kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika thutha gũkana mahĩtia ma gũkuruhana na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia kũrĩa arakinyirio igoti-inĩ rĩa mũciĩ wa New York. It is clear that the operation undermined a fundamental principle of international law. We fear that the current instability and further militarization in the country resulting from the US intervention will only make the situation worse. UN Human Rights Chief Volker Turk calls on the US and the Venezuelan authority as well as the international community to ensure full respect for international law, including human rights. The future of Venezuela must be determined by the Venezuelan people alone, with full respect for their human rights, including the right to self-determination and sovereignty over their lives and their resources.
mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. muno mitambo ya Inoro FM muthenya wa muthi ni muthenya wa Jumatano ni kuri andu maugaga wetano na ndugukiurio ni kuri andu angi makiugaga ni Wednesday na ndugukiurio no nio muthenya kana muthi niguo muthenya wa mugwanja wa mwaka uyu turi wa 2026 na tondu muthenya wa mbere wari wa Thursday riu niguo mithenya ikanjia gwicokera kuga ati gutiri kuoneka Wednesday igi mwaka-ini uyu wa 2026 na thiku ni irathiri kungikorwo ni hindi ari muthenya wa mugwanja ni kuri andu marakiuga twatigaria thiku 300 maki mwaka uyu uthire no ni wega tuge umuthi niguo muthenya wa mugwanja. Good morning. Ni kuri maundu maingĩ rĩu magĩkoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mamwe mamo no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmarungaga arĩ thinacara na ndagĩka 11 nĩ tũgũkorwo niĩ na Mũhĩa wa Maina tũkĩmũrĩka marĩa ngathĩti iramũrĩka. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩrandĩka nĩ kubaya ODM. Rĩu kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ kũronekania nĩ kĩgambumbwe na ngathĩti ĩno no ĩrakĩheana maũndũ mangĩ. Gatheti ya Nation nayo ĩkandĩka betrayal Ruto Moi deal falters. Kũratuĩka nakuo kĩahota gũkorwo nĩ kĩgambumbwe ũiguithanio ũrĩa warĩ ho gatagatĩ-inĩ ka Daniel ka mũndũ gwĩtwo Gideon Moi na William Ruto gũkũ thingira-inĩ wa iregi mwena wa Nairobi. Nĩ gwatuĩkire atĩ andũ a kĩama gĩa KANU nĩ magũkorwo makĩheo iturwa na amwe matuĩke ma principal secretary. Nĩ gwatuĩkĩte atĩ harĩ thirĩ thirikari naguo wa family ya Moi naguo nĩ ũgũkorwo kĩrĩhwo nake mũndũ gwĩtwo Gideon Moi agĩkĩrwo ndakarũgame gĩturwa kĩa kana makĩrĩkanĩra ndakũrũgama gĩturwa gĩa gũtuĩka seneta wa kũrĩa mwena wa Baringo. Rĩu kũratuĩka ndeto ĩno nĩ ta yũrĩte nĩ ta gĩkĩgambumbwe. Gatheti-inĩ ya The Standard ikandĩka rigged system fears atĩ no ũkorwo na kaguoya hihi gĩthurano kĩahota gũkorwo nĩ kĩaiyĩtwo na nĩ kĩiyagwo. Maya mothe nĩ wona ciĩhanda thinacara.
riu mbitika cia Africa Cup of Nations nĩ ikinyĩte gĩkĩro kĩa quarter final, na nĩ wega njuge atĩ thĩinĩ wa mbitika cia Africa Cup of Nations mũthenya wa ira timu ya Algeria ndagĩka cia kuongererwo, in fact mũbira ũgĩũka gũthira, mũndũ ũgwĩtwo Bouabina athakagĩra Qatar nĩ araingĩririe ngoru ya mũmwe, na timu ya Algeria ĩrahũra timu ya Congo DRC kwa ngoru ĩmwe gwa kĩbũgũ. Mũbira ũyũ ũrarĩ ndagĩka ya 119 extra time, ũratigĩtie hanini gũthiĩ penalty, no mũbira gatagatĩ-inĩ ka Cote d'Ivoire nĩyo ĩtagwo Ivory Coast na timu ya Burkina Faso, ũndũ arĩ na mĩario mĩingĩ tondũ Ivory Coast nĩ ĩrakorirwo ĩkĩanũra timu ya Burkina Faso 3-0. Mũthaki wa Manchester United wĩtagwo Diomande o ũndũ na Toure nĩo maraingĩririe ngoru ici ndagĩka ya 32 na 87. Rĩu rĩ gũkĩhana atĩa? Rĩu nĩ gĩkinyĩte gĩkĩro gĩa quarter final. Mũthenya wa Friday, ũmũthĩ arĩ Wednesday, wona ciahanda thaa ĩmwe Mali ĩthake na Senegal, na wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ Friday rĩu Cameroon ĩkorwo ĩgĩthaka na Morocco. Na njĩra nguhĩ Mali, Senegal, Cameroon, Morocco. Mũthenya wa Jumamothi Algeria ĩkorwo ĩgĩthaka na Nigeria thaa 1 cia ũtukũ. Ũtukũ naguo wona ciahanda thaa 4 nĩguo timu ya Egypt ĩgakorwo ĩgĩthaka na Ivory Coast. Na njĩra nguhĩ rĩu mĩthako nĩ yakinya harĩa ho. We wendete mĩthako rĩu no wĩrorere, kũrĩa andũ aingĩ mauga matingĩrorera Africa Cup of Nations, no rĩu nĩ yakinya harĩa ho. Andũ arĩa metagwo pretenders kana andũ arĩa mataũĩ nĩ eheru, rĩu Mali ĩgathaka na Senegal, Cameroon nayo ĩkorwo ĩgĩthaka na Morocco, Algeria nayo ĩthake na Nigeria, rĩrĩa Egypt ĩgakorwo ĩgĩthaka na Cote d'Ivoire. Good morning thinasara na ndagĩka 15. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakwĩra na tũgwĩka ũrĩa tũtekaga, tũkwanjia na thutha. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkĩrĩte ciringi nuthu milioni nĩcio ngũneana thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 15. After 1 hour, tũraria ũhoro wa 1 hour 15 minutes, ngwanjia na nuthu milioni 500,000, njoke heane 100,000 na 100,000. Na njĩra nguhĩ rĩu maũndũ nĩmo maya, maũndũ nĩ maingĩrana, maũndũ nĩ mega, na arĩkorwo wageria tene, tondũ nĩ waigua rĩu tũranjia na nuthu milioni. Oya thimũ yaku *236*2#, menyana na inoro, ucoka wĩre ngai nuthu milioni ĩno reke ĩkorwo ĩrĩ yakwa. Gũtiramakania wĩkwa andũ magwĩtaga atĩa, kana wĩ mũirũ kana wĩ mwerũ, aca *236*2#, hau nĩho ũhoro ũrĩ. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Nima hatiri gaja maundu makiri mega, no reke ngumenyithie riu maundu maria mega, maundu mega na magakira. No ndumwe wa maria mega muno ni ati riu kwina mutu wa mwanya. Hii ni ukoragwo na mukawa, maya nimo mahinda maria mega ukorwo kirugira andu mandathi, marugire cabaci, marugire thambutha, no raruga na mutu uriku. Ngwire mitu ni miingi thiini wa nduka-ini, no ungienda mandathi maku maume wega, ungienda cabaci ciaku ikorwo ikiuma wega, tumira mutu wa Lea Premium. Mutu uyu wa Lea Premium uthondeketwo ni kiganda gitagwo New Palea Millers. Ati riria wakorwo githondeka indathi, riria wakorwo githondeka cabaci, riria wakorwo githondeka thambutha, riria waruga keki, mutu uyu niguo rairuta na njira njega muno. Wa mbere cabaci igakorwo ni njororo wega. Tariu ungikorwo ni uraruga tumandathi tungi tukorwo me manene tungi tunini, nigetha family yaku igagure, tigire wa tuthimira mutu wa Lea Premium. Ndakwira Lea Premium tondu mwaka ucio urathirire wa 2025 na kuonania riu kuingira mwaka wa 2026
products mwaka ucio urathirie niguo watwikire the best premium brand. No imagine mutu niguo wari the best premium brand, niguo wari the best quality, mutu wa kirathi kia iguru muno. Na riu ri hindi no turaria nawe New Parea Miras ni marakwendithiria mwaka mweru mwega uyu wa 2026 o magikwiraga nituthie na mbere kunyitanira na utumire mutu uyu wa Lea Premium. Nindi cihandite wega thinacara na ndagika 18 ni ndakwira maundu mothe ni mega maria ngukorwo ngikwira. No ndungi mwega muno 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 ni ati riria watua gukuo ni ngari, wahota gukuo ni ngari, witie taxi, witie ngari ugukorwo ugitigira, tondu na wandu ni maregire muno gukorwo makihokeka thiini wa bururi uyu. No riu ri ungithie haria rurenda-ini rwa Wigo na witie ngari ya Wigo, we ni ugukorwo uri mundu mukenu na mundu ugukorwo ukimenya ati ni wetia ngari iri yagiriire. Na ni undu wa gitumi kiu ri Wigo urathie haria thiini wa Play Store kana App Store wa download iyo gakorwo ni waingira hau. O undu mwe na riri ni urenda kubanga guthie handu ihinda-ini riri, ihinda-ini riri ungikorwo ni urabanga guthie handu kana mwaka-ini uyu ringi ni urenda guthie gwicanja mabatha kuria kungi na Cape Town, ni wega wethe andu aria moi muno kubanga ngendo na metagwo View Travel. Namba ya View Travel ni 0703254254. Ogikuririkanagia riu ni uraigwa kwina online shopping, maundu mothe maguthi macenjetie. By the way, ndĩreciria miaka 2-3 tutiringagira thiini wa supermarket tondu turikoragwo tukigura kugerera Citizen Duka ithuothe. No riu we ikara mbere tondu ni uguthii ukore nduka ni njiure, na handu ha gutinda ugithi kwigia ri nduthingire thiini wa rugendo rwa Citizen Duka na maundu maku ni magukorwo magiuka wega. Good morning. Ogithia na mbere na gukwira maundu maria mega, reke ngumenyithie ringi uhoro wa mutu wa Lea Premium. Mutu uyu wa Lea Premium wa mbere ni mutu mwega muno. Uyu ni mutu wa ngano, ati wana wakorwo ukihuthira mutu wa Lea Premium ni uririkanaga ati nima Inoro ni yakwirie nege kwira maundu maria makoragwo mari mega. Ngano iria ikoretwo ikihuthika ni mutu uyu, na ni wega umenye ati ngano ni iri irathi. Nijirigite guthie haria mwena wa Narumoro kwa muthuri wetagwo Session. Uyu ni mundu ukuragia ngano maeka na maeka. Ngano nigetha ikirwo thiini wa matangi maria wonaga marangi wa silver ni koragwo igayanitio irathi, ni haria ya quality ya iguru na eno ingi ya quality ya thi. Riu aya metagwo Lea Premium methaga mutu uria wa quality ya iguru muno, kana ngano iria ya quality ya iguru. Wona marikia ukorwo magika uguo magacoka magatigirira ni yathio na njira iria yagiriire, ati nginyagia mwaka ucio urathirire mutu wa Lea Premium Flour niguo rari mutu wa ngathi ya iguru muno, na uramukira kiria gitagwo the best quality brand, ati gutire mutu ukuhiriirio uyu. Ndiukana uhoro ucio ni wa unyita na wa uigwa wega. Gutire mutu thiini wa bururi wa Kenya ukuhiriirio uyu. Namba 2 niguo wari na the best quality. Na njira nguhi ni kuga atiriri, wahuthira mutu uyu ni uhuthirite mutu uria wagiriire guthondeka cabaci njega, guthondeka mandathi mega, ona undu mwe na thambutha, ni undu wa kuhuthira mutu wa Lea Premium. Mwaka uyu wa 2026 New Parea Miras magakwendera ihinda riega ugithie na mbere na kuhuthira mutu wa Lea Premium. Good morning. Riu hari thinacara na ndagika 21 reke twambe tuigue rwimbo ruru rwega muno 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 ruinitwo ni Royce Kim, rwitagwo kaba Ngai ungirathima umwe wa nyumba itu, na rikorwo umwe wanyu arathimwo umuthi. Ndakwira uguo tondu muthenya wa umuthi thaa 1:30 riu ni ithaa na ndagika 8 kuma riu ngwitanira ciringi nuthu milioni, ngwanjia na ciringi nuthu milioni. Riu oya thimu yaku uge atiriri, Ngai ndathimira milioni, nuthu milioni ino niyo ngwanjia nayo. Riu handu ha gweterera ri urigeria thaa ingiri, ndugerie riu tondu thaa 1:30 niguo ngwanjia na nuthu milioni. *236*2#. Menyana na Inoro, ikira pini ira Ngai muthenya ukorore waku. *236*2#.
*2#. Muthuri ũgwĩtwo Matharau nĩ njũĩ korwo nĩ niĩ njugaga Matharau nĩwe ũngĩhotana mũthenya wa ũmũthĩ, no rĩu niĩ ndirĩ na wĩki, kĩndũ kĩrĩa kĩna wĩki nĩ macini. Mũndũ ta Matharau ingĩigua nĩ ndamũhũrĩra ingĩigua wega mũno, no ti niĩ ngĩrĩ na uge, we nĩwe wĩ na uge. *236 *2#, tũkĩiguaga rũrũ nĩ kaba Ngai ũngĩrathima ũmwe. Nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba itũ, tondũ reke ngwĩre Ngai nĩ agũka mũthenya wa ũmũthĩ, rĩngĩ arathime mũndũ ũmwe. Reke njuge rĩu nĩ ihinda rĩega rĩ thinacara na ndagĩka 26 o tũgĩthiaga kwaria maũndũ mothe, nyambe ngũmenyithia ũhoro wa mũtu mwega, na mũtu ũyũ ti mũtu wa itherũ, mũtu ũyũ wĩtagwo mũtu wa Lea Premium. Mũtu wa Lea Premium ũyũ wa ngano nĩ mũtu atĩ wa Lea, nĩ mũtu ũgũtũra ũririkanaga. Ndakwĩra ũhoro wa Lea tondũ rĩrĩ, ngano to ngano nĩ mĩthemba ĩrĩ, nĩ ngano nĩ classifyagwo rĩrĩa yarĩkia gũkorwo ĩkĩgethwo, ona in fact harĩ ngano ya mbere, ya kerĩ na umbuthĩ.
riu kuri andu matukanagia ngano yo yothe makiuga ngano no Lea Premium moyaga ngano iria ya ngathi ya iguru muno, iria ndungu, iria honu, iria yagiriire, iria ina mucamo uria ukoragwo ri mwega, niyo itagwo grade 1, igathie gathio. Na nikio cabaci ciao ni ukuigua ni cabaci njega muno, ni ukuigua indathi ona riathie haria ni rikuruta rangi, ritiraruta tunyamu tuiru, ni ukuona ogo ni thambutha, manda ndikoragwo igiatuka, niyo metagwo Lea Premium. Mutu wa Lea Premium uthondeketwo ni kiganda gitagwo New Palea Millers, na ha ni wega ngwire ati hingo ciothe ugatua kugura mutu aboguri oyo. Gitumi niki? Ni tondu mwaka ucio urathirire wona kwarorwo best premium brand, best quality, mwaka ucio urathirire irari mutu uyu wa Lea Premium. Na nikio no ngithie urore andu aria maruga mandathi mega biu, thambutha iria njega biu, hingo ciothe mahuthagira mutu uyu wa Lea Premium. Nawe ungigitigwo na thutha atia, nduhuthire mutu uyu wa Lea Premium kuma kiganda-ini kieru kia New Palea Millers. Ngona ni thinacara ndagika ni 28. Ni ndirakuririkania ati uyu muthi turanjia na thutha, na macini yakwa ni iraruta wira mwega muno, ni ndiramiona. Ringi hiyo no ngiko message ndiracoka umenye waingira thiini wa drone waingira. Kwoguo oya thimu yaku uhinye *236*2# hinya ga kuhura, wahinya ga kuhura ni uguo cokia kiuria kia mbere gia keri, tondu riu ciatigara ndagika 20, in fact ithaa rimwe karra jitanire nuthu milioni, na ariko ndagwitira ariwe *236*2#. Riu ari thaa 2:29 twambe tunyitanire na muhia wa Maina nigetha tumenyithie maria aratuthagathagira. Kuma hau tuingire thiini wa magatheti maitu muthenya wa muthi. Good morning. Mohoro-ini maitu ithaa rikihanda. Right, na hamwe na mohoro maria turaguthagathagĩra ithaa-inĩ rĩrĩ arĩ thinacara na ndagĩka 29 nĩ atĩ bamĩrĩ cia andũ 9 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Karai mwena wa Naivasha nĩ ciambĩrĩirie kũharĩria mathiko thutha wa gũkũũrana mĩĩrĩ ya endwa ao. Meharĩria maithurano cia kĩama kĩa UDA matũũra-inĩ ma gĩtarũ kĩa Kĩrĩma no mathiĩte na mbere kũnyitithio thing'a, na KTDA roiga arĩmi a cai nĩ matũngĩtio igũtha inene ma thutha wa magetha mao kũregwo mabũrũri-inĩ ma Sudan hamwe na Iran. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Good morning. Ni wega riu tuingire thiini wa magatheti maitu, na itanaingira thiini wa magatheti maitu reke nyambe thome kiugo kia muthenya wa umuthi, na ni kiugo tutumiirwo ni Muriithi wa Kang'ara. Muriithi wa Kang'ara niwe ukoragwo uri patron wa macambiki mothe ma Inooro FM. Kiugo kia muthenya wa umuthi kirauma thiini wa ibuku ria Agalatia 5:15. Agalatia 5:15 kiugo kiratwira atiriri, na ni wega uthikiririe haria hothe uri. No riri angikorwo muri ikaraga ta nyamu cia githaka, mukirumanaga na mukirianaga ri, mwimenyererei mutikaninane. Njokere. No riri angikorwo muri ikaraga ta nyamu cia githaka, mukirumanaga na mukirianaga ri, mwimenyererei mutikaninane. Ni kuri hindi president uria wari kuo wa mbere wa Tanzania ataririe uhoro wa bururi wa Kenya, na kiuga Kenya is a man eat man society, ati tutikoragwo na tha. Riu no aigua kiugo ni kiratwira, in fact turaikara rimwe ta nyamu cia githaka, gutiri mundu uri tha no uri ungi, na kiugo gigatwira ugikogwo niguo tuguikara twimenyerere twariana tutikaninane, na arikorwo Ngai atuigua ati twariana tutigakininane tondu ni uru muno. Gutiri mundu uri tha no uri ungi, ona ungihe mundu kibarua ni agukorwo ati ni araguscan, ni ararora uria hihi agiteithirio ro kuu gitagati-ini, tondu we ona iguru ria gukorwo ni umuhete kibarua ndarenda gukorwo akimenya ati ni wirari. Riu ina ndagika 32 na nyajie ngatheti citu muthenya wa umuthi. Ngejia ngatheti ndina ngatheti ithatu. Ndina ngatheti ya The Standard, Rigged System Fears, ngatheti ya Daily Nation ino ina rugano rwa mwanya muno.
muhio wa Maina ni agukorwo agigutaurira ruo ria hihi kiama gia KANU kiahota gukorwo kugerera Gideon Moi ni kiranurirwo 10 noti ni William Ruto niguo ngatheti iroria betrayal Ruto Moi deal photos riu ni ukuruigwa na riu ningi ndina ngatheti ya Taifa Leo ni kubaya ODM Geja na ngatheti ino ya Taifa Leo ni ndakwira na ni wega onyite ati gukwa Inoro FM ndina ciringi 700,000 no riu ngwanjia na ciringi nuthu milioni ino niyo ndirakune thutha wa ndagika 58 ndigwetereria ati na haria muico ngwanjia na thutha nuthu milioni na rikorwo wakigwira nuthu milioni kana no ngiko hindu ukigeria wire mundu ungi akigeria hi nuthu milioni yuke uroya thimu yaku gathi haria huragiro kana tari kuhura urahura hau neho kuhinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash themwe krana nuthu niguo ngwitanira nuthu milioni ni kubaya ODM riu nigikinyite handu gikagambambwe ni kiama kia ODM thutha wa njukanirira cia miario gukorwo iraruga thutha wa mundu uri ungi kana mundu arauga kuringana na uri oi na haria kabere mutongoria wa kiama giki ni Raila Odinga atanahuruka ni anyitithanitie kiama giki no riu gukorwo ndariho ona gutiramenyekana ati akurathie Junet Mohamed uyu niwe ukoragwo ri mutongoria wa nini thiini wa bunge uyu ari mwena wake senator wa Narok Ledama Olekina nake ari mwena wake senator wa kuria mwena wa Migori ari party hindi mwe ya Nyanza hindi agwakoragwo mbere ya gatiba riria kwari provinces uyu niwe senator waku ona ni araugite mundu gwitwo Sifuna ni aguikio nja twacoka mwena uyu ungi munini wa muikariri giti wa kiama giki kia ODM etagwo Otiende Amoro nake ni arauga maundu make nake muhuyuria wa Mucarica haria nini etagwo Milio Jiabo undu mwena munene kana secretary general wa kiama giki Edwin Sifuna mundu ni araiguika akiaria o maundu make kiama gigakorwo gitire no ria kiri riu ngatheti ino ikoria na ndemwa nene ikai kurathia atia kiama-ini kia ODM riu reke nyingire ngatheti-ini ya The Standard ya muthenya wa umuthi ngatheti ino ya The Standard yandikite rigged system fears ngatheti ino ni iroiga atiriri kuri mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022 githurano ni kiamurikitwo muno guku bururi-ini na githurano giki gigikinya handu gwatuika hi no gikorwo gikiyo ona gutuika gwatuika githurano giki gitingiyeka na tikiye riu ngatheti ino ekauga atiriri muthuri umwe ukoragwo ari mutongoria wa mbutu kuria mwena wa Venezuela ni muthuri uyu na ni 3-star general ni arite bururi wa America ati nyamu iria cietagwo Smartmatic kana kambuni iria itagwo Smartmatic ni kambuni ihari no hoti wa kugarura githurano mundu gwitwo Maduro uria rari president wa kuria mwena wa Venezuela gugatuika ni yagirwo githurano ni macini ici mundu uyu warorwo ukonekana ati ginya Kenya kambuni ino ya Smartmatic neo yaroraga kana neo yaneanire nyamu iria cietagwo KMSKit macini iria ihuthikaga guku Kenya cia githurano ino ni ndeto ingikorwo iri ya kurigithia muno tondu wa mbere muthuri uyu uretwo El Apollo Kavajar ni arerire igoti kana ni arandikire marua kuria thiini wa igoti rimwe mwena wa America maundu maria marathi na mbere mahutanitie na president uria urarikuo ni ati ginya githurano nikiye riu macini kambuni ino itagwo Smartmatic International ni ratuika ati noyo ineaga Kenya macini iria kana macini iria ihuthikaga na githurano cia Kenya nicio cietagwo Kenya Integrated Election Management System KIEMS mwaka wa 2022 na 2017 nicio ciahuthirirwo githurano. In fact muthuri uyu witagwo Kavajar niwe witagwo Airport araugire ati the Smartmatic system can be altered. This is a fact.
atĩ gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩrĩa kana nyamũ ici no igarũrwo, na agĩkiuga atĩ thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Venezuela nĩcio ciahũthĩkaga nĩ Venezuela Electoral Authority gwĩkithia gĩthurano. Nĩ kũraririkanwo atĩ mwaka wa 2022 mweri wa Julai gĩthurano gĩgĩũka gwĩkwo mweri wa Julai, nĩ kũrĩ andũ atatũ ma-expert ma KIEMS kana ma-expert ma IT kuma kũrĩa mwena wa Venezuela makĩnyitwo gũkũ airport. Ũmwe wao ũrĩa warĩ na ngumo mũno etagwo George Camago, nĩ hakĩrĩ ũngĩ nake etagwo Soga Suarez, o ũndũ ũmwe na Joel Gustavo. Aya nĩ manyitirwo kĩharo-inĩ kĩa JKIA marĩ na stickers ya IEBC. Kũringana na mũtongoria wa thitango kana mũtongoria wa CID Criminal Investigation ũgwĩtwo George Kinoti, hĩndĩ ĩyo nĩ oigire atĩ manyitwo tondũ nĩ maratuĩka mena indo itagĩrĩire, indo ironania atĩ gĩthurano no kana indo cingĩthoga gĩthurano. Rĩu nĩ gũragĩtuĩka atĩ ona nĩ kũrĩ na form 34A cionanagia ciĩna rĩtwa rĩa kana handũ ha reflectirwo hĩndĩ ya cira gũkĩonania rĩtwa rĩa Jose Camago. Rĩu gũgatuĩka atĩ gĩthurano hii kĩahota gũkorwo no kĩiyĩke, na nĩ tũkũririkana December ĩno ĩrarĩho mweri 22 thĩinĩ wa affidavit ĩrĩa yacainĩtwo nĩ Ndegwa Njirũ, na rĩkorwo ndakĩmuona na rĩkorwo nĩ ta rĩu ndĩrahota kũmũhost, hihi no atwĩre makĩria handũ-inĩ ha United Opposition. Nĩ araugĩte kana aya nĩ maugire atĩ nĩ gũkwenda kũrorwo IEBC ĩrore ũhoro wa KIEMS tondũ ici no ikorwo igĩthoga gĩthurano, na gũgĩtuĩka atĩ nĩ maramenya kũringana na Ndegwa Njirũ, we are aware that the Venezuelan Smartmatic Election Technology, koguo teknolojĩ ĩrĩa tũrahũthagĩra nĩ ya Venezuela na nĩ nyamũ ũgwati mũno, na gũgagĩtuĩka ĩno yahota gũkorwo nĩ thogaga gĩthurano. Rũgano rũu ngakorwo ngĩrũrĩkĩria hau ngaingĩra karatathi ga kerĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ, thutha wa rũrenda rwerũ gũkorwo nĩ rũrahingũrirwo na principals gũkorwo atĩ nĩ maraheirwo mweke wa gũkorwo makĩoya ciana, rĩu nĩ kĩgambumbwe. Kĩgambĩte mbwe nĩkĩ? Nĩ kũrĩ mũciari ũrĩa oigire atĩ nĩ arathire thukuru ĩmwe ĩrĩa ĩtatarĩirio haha, wona athiĩ nĩgetha oerwo mwana kuo aratuĩka atĩ nĩ arerirwo araheo kanamba arerwo ahũre nĩgetha atarĩrio mĩtaratara. Wona ahũra namba ĩno nĩ arerirwo nĩgetha mwana wake oywo kũu nĩ ciringi 150,000. Rĩu na njĩra nguhĩ kũrĩ ma principals maratuĩka nĩ mararĩa mbia hĩndĩ ĩrĩa marenda gũkorwo makĩoya ciana. Ĩno nĩ ndeto ĩngĩkorwo ya kĩeha mũno, no karigwo thirikari ĩrarehire thigithigi ĩno nĩkĩ, tondũ korwo nĩ ĩrahũthĩrire merit maũndũ maya matingĩrĩho. Nĩ kũracoka gwatuĩka atĩ no kũrĩ thukuru ingĩ irakorwo igĩtia kĩrĩa kĩretwo commitment fee. Nĩ kũrĩ thukuru iretia kuma ciringi 10,000 kwambata na igũrũ arĩ commitment fee, na maũndũ magagĩkorwo makĩritũha mũno. Nĩ wega njuge atĩ commitment fee ĩno ĩretio nĩ mathukuru, ona ndikorwo ndĩ principal wa thukuru ingĩmĩtia ona nyingĩ gũkĩra 10,000, tondũ nĩ kũrĩ aciari mũndũ athiaga thukuru ĩno akauga nĩ ngũrehe mwana akaneo marũa, agathiĩ ĩngĩ akona ya kerĩ nĩyo njega, ũgwetereire gwĩta principal mwana nĩ akũrehwo thukuru yaku ũgakorwo ndĩna ciana. Ĩno commitment fee nĩ part ya fees thĩinĩ wa mathukuru maingĩ. Tiga hihi no ĩkorirwo ti part ya fees nĩ kũiyũraiywo, kũndũ kũingĩ nĩ part ya fees na ndĩcokagio. Koguo rĩu we wĩragwo nĩ ũrarehe mwana tũgwĩkĩrĩre ĩno nĩ twagwĩkĩrĩra, nawe amba ũthiĩ ũrĩhe mbia ici nĩgetha tũmenye mwana waku nĩ agoka kuo. Rĩu ũguo nĩguo ndĩrakĩona haha thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩgakiuga nĩ kũrĩ na commitment fee, ĩyo niĩ ndingĩkorwo na thĩna nayo, thĩna ũrokĩra harĩa 150. Karatathi ga gatatũ nĩ karatuĩka atĩ acabithia a mabuku aya nĩo makoragwo mahetwo rũtha rwa gũcabithia mabuku, nĩ makoretwo marĩ 23 mabuku marĩa metĩkĩrĩtio. Nĩ marambĩte kwaga gũcabithia mabuku ma grade 10 tondũ matikĩrĩ na mbia, no rĩu mũthenya wa ira
thirikari nä irakorirwo ĩgĩtũma 5.64 billion kuonania mabuku ma grade 10 nĩ magũkorwo magĩcabithio, na magĩcabithio nĩ kuga atĩ next week gĩthomo gĩkĩingĩrwo itoĩ kana nĩ macabithie kana ti macabithie, tondũ kũngĩkorwo nĩ hĩndĩ maracabithio no gũkorirwo andũ aya they are so efficient atĩ mabuku nĩ magakorwo magĩkinya hĩndĩ ĩyo. Na tondũ ndagĩka ciakwa 10 nĩ ciathira na ĩna ndagĩka 42, na nengere mũhĩa wa Maina nake ahũre ndagĩka 10, no rĩu ngũmenyithie mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations rĩu nĩ irĩkĩtie gũkinya gĩkĩro gĩa quarter final. Friday nĩ weroka, Mali ĩgathaka na Senegal, Cameroon ĩthake na Morocco, Algeria ĩkorwo ĩgĩthaka na Nigeria, nayo Egypt ĩkorwo ĩgĩthaka na Cote d'Ivoire. Rĩu mũhĩa wa Maina akĩoya ngathĩti ya The Standard nĩ thinacara na ndagĩka 42. Nĩ ndakũmenyithia na ngũmenyithie rĩngĩ atĩ ndĩna ciringi nuthu milioni nĩcio ikwanjĩrĩria. Imagine thutha wa ndagĩka 40 na kĩndũ nĩ nuthu milioni. Ndũe thimũ yaku ũkĩririkanaga nĩ nuthu milioni, hinya *236*2#, rũmĩrĩra mĩtaratara. Nuthu milioni nĩ thutha wa ndagĩka 37 tondũ ngwĩtanĩra thaa 1:30. Mũhĩa wa Maina. Right, thank you Mwalimu Mushwe. Gatheti ya The Standard na Taifa Leo nĩ twaigua ũrĩa ciandĩkĩte, na niĩ ndoya gatheti ya The Daily Nation, na torĩa Mwalimu ngũiguĩte wagweta hau kabere nĩ ciũria iroranio hihi Mũgathe Ruto nĩ gũthigana thiganire Gideon Moi thutha wa ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire gũkorwo etegũkinyanĩrio. Gideon arĩ arũgame gĩturwa gĩa seneta wa kũrĩa kaunti ya Baringo harĩ ithurano nini iria ciekirwo tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru, no akĩarĩrio nĩ Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi na akĩeheria. No ataneheria hena maũndũ mamwe akorirwo akĩrĩrwo atĩ nĩ ekũgunĩka na mothirikari-inĩ. Wa mbere nĩ erirwo we hamwe na thiriti yake kĩama-inĩ gĩa KANũ nĩ mekũheo mawĩra ta minista, andĩki a KARU hamwe na mabarothi. Na ningĩ Gideon kũrĩ kambuni yao ĩkoragwo ĩgĩkuruhana na ũhoro wĩgiĩ gũthundũra hinya wa thitima, na ĩrĩ na ciringi bilioni 3 makoretwo makĩrandũra kuma kũrĩ thirikari, na nĩ makoretwo makĩhenyũkio mũno nĩ rũhonge rwa kũngania igoti KRA. Nĩ mamwe ma marĩa merĩirwo atĩ thirikari wona etĩkĩra kweheria gĩturwa-inĩ kĩu, Ruto nĩ angĩatigĩrĩire nĩ akorwo akĩrĩhwo thirĩ ũcio na kambuni ĩyo ĩgĩrĩ ĩgĩkuruhanĩte na Gideon na famĩlĩ yao ya mũtigaire Daniel Moi makorwo makĩgunĩka. No gũkinyagia rĩu kĩama gĩa KANũ rĩu nĩ kĩambĩrĩirie gũkorwo gĩkĩnegena kũrĩ abitha ũmwe wa kĩama gĩkĩ. Rũgano rũrĩa rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana warĩtie na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation na ndanagwetwo rĩtwa, aroiga gũtirĩ ũndũ Ruto na Gideon makorirwo makĩandĩkanĩra, no Ruto nĩ eranĩire na ciugo ciake cia kanua akiuga nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ akinyanĩria maũndũ macio na mũnene wao nĩ akenire. Our boss is not happy mahinda-inĩ maya, atĩ Gideon nĩ mũrakaru mũno tondũ ũiguithanio ũcio ndwakinyanĩirio. Rĩu kũrĩ na ciũria iroranio hihi Ruto nĩ gũtagararĩte ũiguithanio wake na Gideon Moi. Hamwe na ciĩranĩro iria Gideon erĩirwo nĩ kwerĩkanaga atĩ nĩ arongoreirie gũtuĩka minista wa barabara na ũhoro wĩgiĩ ũkui, gĩturwa kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Davis Chirchir, na Chirchir nĩ mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa Mũgathe Ruto. Gĩturwa kĩngĩ Gideon angĩagire kĩu kĩa minista wa barabara nĩ kĩa mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ, kĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ gĩikarĩirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Felix Koskei. Ningĩ no kwĩrĩkanaga nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ athiriti a Gideon kĩama-inĩ gĩa KANũ gũtuo andĩki a KARU na arĩa angĩ mamũrwo mabũrũri-inĩ ma nanja ta mabarothi kũrũgamĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya. Ũiguithanio ũyũ wakinyanĩirio kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Dubai bũrũri-inĩ wa Kiarabu wa UAE, gĩikaro-inĩ kĩrĩa kwĩrĩkanaga Ruto na Gideon nĩ mathire ona makĩaranĩria na mũtigaire Raila Amolo Odinga, ũrĩa kĩama gĩake kĩa ODM gĩakorirwo gĩkuruhanio thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩrĩa ĩrĩ kuo. No rĩu no gweterera mareterera na gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrakinyanĩrio, gũgakĩa na ihoru rĩa kana hihi kĩama gĩkĩ nĩ gĩkorwo gĩakorirwo gĩkĩhũrwo cenga nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. No mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KANũ etagwo George Wainaina nĩ ageretie kũhoreria maũndũ, akoiga ngirimiti ĩno ndĩrĩ ĩrakua harĩ ona ihinda rĩa kũmĩkinyanĩria. Ona mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA gavana wa kũrĩa Embu mũtumia ti Cecily Mbarire aroiga nĩ harĩ na ihinda rĩa gũkinyanĩria ũiguithanio ũcio, na kĩrĩa rĩu mareka nĩ kwamba kũrũgamĩrĩra ithurano nini cia kĩama iria igekĩka mũthenya wa Jumamothi twaima hau nĩguo magakorwo magĩkĩheana mwerekera. Karatathi ga gatandatũ ka ngathĩti ya Nation
nĩ cia Fred Matiang'i niwe kiama kia Jubilee kia mugathe Uhuru wa Kenyatta kiaheire wĩigĩrĩrĩki niwe mũnini wa mũtongoria na muthenya wa ira nĩ mareyumĩririe kũrĩa wabici-inĩ ciao magĩtetera mugathe Uhuru wa Kenyatta ũrĩa ũkoretwo akĩerekerwo na njĩra nene nĩ atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza. Arĩa marĩ thirikari-inĩ marorota Uhuru wa Kenyatta makiuga atĩ nĩ arageria kũgũra kĩama kĩa ODM na atĩ niwe ũratũma kũgĩe na inegene akĩenda kwahũrania kĩama kĩu. O ningĩ nĩ maroiga atĩ Uhuru ndateithĩrĩirie Raila ũrĩa kwagĩrĩire na atĩ ndakorirwo arĩ na wendi wa kũmũteithĩrĩria kũingĩra thingira wa iregi na nĩkĩo ithurano ciahotanirwo nĩ Ruto. No rĩu Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni hamwe na maabitha angĩ a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ merĩte arĩa marĩ thirikari-inĩ mathiĩ kahora, makoiga Matiang'i mĩario-inĩ yake aroiga ona gũkorwo atĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ ahurũkĩte wĩra arĩ na kĩhoto na wĩyathi wa kũhutia na kwaria maũndũ marĩa marahutia bũrũri. Aroiga arĩa marĩ thirikari-inĩ marĩ na wĩra mũingĩ mũno wa kũruta nĩ matige kũruria rĩtwa rĩa Uhuru ndoro-inĩ na kũmũkuruhania maũndũ-inĩ matarĩ na kĩene. Ningĩ no maracokire mareheranio na ũhoro wa kwĩrĩkana nĩ maraingĩrĩra ũteti wa kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩgomeirwo nĩ ngarari na inegene rĩingĩ rĩrĩ gũtarĩ kũramenyekana kana gĩkanyita Ruto mbaru kana gĩgathiĩ mwaho wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa ithurano nene iria iroka mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 ciha karatathi-inĩ gaka ga gatandatũ. Na nĩ ndĩramenya maũndũ macio nĩ mekwĩyumĩria na njĩra nene mũno mwarimũ. Ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri kwĩna mathiko ma mũthuri wĩtagwo Mũhĩa John Njoroge, nĩ ithe wa Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, na nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro Rigathi, Kalonzo, Eugene ona nginyagia Oburu Oginga nĩ megũkorwo thĩinĩ wa mathiko macio kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri Nyandarua. Icio cia ngucanio kĩama-inĩ kĩa ODM na kũrĩa mũng'ethanĩro-inĩ na igũkorwo ikĩyumĩria ũmũthĩ. Gure nĩ egũtũmenyithia icio. Karatathi ga kanana harĩa magũrũ-inĩ ndakora inegene rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ rĩrahoreririo nĩ mũtumia wa mũtigaire Raila Odinga, Mama Aida. Muthenya wa iyo nĩ etire Senator wa Migori Eddie Oketch, na Eddie Oketch nĩ arakoretwo arehe mendekithia na ndereti ya kweheria mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM kuma gĩturwa-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa akoretwo akĩrehe ya inegene kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM, akiuga we ndaranyita mbaru Ruto agathurwo itĩna rĩa kerĩ. Rĩu kũrerĩkana guoko kwa Aida haha na thiriti ya hakuhĩ nĩkuo kũrarĩirie mũndũ ũgwĩtwo Oburu Oginga, na kũragĩkorwo kũrĩ na ũhoro wa mĩhang'o ĩno kũrũgamio. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 7, by the way, John, ũmũthĩ nĩguo birthday ya Raila ĩngĩahanĩka na nĩ kũrakĩrĩkana kũrĩ na magongona kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ ũndũ wa kĩririkano gĩake o rĩrĩ kĩama gĩake kĩgomeirwo nĩ inegene. Ndathiĩ karatathi ga 10 rĩu ndauma ũteti-inĩ ndathiĩ gĩthomo. Gĩthomo-inĩ kũrerĩkana arutani interns arĩa makoragwo mahetwo wĩra na mahetwo wĩra na njĩra ya kandarathi nĩ marerĩgĩrĩrwo nĩ megũkorwo makĩrũrũngana mathukuru makĩambĩrĩria gũcokereria kiumia-inĩ gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ. Ciana cia ngirĩndi ya 7, 8 na ngirĩndi ya 9 iria nĩyo ĩtagwo junior school, arutani a makĩria ma 20,000 thirikari nĩ yamerĩte nĩ megũkorwo makĩandĩkwo wĩra wa gũtũra permanent and pensionable, no ĩrakorwo ĩkĩmarũga. Na rĩu thirikari ĩrakoretwo ĩkiuga nĩ kwandĩka arutani makĩria ma 46,000 arĩa marĩbundithagia gĩkĩro kĩu, no nĩ makoretwo makĩagararwo, marerirwo o nginya mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 nĩguo maũndũ mao magakorwo makĩrũmbũiyo, na maroiga nĩ megũkorwo makĩrũrũngana guothe bũrũri-inĩ magĩtia ihoto ciao kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC, marĩtie kũgerera kũrĩ mũthuri ũretwo Odhiambo wa ngwatanĩro ya arutani aya ĩtagwo Kejusta James Odhiambo niwe warĩtie ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano, na maroiga marĩrũrũnganaga o mũthenya wa kerĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Ciana cia ngirĩndi ya 10 cikwambĩrĩria gũthoma itarĩ na mabuku ma gũthoma kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tarĩki 12 nĩrĩo magakorwo makĩingĩra mathukuru-inĩ.
tondu acabithia a mabuku muthenya wa ira ni maroigire ni megucerithiria mihang'o ino na gutuika thirikari ni raugire ni irarutire ciringi bilioni 5 maroiga no gicunji kia 50 tu kia mabuku magakorwo marikitie gucabithio gukinyagia tariki 16 Januari na ciana igakiambiriria githomo tariki 12 mweri-ini uyu ni Jumatatu ya kiumia giki kiroka. Ndathie page 15 niho katuni kari ka muthenya wa muthi ndakora Prophet David Owuor haha na nderu ciake ihakitwo maguta ni kuhoya arahoya na akihoyaga ni aroria haha hena duare ni aramuthima duare aramwira atiriri taruta wira na mahatari nganja uge ati ni urahoniria andu murimu wa mukingo nake Prophet Owuor akamwira ruta wira nawe uge ati ndwahonirio HIV. Ino ni ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na Prophet Owuor mathiete na mbere gukigucania cia muthia ni timu ya Misri na timu ya Nigeria gukirwa athaki ao Mo Salah hamwe na Victor Osimhen ni marakorirwo makionania ni njata kona mbĩtĩka-inĩ cia Africa Cup of Nations iria rĩu cingĩrĩte thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter finals. Nĩ ndaigathĩ ngathĩti ya Nation. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina na no nyende mũhĩa ũnjire Maduro uyu agigatuika ni arutwo gwake thingira-inĩ wa iregi ni tuge ni ta President Dr. William Ruto gutirari na murangiri kana hihi mangimenya ati rumu ya haria komete na mamugire nginya hau we kurikana na mawoni maku ti ta mutangathi ta muhia wa Maina urona giuthiki utakirathiri ate kuratuika kwina thigari cia America cietagwo US Navy Delta ame etagwo Delta Force na angĩ ya maĩ-inĩ metagwo Navy SEALs. Maabitha yarĩ rĩrĩa marathire kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Caracas marerĩkana marekire birigiceni mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mũtongoria ũcio ngwĩciria arakĩrĩtwo mathaa-inĩ macio kwĩna kĩriga kĩa ũrĩa marahotire kũmũgĩra gwake mũciĩ thingira wa iregi wa kũrĩa mũciĩ wa Caracas na maracoka maramũthamiria kũrĩa bũrũri-inĩ wa America mũciĩ-inĩ mũnene wa New York kũrĩa ona kĩriga kĩa thigari cia kana mbũtũ cia ũgitĩri cia bũrũri ũyũ wa Venezuela irarĩha ona nĩ kũrerĩkanaga nĩ kũratũmĩtwo mbũtũ cia bũrũri wa Cuba ithi igateithĩrĩrie kũmũgitĩra no marakorirwo ngwĩciria mateharĩirie no horo ũragĩthira mũtongoria nĩ arathirwo nake hatikiri nganja ni wega muno muhia wa Maina ino ni ndeto irarehe kieji muti na no ndigwo ta riu tani tondu haria njikaraga ni nyonaga mundu wina tuthitima uguo agakorwo hari rugiri rwa thitima dress ya thirikari ngenda ukugira nginya teno twinayo nginya ha studio ni ndagika tondu kuri andu magikorwo mebangite no menye thirikari no yo gikoragwo na matharaita. Good morning. Leo ni hindi cia gitigara ndagika 6 tu ni wega muno muhia wa Maina ni gututwara thiini wa magatheti na njira njega muno na ni wega nguririkania ati muthenya wa muthi ni ndiretanira ciringi nuthu turario horo wa nuthu milioni thutha wa ndagika 35 na njira nguhi umuthi ndiranjia na ciringi 500,000 500,000 nicio gwajia nacio joke heane 100,000 ndirikia na 100,000 *236 *2# Ukavine watigire mitwe ona eme na ruwe no Kenya haria twakinyania nikaba ikare omuthenya ngombera ngombithia tukombete riu tutigetie gukombaru siva omuthenya ngombera ngombithia tukombete riu tutigetie gukombaru siva Kenya ni endio tugayane bia Kenya ni endio tugayane bia Kenya ni endio tugayane bia Kenya ni endio omundu ciake riu guku ni ta gugikinya handu tuge ni turiukaga icera wa mbere ona kabe kiendio tukaga icera tondu riri ungikorwo kindu kimwe kia iria turimaga wega muno iria iteithagia mundu uria munini iria iteithagia mundu witagwo Wanjiku ni macani
nituronire muthenya wa ira kana nituraiguire thoko ya macani ya kuria mwena wa Iran thutha wa gukorwo Iran ni yahiurio na andu akuu marakorwo mundu umwe ni oho miaka 66 gugu Kenya tutiri na tha na tutirenda kumenya ni atia. Riu ndaigua ningi muhia wa Maina agitwira no andu arimi a macani no mararira no thikiririe thutha wa tha emwe kana mohoro-ini ma tha emwe ati ni kuri andu mararira muno tondu Sudani ni yora na Sudani matingirima macani kuria Sudani ni desert-ini. Riu Iran nayo ni yora kai hi kurakiendu atia ugiko ni twaikinya hau nyamundikiendio ni kuri andu aria nao metagwo intern teachers aya manariririo nginya bunge-ini ya Senate na gwatuika Senate ni yaneana proposal riu no kinya mandikwo mundu ararihwo 17,000 mweri mugima na ni arendwo onie mwana ati nima we niwe ukoragwo kana yani ni arendwa muonie murutani ni mundu wa bata no hindi yo nginya gwake mucii ndarekinyaniria na hindi yo kuratuika ningi matiko wandikwo ni maguthiuruka mwaka ungi. Riu uhoro uri ukiriho ni atiriri thirikari ri reke tuge ni iramenyaga wega ati githomo kia grade 10 gikajia Jumatatu na riu irari niguo iraneanire mbia cia gucabithia mabuku kuri kambuni 23 cia gucabithia mabuku na githomo gikajia Jumatatu. No imagine macini niguo iracetirwo ira cianjia gucabithia mabuku na ona iratuika ti mbia ciothe. Igiki ni giguthomwo tondu mwarimu wa mbere ni marekagwo retooling kana kwirwo ria magwika no na matire maramenya wega system ino erenda atia na baigire nginya mabuku gutikiri. Riu imagine ciana ni tugatwara thukuru muthenya wa Monday no mabuku gutire ona mwarimu nake ndaramenya ni atia kurathie ucoke unjire nyamundu kwendie no Ngedania amerorania thoko nayo mbori tutondu ni Kenya reke ikio thoko kana ni Jamaica kana ni China. Kenya yume mbia ni tomiuna ne tukage gucera tutuike hatari kana ni Jamaica kana ni China. Kenya yume mbia ni tomiuna ne tukage gucera tutuike hatari. Kenya ni endioi tugayane mbia. Kenya ni endioi tugayane mbia. Kenya ni endioi tugayane mbia. Kenya ni endioi o mundu ciake. Riu guri gugikinya hau kamande wake oi ni wega muno muini nake ni akoragwo nete maundu na njira nene muno agakiuga nyamu ni endio na riu ni hindi irehanda tha emwe muthenya wa muthi ni ndakwira bururi wothe wa Kenya ukiguaga ati ngwanjia kuneana ciringi nuthu milioni na riu tondu ni tha emwe riu muhe akirikia guthoma mohoro tiguo nguneana no tha emwe na nuthu nuthu milioni ni hari Mukenya umwe bururi wothe wa Kenya ukiguaga. Muhia wa Maina agithoma mohoro irangai umenyane na inoro na ringi nuthu milioni ikorwo iri yaku ni *236*2# ucoke tha imwe na nuthu uikare handu hega gwitire nuthu milioni na ngutumire hau ngai akorwo Christmas yaku kana thiguku yaku ni yoka wega *236*2# milioni na nuthu tha imwe na nuthu. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Family cia andu kenda aria marakwiriire mutino-ini wa barabara haria itura-ini ria Karai mwena wa Naivasha ni ciambiriirie kuhariria mathiko ma endwa ao mehariria maithurano cia matura cia kiama kia UDA kuria gitaro-ini gia Kirima ni mathiite na mbere kunyitithio thinga na KTDA raiga arimi a cai ni marathire hathara nene thutha wa magetha mao kuregwo mabururi-ini ma Sudan hamwe na Iran.
thibitarĩ ya JM nĩ level 4 na rĩu nĩ tũra upgrade irwo nĩ thirikari ĩno nene no tũturie ndu twĩre Ngai nĩ thengio. Twĩna magoti rĩu mararĩ 42 niĩ mwene niĩ ndĩreheririe budget-inĩ ĩyo nĩreheririe magoti 10 maya na merĩ marĩa megemaine na macani. Ndona kwĩna andũ marenda kuga tũcokie levy na niĩ ndĩ against levy biũ. Kĩama kĩa UNDA ndakĩrora thĩinĩ wa Kĩrĩmaĩ UNDA nĩ ta kwendia ngoro mũthigiti na njuge andũ itũ me kũu Mĩrĩ no ngoro ciao nĩ ciathire tene. Kwa mũnya gũtengere mathĩrĩte kũnĩra na kuma kime kũrĩ mũkona ngũrani tondũ Karenga araitĩra mara barabara ciothe tũkathia Tarami matikĩbotire gũkĩra mũingĩ megue bendera yago wa Kindiki magakuthuka megue bendera yago wa Gachagua magakuthuka no mamenye itua rĩao rĩ njĩra. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Otana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Meharĩria maithurano cia matũra cia kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA rĩu merekeire gũkinyanĩra. Mĩhang'o ĩyo ĩrarĩirio gũgatabanio mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ tarĩki 10 Januari ĩno thĩinĩ wa matũra ma Kĩrĩma-inĩ ithũĩro rĩa bũrũri oro hamwe na kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Ithurano icio igatabanio ikĩro-inĩ cia wodi na icigo-inĩ cia ũmbunge ikĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo ikĩamũra arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩama kĩu meharĩria-inĩ ma ithurano nene cia tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩroka wa 2027. Na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa ithurano icio ciahũranĩtie atongoria na mũno ma MCA amwe makĩegemera mwahũ wa thirikari na arĩa rĩu merĩgĩrĩirwo gũkagomithanio kũrĩa mwena wa Karen mũthenya wa Jumaa ya kiumia gĩkĩ nĩ mũnini wa mũtongoria Professor Abraham Kithure Kindiki gĩikaro-inĩ gĩa kerĩ gĩa kwarĩra ithurano icio. Ĩndĩ nĩ ũhoro wagithĩtio kĩene nĩ mũingĩ ũrĩa ũnyitaga mbaru mwahũ wa mũng'ethanĩro tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Kĩama kĩa UDA nĩ gĩtanyĩtwo gũgakorwo gĩgĩthagania ithurano kũrĩ mũthenya wa Jumamosi tarĩki 10 gũkũ ngumo ya kĩama gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na kũbũrĩrwo ndebe nĩ ngavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mombi Waigũrũ, mũmbunge wa Ndia George Kariuki, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ o vamwe na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma-inĩ gũkũ ma MC ya gũthurwo na magũthukio magĩthiĩ na mbere na kwĩbũrĩra ndebe. UDA na niĩ ndĩ majority leader wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Twekwo UDA atũtiretigĩra tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna mwana mũgongo. No kũrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ yugĩte nĩ yambĩrĩirie kwamũkĩra ndũmĩrĩri nini thĩinĩ wa thimũ ciao ĩkĩmamenyithia atĩ nĩ ma kĩama kĩa UDA mbere ya gĩthurano kĩa mũthenya wa Jumamosi. Message irauga tũrĩ a UDA ithuothe ithuothe tũthiĩ kũrĩa mararutire namba no kuma marutĩte namba icio nĩ mekire mbeca tondu ciĩku na kĩama kĩu kĩa UDA tondu kĩama tĩ nduka ya mũndũ na kĩama tĩ kĩa mũndũ atĩ mwandikanage marĩtwa atĩ nĩ nyuĩ mũkathurana atĩ kĩama gĩtuĩke kĩanyu. Kĩama kĩanatuĩka property ya mũndũ nyomba kana mburoti kĩama nĩ gitũ gĩũke peupe. Gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩronekana kĩavota gũkorwo gĩgĩtukania mũingĩ o vamwe na atongoria na makĩria arĩa makoragwo makĩnyita mbaru mũng'ethanĩro o vamwe na thirikari. Ũyũ nĩ MC wa Ndia Mũtira nĩwe David Kinyo Wangũi. Kĩama kĩa UDA ndakĩrora thĩinĩ wa Kĩrĩmaĩ UDA nĩ ta kwendia ngoro mũthigiti na njuge andũ itũ me kũu Mĩrĩ no ngoro ciao nĩ ciathire tene. No mabĩtia arĩa mebo manene nĩ atĩ andũ aya ma kĩama kĩa UDA thirikari ĩno nĩ moete details cia anake meitũ ibande ciao makabeo tũnamba twa thiri tũrĩa magathi kũthurana tũkũrĩa nigetha matuĩke nĩ mwatongoria ma kĩama kĩa UDA. Andũ arĩa mangĩkorwo mabĩtĩtie mũno igũrũ na thĩ nĩ atongoria arĩa ta MCAs ta Kinyu Wangũi mabetwo igĩrĩrĩku nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmonereria njĩra arĩa marũmagĩrĩra atĩ makĩthi kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ ũndũ wa nda ciao. No kĩũria kĩnene kũrĩ mũingĩ nĩkĩĩ kĩrarũmĩrĩrwo kũrĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Ndĩrenda kuga mbeca icio maragĩra ti ithuĩ tũmatũmĩte na te Wanjikũ matũmĩte nĩo mathiĩ kũgĩra ciao cia gũtũmĩra
na ndimere kuna andu njata yao ya gisiasa iracainaga wega no tukithina bare ya mbere yabota kuangamia arenga tuge muto amwe ikare hau menanga ho maikare hau othe acio marathiete na kuma kimeo kuni mukuona ngurani mwena kwa wa munyora gatubia cia maramu kwa gutekendo ku kwa munyora gutekendo bathirite kuthira gutekendo bagocoka ithuto makimira no turenda na ke mai mucie toko mabana bendera megwe benderera kwa mwena uyu ni kang'aragu magakuthuka matikibotire gukira mwingi megwe bendera yako wa Kindiki magakuthuka megwe bendera yako wa Gacagua magakuthuka thie pira boke na cira batubera matikare gutubera mathimoke Giriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Family cia andu kenda aria marakwiriire motino-ini moru itura-ini ria Karai kuria mwena wa Naivasha barabara-ini ya kuma guku mucii wa Nairobi guthii mucii wa Naikuru riu ni ciambiriirie mehariria ma kuhurukia miri ya endwa ao. Family icio ni hamwe na ya James Njoroge uria urakuire hamwe na mutumia wake na ciana ciao igiri na marari matatu-ini iria yaguthanire na mbathi. Njoroge arari murutani wa kirira kanitha-ini umwe wa Gathoreki itura-ini ria Ridgeways guku mucii munene wa Nairobi. Uhoro uyu ni thutha wa family icio gwikinyia na gukurana miri ya endwa ao iria igitwo mochari-ini ya thibitari nene ya kuria Naivasha. Ani Gigi wa Nyamu ari na uhoro uyu wa kiha. Family ya mwarimu wa kirira kanitha-ini umwe wa Ridgeways James Njoroge yukite guku kuma itura ria Gatundu mwena wa Kiambu thutha wa kunyita riboti ya gukua kwa mwarimu ucio, mutumia wake na ciana ciao igiri, muiritu wao mukuru na muruti wao wa wira makihonoka kuma mutino-ini ucio. Twanyite habari cikindo tha kenda-ini o close friend ya Njoroge ni wana rokire ratu information agitwirwa gugithiete kindu nguga Njoroge ari mundu mwirutiri wira Njoroge ni warugamirie mucii witu muno. Family no igitaririo ria maramukirire riboti igie mutino ucio na kuma hau magatigwo na mbica cia meciria cia kuririkana uria marakunguire thiguku imwe mweri-ini muhituku makenete mari hamwe. Tondu turari nake thiguku tutire no ndu tungira Ngai no tumwirire amukire goci tondu eka kwenda gwake na tondu githomo ni kirahinguragwo kuratuika mutumia wa Njoroge ucio ukuite hamwe na Njoroge ni egucoka girigiri kuria rutaga wira. Uhoro ucio ni utukorete na ugatukora na uritu muingi muno ugatukora na ni turaigua ni tukinyiririkite ni undu wa ugite mioyo ina hamwe. Faith Auma okite guku gwikira mukonde mwiri wa mwana wake uria marari nake mbathi-ini imwe thutha wake kuhonoka gikuo kuria augite ni marakoretwo manirira mateta mao ma uria mbathi iyo iratwarithio aria mamurehete riu makiuria ministry ya barabara kwambika mitaratara ya kuhitana na mathina ta maya maria mareyumiria mahinda kwa mahinda. People are trying to shout kumwambia ache at least I drive pole but we reach safe, but he was ignorant. People shouting but ana act hasiki anything. Barabara ya kufanya ajali Kenya hii mzima kutoka Nairobi kwenda Busia. Kwa nini hii barabara isipanuliwe kama barabara zingine? Tusahau maneno na ajali kwa barabara. Ukiangalia kila siku ajali. Si Wakenya wataisha. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu. Tuthie githomo-ini na ngucanio igi urugamiriri wa thukuru wa muthingi wa Gatoto uria uri mwena wa mukuru kwa Rubeni gicigo-ini kia Embakasi guku Nairobi no irathie na mbere kwihiriria ni ngucanio icungireire mihang'o ya mathomo kwaga gucokereria thukuru-ini ucio riri gukoretwo na ngarari ciigie urugamiriri waguo na ni uhoro uria urakaritie aciari haria ciana cia ithomagira thukuru-ini ucio makienda thirikari kuingirira na guteithurana ndũgamano iyo toria turamenyithio ni Sam Njuguna. Ndũgamano ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa mũthingi wa Gatoto na ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩa mũkuru kwa Ruben Embakasi ya mũhuro gũkũ Nairobi no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mĩahũ ĩrĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kũgucanĩria ũtongoria wa thukuru ũyũ. Shule nataka irudi venye ilikuwa kwa sababu watoto walikuwa wanapewa scholarship, walikuwa wanapewa msaada hapa, walikuwa wanalipiwa school fees. Sasa ukikuja ukimwambia nisainie hii barua na kataa kutusainia. Kwa ihinda ngucanio ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩgĩakĩrĩria mwahũ ũmwe ũgĩkinyĩrĩria thukuru ũyũ ni wa mũingĩ ĩndĩ mwahũ ũngĩ naguo ũgĩkinyĩrĩria thukuru ũyũ ni wa mũndũ kĩũmbe. They have stopped. In fact, we've had a number of people, a number of learners in high schools and colleges who have already dropped from school.
And that's why we are here. We want to see if we can build a better tomorrow. Nĩ ndũgamano ĩkoretwo ĩkururanĩtio nginyagia magoti-inĩ kũrĩa mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru andũ ana maikirio ngono, na rĩrĩa ngahĩa gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ ciehĩrĩirie. Robinson Kombo nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aciari thukuru-inĩ ũyũ. According to them, they are claiming they started this school. Then NGO Gatoto integrated legislation yake ni 206. Shule imeanza 1994. They are claiming they started this school 31 years ago. The person who is claiming he started this school 30 years ago is 35, 36 years old now. Being the owner of that school. So tunajiuliza huyu mtu 6 years ameanza shule si alikuwa mwerevu sana. So that's where our problem is. Eric Wamulevu nĩ mũnini wa commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi agĩkinyĩria thukuru ũyũ nĩ wa mũingĩ kuona thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma arutani. The school belongs to the public. Already the Ministry of Education has deployed 29 teachers to the school and the school has been running smoothly, but private CBO has obtained court orders that we restore back the school to the CBO. Wakiambiwa leta certificate ya registration wanapeleka ya Katoto Community Primary School. Mimi ninawaambia hapana, hii ni public school. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Embakasi ya mũhuro Julius Mawathe akĩenda ministry ya gĩthomo na ĩrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka kĩhĩri ya ndũgamano ĩno ĩtarĩ ya ng'athũka kũingĩrĩra na kũheana mwerekera wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. So wanataka washikilie shule ndio waendelee kupata hizo pesa ambazo wanaiba, wanawadanganya wale donors kutoka Australia na nchi za Europa, ndiposa waendelee kupata hizo pesa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Embakasi ya mũhuro gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami, tũmũrĩke ũhoro ũngĩ wa kĩeha na nĩ atĩ atongoria wathani wa matũra kũrĩa mwena wa Narok Kabi-inĩ nĩ makomithĩtie njũragano ĩrĩa ĩratũngire andũ atatũ kumana na ngucanio ya mũgũnda. Njũragano ĩno ĩrahanĩkire thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũrũ wa nyina hamwe na mũthuri wa itũra na macũngĩrĩro aracoka gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ na onake aroragwo. Mwandĩki witũ Anyũiki wa Mbũgua nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ o kuma mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ. Kũringana na mũnini wa cibu wa itũra rĩa Tedwet Edwin Bet, mũndũrũme ũyũ aratharĩkĩire mũrũ wa nyina na mũthuri wa itũra na banga na kũmũraga hau na kũguraria ũngĩ ũrĩa ũramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rogisa mwena wa Bomet, akiuga ũndũ ũyũ ũracũngĩrĩirio nĩ ngucanio ya mũgũnda na thĩna ũyũ ũkoretwo kwa ihinda iraya. Tulipata masimu wa wakazi wa Kaliet Central walituambia kwamba kuna matendo imetokea katika kijiji chao. So walipotuambia tukafika hiyo sina raka. Kufika kuna kijana mmoja anaitwa Victor Chirchir alikuwa ameua watu wawili. Mtu wa kwanza anaitwa Anthony Goskei ambaye ni village elder. Mtu wa pili ni ndugu yake anaitwa Geoffrey Chirchir. Alafu kuna mwingine alikuwa amejeruhi kwa kichwa, alikata yeye kwa kichwa na kwa mkono. So sisi kama administration tunasema pole na tunakemea kitendo kama hicho katika hii area yetu. Beti akiuria mũingĩ wa gũkũ andũ magatiga kwĩyoera watho moko-inĩ mao kuona mũingĩ thutha nĩ ũratharĩkĩire mũndũrũme ũyũ na kũmũraga hau na kũũria arĩa marĩ na thĩna wa mĩgũnda magetĩkĩra kwaragia. Mimi kama administrator wa hii area ninaomba next time kitendo kama hiki kitokea, nafikiri kuna njia mwafaka ya kufuata. Kuna njia ya sheria, alafu vile kuna wazee wa vijiji na wa nyumba 10. Kukiwa na mzozo ya shamba, mtu aripoti hiyo maneno kwa mtu wa nyumba 10 ama mzee wa mtaa, ndio hiyo maneno itatuliwe, weko kwa mesa, inyoroshwe vizuri. Adrian Lang'ati mũthuri wa itũra rĩrĩ akiuga nĩ kĩha mũthuri ũyũ wa itũra Kosgei arakuire oro ũguo kuona ndarĩ na bata wa mũgũnda, akiuga thĩna wa mũgũnda wa famĩlĩ ĩno wanjĩrĩirie tene na to aya makuĩte ĩndĩ kũrĩ na angĩ na kũria thirikari ĩngĩrĩre thĩna ũyũ wa mũgũnda ũyũ. Ningeomba kama msekijiji tupatiwe security kwa sababu msekijiji Anthony Goskei hakuwa na husika na maneno ya shamba pia na ya familia. Na hii familia ya Rogoi kuna historia yake, ilikuwa heri ya vita tangu zamani. Kuna mwingine alikufa na hiyo mwingine tena aliua mtu ya mtu. Sasa ningeomba serikali tuketi chini kama wa kijiji tutatue, ama watu wahamishwe. Hiyo siwezi ficha hiyo, wahamishwe watatue maneno mali walitoka, kwa sababu imeambukiza kijiji dhambi sao. Mtu kama Goskei hako na familia mingi sana na ameuliwa na hakuwa na husika na maneno ya familia. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa mĩgũnda-inĩ na rũhonge rwa kũramata cai bũrũri-inĩ KTDA nĩ rwanĩrĩire atĩ arĩmi nĩ matũngĩtwo nĩ igũtha inene thutha wa macani kana cai wa Kenya kũregwo mabũrũri-inĩ ma Sudan oro hamwe na bũrũri-inĩ wa Iran. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu Chege wa Kĩrũndĩ,
araigwa na kũrĩ ũguo thirikari nĩ ĩrageria gwetha mĩaramano ya kũrĩa kũngĩkorwo gũkĩendio cai wa Kenya. Oho nĩ eranĩire atĩ mwaka-inĩ ũyũ thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra arĩmi matigũkorwo magĩcerithĩrio bataraitha, na aranĩirie na njĩra ya mwanya na mwandĩki witũ Joseph Wachira. Wa mbere ũrĩa andũ mathuragwo gũtuĩka na mbeca njio nyihe moke andũ 5 kuma andũ 7. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gwatuĩkire director wa factory gũtuĩka director wa bodi. Proposal ĩrĩa ĩho nĩ ĩyo 1% iraganio maita merĩ, imwe igathiĩ thĩinĩ wa tea research, ĩrĩa ĩngĩ igatigwo na tea. Cira ũcio ũkĩrĩ mbunge nĩ watwarirwo thĩinĩ wa Senate na ũkiuma Senate ũgĩũka thĩinĩ wa mbunge. Macio nĩ marĩa marendekithio. Ĩna inyuĩ mwĩ ta KTDA gwata o arĩmi kũrĩa matinga-inĩ. Wa mbere nĩ mũrayũkia mendekithia maya, na wa kerĩ nĩ mũrakuruhanio kũigana. Watho mwerũ ti mũru, tondũ angĩkorwo nĩ mũkũria nĩ hetwo kahinda ga kwarĩrĩria watho ũcio na agaheo kahinda ga kuga mawoni make. Wa kerĩ, ithuĩ twĩ KTDA nĩ tũhetwo mweke wa kwaria ũhoro wa mawatho macio, na nĩ twandĩkĩte maũndũ mawoni maitũ tũkamatwara marĩ mandĩke marĩ memoranda. Na tirita rĩmwe maita maingĩ mũno twĩkĩte ũguo. Ũrĩa maitho me maingĩ ma kũrora mbeca ciaku noguo wagĩrĩire. Mwaka ũyũ ũkwĩrĩra mũrĩmi wa cai marĩhi mahana atĩa, na hihi moritũ macio mararĩkuo nĩ marĩkũ? Thĩna wa ndora ĩmwe kuma ciringi 160 rĩa Kenya na ĩgaikũrũka thĩ nginya ciringi 129. Icio nĩ mbeca ciũrĩire na kwaga ũingĩ wa macani tondũ mbura nĩ yanyihanyihire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, factories iroragwo nĩ directors na nĩo magĩrĩire kuona macini ciao nĩ cia kũripea. Ũhoro ũngĩ ũkoretwo ũkĩraraka mũrĩmi wa macani mũno makĩria nĩ gũcerithĩrio kwa bataraitha. Mwaka ũyũ bataraitha nĩ tũkũgeria ĩkinye mweri-inĩ wa 6 wa 7. Hihi guoka nĩ thoko icenjetie na njĩra ĩrĩkũ? Nĩtwagĩrĩirwo gũcenjia nayo tondũ andũ aya anini nao matirenda kũnyua cai ũrĩa tũnyuaga. Kũmwe manyuaga wĩkĩrĩtwo tarĩ soda, matirenda ũhoro wa kũruga. Kũrĩa kũngĩ wendagio na njĩra ĩngĩ wĩkĩrĩtwo tangawithi na wĩkĩrĩtwo kĩndũ kĩngĩ. Koguo thoko itũ irathiĩ ĩcenjetie na twagĩrĩirwo gũcenjia nayo, na nĩ tũragĩka guo, na nĩ ngwenda kũhe mũkũria mwĩhoko atĩ cai harĩa ũkinyĩte gũtirĩ tũgũcoka na tũgũthiĩ na mbere. Oho no gũkoretwo na mendekithia ma handũ ha cai ũgacamagwo nĩ rũrĩmĩ kana nĩ mũndũ ta ũrĩa gũtũire na hau kabere, rĩu ũkoragwo ũgĩcamwo nĩ macini. Mũndũ ũcio ũrendia macini icio nĩ athiĩ kũrĩ agũri, nĩ mũgũri ũkuga kana nĩ agwĩtĩkĩra kana ndagwĩtĩkĩra. No cai ũcamĩtwo na kanua mĩaka ta 300. Chairman, nĩ ngatho ona nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Na riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Rĩu tũthiĩ